Negana yonde morutere waku wa wera wa mwanya. Wekereire mawoni mando yorogaga miaka. Ugekore kwendo kego shithia twarakara twakena ugekawegore kwenda akinyanirire mishiaku. Nekione kwa ithenya riaku wenga yotoro-ini uyu. Tondu anyenderi oru no kioe no ainge. Ugekona na geko irumi ciothe ciagithitie hinya. Ukanjoya na iguru waga gukura niki. Negwita kihoti tondu ni hotitheti emiria ciothe ngacihituka tarwe tonu turia twanuma tugatuika twakundarima tondorere wakinya utuikaga mugarurania. Shesheni hakuwe nawe. Nekekengegiri yombereri oyo kweta ngoro oyo kinyete handu akaigua tatangikinyukia. Ndimwira ni uhotago yukagia mwiyoko thekagia irima ciothe iria ciatugitira hinya. Guoro uragerera nigatukara ituka murimu ucio ri naguo nduri hinya iguru riaku. Morito uragerera nikigeranio nikiakirite na nigukiringerenwa thutha wa kuhituka wega. Ndagwita kihoti tondu ni hotitheti emiria ciothe ngacihituka tarweni tunua turia twanuma tugatuika twakundathima tondorere wakinya utuikaga mugarurania. Ndagwita kihoti tondu ni hotitheti emiria ciothe ngacihituka tarweni tunua turia twanuma tugatuika twakundathima tondorere wakinya utuikaga mugarurania. Ngai nĩ kũrĩ ndĩ wĩkaga ũndũ kageria mbarĩ citũ watũronanie mwene nginyagia thũ ciakwa cigatigwo ikĩũrania atĩrĩ yũrĩa kinyire arĩa atĩa tũtionaga gĩkinyũkia. Kumbe rĩrĩa ndanyarirĩka ndĩna thĩna we no ũnjũĩ rĩrĩa gũtarĩ mwĩhoko twarorwo na maitho mamwĩrĩ nĩũkoragwo ũkĩmenya ndũrĩ ũndũ kumaga thutha ona ũgabanga ihinda rĩaku rĩa gũka kũng'etwĩte. Ndagwĩta kĩhoti tondu nĩ hotitheti emiria ciothe ngacihĩtũka ngacihĩtũka tugatuika twakundathima tondorere wakinya utuikaga mugarurania. Yes, rĩrĩa mwathani wa kinya utuikaga mugarurania. Ndeithia mwathani ndagwĩta kĩhoti na tondu atwĩra atĩ nĩ arĩkoragwo hamwe na ithuĩ nginya marigĩrĩrio na gũtwarana na ithuĩ na nĩ arĩ gũteithagia atũnyitĩrĩre na guoko gwake kwa ũrĩo. Wĩra witũ nĩ kũmũgoca, wĩra witũ nĩ kwĩhoka mwathani, wĩra witũ nĩ gwĩtĩkia mwathani, wĩra witũ nĩ kũmwĩrekereria. Ithuĩ wĩra witũ rĩ nĩ kũmwĩta kĩhoti. Twamwĩta kĩhoti mwathani na ũtũhotithie nĩ tondũ watuhotithia no tũgũtoria, watuhotithia no tũgũtobora, watuhotithia mwathani nĩ gũkwagĩra, watuhotithia mwathani nĩ tũgũtobora maũndũ-inĩ marĩ mothe. Kĩhotithia yothe endwa akwa aya me mĩtambo-inĩ ya Inooro FM mwathani mahotithie na nĩgetha maũndũ marĩa mekwĩrĩgĩrĩra na marĩa matanyĩte ona maria mavangite makinyanire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngetwo vuona wa Inooro ndungata ya Ngai mũturu wa mũiro
nä honokete Jesu nä mwathani. Ndä rakena må no Piusi njoro wa gä turo ndakuona John Kanga nä ndä rona kuona å kanjä ra uko mitamboni wä må rathime tå gä twarana wega tå gä thiä na mbere na kwambararia watheru tå gä thiä na mbere na kwä hoka Ngai na kwä hokera Ngai mä tå rä re itå ona kwä ra mwathani atå ririkane wagä thaiga wä kå rä a rå Ngai nä ndakuona thengio må no makä ria ona ani wa Shaguani Tagal ukanjira nyendithĩrie yo assist gwĩtwo Emma Muthoni kuhana kwa na ihenya komete thibitarĩ ya kwa Ng'othike na Ngofu nĩ Anwar Royal Remnants amũkĩre ohonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen, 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 amen. Tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩkĩrwo, tũgĩthiĩ na mbere na kwĩra Ngai atũririkane, tũgĩthiĩ na mbere na kwĩra Ngai atũiguĩre tha, tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai mũtũrĩre-inĩ ũyũ na kũmwĩrekereria na kũmwĩra arũe mbara citũ na kũmwĩra atũririkane na kũmwĩra tũhotanĩre na kũmwĩra tũtongorie maũndũ-inĩ marĩ mothe na arũe mbara citũ. Waigua Catherine Wambui na Jennifer Karemi, ubarikiwe tena sana. Na huko nakuo ndakwĩra kwĩna mbia ciaku kũrĩa gwa cheza star 779 hash option 2 nĩ inoro nĩ rita rĩa mbere nĩ rĩa kĩario the option 3 cheza box mathandũkũ mana merĩ me mbia merĩ matirĩ na kũrĩa kwa in game no ũrahotana irĩ hena mũndũ ũmwe ngũnengera 100 rũcinĩ rũrũ wa ũmũthĩ na ũrahũthĩra ciringi 99. Ningĩ no ũthiĩ harĩa cheza box star harĩa star 779 hash gwa cheza ũthure option 2 na Jessa jackpot hena milioni ng'ima nĩ gũtwarithio na mũtaratara waingĩra hau na maũndũ maku makorwo marĩ mega mũno makĩria na ũririkane cio thina ũkwĩra meci athaka na ũigĩrĩrĩki cheza nĩ tũkie nega telefoni BCLB license number BK 0000856 na hena maũndũ matatũ Ngai arenda tũikare twĩ maitho nĩ tondũ wamo tũgĩthiĩ na mbere na gũtũra mweri ũyũ wenana na tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wa Kĩmũrĩ. Ũndũ wa mbere Ngai ekwenda ufungue macho ukondoe macho kondo uikare wĩkũraine na wĩmenyete mũno makĩria nĩ atĩ you watch out for deception. Wĩmenyerere ndũkahenio, wĩmenyerere ndũgatuĩke mũndũ wa kũheneka matukũ maya ma marigĩrĩrio, wĩmenyerere mũndũ wothe ndagakũhenie. Ũgĩthoma Mathayo 24 mũhari wa 4 maandĩko moigaga ikara wĩhũgĩte na nĩgetha mũndũ wothe ndagakũhenie. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, maheni nĩ maingĩ mũno makĩria. Nĩ harĩ mũthii ũmwe wathiaga na ageragĩra barabara yarĩ ũgwati na hagĩũka mũndũ we ndamũĩ na akĩmwĩra ĩno shortcut ũngĩgera ukipitia hii Warushu ukikatia hii Warushu nĩ atĩ nĩ ũkũhonokia mathaa maingĩ. Na mũndũ ũyũ warĩ mũgendi akĩhoka mũndũ ũyũ atoĩ na akĩrũmĩrĩra barabara ĩyo ĩrĩa yamũtwarire mũtitũ-inĩ na akĩũra, ĩrĩa yonekire tarĩ njĩra nguhĩ ĩgĩtuĩka warĩ mũtego. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, maita maingĩ na maingĩ ti mĩeke yothe kana kanya gothe gakorwo koimĩte kwĩ Ngai, na ti mũgambo wothe ũbatiĩ gũthikĩrĩrio. Ona geragia motaro marĩa ũratarwo namo, ona mĩeke ya kũgĩa thiritũ na andũ menyaga nũ mũragĩa ũrata nake, ona ningĩ wĩmenyerere morutani mararutanwo ma gũthiĩ mũgarũ na Ngai. Ronire andũ kũrĩa Chani Mombasa gĩconoko atumia atatũ mũndũrũme ũmwe na kana kanini atĩ rĩu monetio mahoyage matarĩ nguo ona ĩmwe. Andũ wĩmenyerere ndũkae kũhenio nĩ mũndũ o wothe. Mũtigaire Betty Bayo busy. Igana kwa igana,
bize ino hinya urire kwi Ngai aguconorithie ikara wikuraine wimenyerere mundu wothe ndagakuhenie kana tiguo Sarah Kive wa Kanyi ona kana tiguo Spencer Martin Elio na Cyrus Gikunda Okoa kutoka Timau ati ceremony urathimwo muno ni mwathani tugithi na mbere na kanitha uyu wake murikia inoro rucini ruru rwa umuthi tukiambararia watheru wa Beni wa Matara ni ndakuona na JM eke wa Mirima Totari na Pastor Johnson kama huwa ya PCA Karede Parish kuria Mukurweini. Asanti sana na muthemo gijogo wa Ishagashiro tetu na wakamano wa kuria Kirere ona Charles wa Gasi thekio muno tugithi na mbere na kwira mwathani ni wega ni agiriire maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe ona kwira mwathani ni mwega ni mwihokeku ni mutugi na ni aritha na ni ari hinya na geithanirio kuria PCA Maera ni kuria Naivasha South Lake Parish kuria kwa mutugata idoro kaskuria ni kuria ndathi kuhujia ndarikia kanitha wake muritha inya mena anniversary na gucokia ngatho na tutakutana Ngai atukinyanirie na ni ati muthenya wa mutheni gikanitha-ini wa PCA wothe handu wa Roma ni kiumia kia brigade ni kiumia kia brigade muthenya wa umuthi na ni ati marerwo marugame wega mehande matekwenyenyo matekuinainio na matungate Ngai ni standing unshaken hatari kwenyenyo ni maundu na iundu magitongorio ni Efeso 6 muhari wa 10 na ritwa ria mwathani Ngai witu rirogocwo maundu-ini mari mothe ndakorwo ndakwirira guku maundu ni mega tandu kuria gwa cheza ndina mbia ciaku star 779 hash iyo niyo thiri ukaguthuka kuu na ihenya ukahura thimu urio huraga thimu star 779 hash star 779 hash ukarumira makinyoko ni itaria mbere gutora option 2 okorwo ni ria keri gutora option 3 hena cheza box ni ati uguthura mathanduku ithanduku rimwe hari mathanduku mana meri mena mbia meri matirio ni bahati yaku ona kuria kwa game no korwo na indi na 100 rimwe gutigira mundu umwe rucini rurwa umuthi na niwe norahuthira ciringi 99 na ni atiriri shothi no kwira meshia thaka na igere kicheza ni tukienega telefoni PCLB license number BK 0000856 na matuko maya turi undu wa keri mwathani araturirikania ni twitheme muno kwenda indo cia thi na tutororokie ona twende mbia na tutororokie ni aratwira twimenyerere muno makiria Paulo agitara Timotheo na akiandikira Timotheo na ithuo muthe tukigua maandiko maya thiini wa marua ma Paulo ma mbere kuri Timotheo murango wa 6 muhari wa 10 tondu riri kwiriria mbia ni kiumo kia mauru ma mithemba yothe na andu amwe tondu wa kuhanya mbia uguo ni matwariririo njira-ini njuru magatigana na urutani wa witikio na ni gwithesha methecete ngoro na kieha kiingi niguo turaririkanio muturire-ini uyu na ni ma no umenye mwathani aratukanita riu rona uhoro no rathi na mbere wa mutumia urari mutarani wa maundu mogima wa mwiri uroragirwo gukiruirwo indo andu manoragana makiruira indo magitunya na indo makiya andu indo andu manenda indo magatunya ari angi makamathamia makamakungiria wara angi makenda mbia muno makarihwo ni uronire nginya riu kwina borithi marethwo nio maroragire mutumia ucio na maundu make maingi makoretwo ku andu marihanite mbia na makarihwo wanaigua mutumia ni ararihire hitimeni morage muthuri wake kana muthuri akariha hitimeni morage mutumia wake na maundu maria make no kwenda indo andu makiruira indo andu magitengerania na indo cia guthira andu magitengerania na maundu ma guthira na ni atiriri turerwo mbia ti njoru niguo ndoka gukwira no ni atiriri ndukareke igwathage ndukareke igutongoragie ndukareke itume origanirwo ni Ngai wone tari cio Ngai waku we okorwo ni gutonga kimitugo muno makiria tonga kimitugo ni utonge kimitugo wega muno makiria utonge ngwataniro-ini uikaranie na andu wega utonge uhoro-ini wa witikio to indo cia guku thi no utonge ona kiroho na nigetha utorie no tobore maundu-ini mari mothe thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Muriu ona ria Roho Mutheru amen nanse toromi ari haha ndaina na kayo kanene baba ngoce ritwa riaku ni
ndainana kayo kanene goce ritwa riaku kwiyamurira Ngai na kuiganwo ni kinini baba kiria uhete ucio niguo tonga munene rwimbo rwega muno rwa Nancy Torome na uhoro ucio ngithie thiini wa marwa mavaro maria andikire Timotheo murango wa 3 muhari wa 6 ikurukia muhari wa 10 no turakani uhoro wa kuhanya mbia uhoro wa kwenda indo cia ukothe tukariganirwo ni Ngai gutura wega na andu guikara wega na andu gutirithania wega na andu na mwathani arotuteithia roja wa nyama ni ndakuona ona Esther Nyambura na Paulo Ngoge wa Kivahu-ini thekio muno tugithina mbere na kumurikirwo
Roshine roro umuthi ndenda ni mukungi wa kuria Kinangofu na Bishovu wanyoike wake yejidi darathimwo muno Mirigo iri wa Kive. Asante sana maujaji wa matumaini kajiro kagatha mwathani ni kiheo kia muoyo ritwa ria mwathani rirogoshwo tugithiete wega na mbere na kwihoka mwathani na gwitikia mwathani na kumweterera ana tukiririkana na family ya ithe wa George to Mr. Joroge ithe wa George akuria Mangu ithe wa Marema ni ahurukitio ni mwathani na kuri nyina wa George na ciana ciaku matogoretio ni wa Marema mugie na thayo na mumiririo ni mwathani mahinda maya ithe wa George ahurukitio ni mwathani thayo wa Ngai thayo wa Ngai. Asante tugitwarana wega na nguririkania ati na mugo wa bida-ini ndamuona ranjira ari mitambo-ini na ni murathime muno na Samuel wa Rwikeiye Matharau wa Inoro Butchery kuria Gatura ranjira onake ako mitamboni no ndirakuririkania wega guku kwa Inoro kwira bia ciaku kuria gwa cheza bia ciekuo niwe wirutanirie *779# *779# nitoria huraga thimu guthi haria huragira thimu hinya *779# okoni ritaria mbere gutora option 2 nigetha thura Inoro wa thura Inoro tora option 3 ni cheza box au hena mathanduku mana mathanduku meri mena bia meri matire kindu riu hau ni bahati yaku ni ni hena mundu umwe rucini ruru umuthi ukorwo akiinuka na besha farifari shiringi ingi nengi shiringi ngiri igana rimwe no rahuthira shiringi 99 Shedina ukure meshira thaka na uigeririki na cheza ni hitukie nega telefoni BCLB license number BK 0000856. Odo wa gatatu tubatie guikara twemenyereire na mwathani araturirikania muno makiria. Watch out for pride. Wimenyerere gwitia, wimenyerere kuigwa, kwiodotora, kwiona, kwiambararia ate mweteo vio totigane naguo mwigatho ona ungithie thiini wa thimo 16 muhari wa 18 mwigatho urumagirirwo ni mwanangiko ngoro ya nguru ni tumaga mundu agwe ni turerwo atiriri tutige gwitia tutige kwiona utige guthie ukiiguaga muno makiria ni hari muti wiho warahire ukira miteri ingi no kiambia kweganira miteri ingi ni ona kugiuka ruhuo ruriku na kugiuka kiukanio kiriku gutire ruhuo ni rungi ngoithia gutire kiukanio kingi haragania gutire kiukanio na kingi tuma ngwe na guoka kiukanio kinene miteri ingi igitiria tondu yari na mirimirumu no uyu wari muraihu oi weteaga weganaga oi ukimunywa ona to kumunywa ukiharagana muruna mwari wa ithe witu utorania na maundu maria wina mo matikana tume witie matikana tuike matikana tume uhuthi ari angi ukanareke giturwa giaku kana githomo giaku kana utonga kana thaka kana hoti kana tungata kana maundu maria wina mo matume onyarari ari angi tuika mundu ungithomeka ungithomithika tuika mundu mwinyihia ona tuika mundu waku agatigane Ngai no menye ati kindu giothe twinakio ni mwathani utuheaga mwathani arotuteithia na arotuiguira tha maundu-ini mari mothe na ikero-ini ciothe uyu mutungatiri John Ndungu mwiteo wa mwiri nyamore gacanja no
ona wa mutheni wothe na tiri no moyo wa Jesu ni wa gutura no moyo wa Jesu ni wa gutura amina wakora kayetu gatire siria wakora kayetu gatire siria ate mwere wako ni wa kaida ate mwere wako ni wa kaida onongege basa mwere na teri tondo na getanga wakyo na teri ona wa mudani wate na teri no moyo wa Jesu ni wa gutura no moyo wa Jesu ni wa gutura amina kubarikiwa nayo maroiga temereito mandeko maroiga temereito ni akahita kanini muno ni akahita kanini muno onongege basa mwere na teri tondo na getanga wakyo na teri ona wa mutheni wothe na teri no moyo wa Jesu ni wa gutura no moyo wa Jesu ni wa gutura amina Okaitosire nigunga yeroiga Okaitosire nigunga yeroiga ona mwena meya ningo mutheria ona mwena meya ningo mutheria ona ngege basa mwere na teri tondo na getanga wakyo na teri ona wa mutheni wothe na teri no moyo wa Jesu ni wa gutura no moyo wa Jesu ni wa gutura amina mweteo wa mwiri ni wa tuhu mwisho waguo no teri teri thegio Johnny Ndungu asanti sana mitambo-ini ya Inooro FM na mwathani aturirikania twimenyerere muno tutikaheneke twimenyerere muno tutikende indo na maundu na mbia cia guku thi ndi tuture wega na tuikare wega na ningi twaririkanio twimenyerere uhoro wa gwitia tutigekore handu haceke ni tondu kuharagana ni ukuharagana ni ugutoma watuika mundu ugwitia na ni atiriri riu ni kwimenyerera na kumenyerera meciria maku ngoro yaku ona matua maku muru na mwari wa ithe witu ona uhoe muno na wihoke mwathani Ngai aguteithie umwiri aguteithie na nigetha muturire uyu wagire nawe uikare wega no ture wega na kwagire muno makiria thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria murio na ria roho mutheru amen turigithie rwi harwa St Anne Catholic muthure hitha kigunya-ini nigetha ngicoka gweka nyogoce mwathani na kuria gwacheza ndugatire ngiri cia kuigana cash money ndi nacio *779 hash uthure option 3 cheza box mathanduku mana meri mebia meri matire nie ndi na ngiri cia kuigana cia haha no rahuthira ciringi 99 nacio thina ukure meciria thaka na uigiriki cheza ni hitukia na telefoni BCLB license number BK 0000856. Eva, mother, we
itha mathagu-inĩ maku ndĩonagĩre ũthiũ waku ũrĩa ũtariĩ ndĩna ũthingu rwĩmbo rwega mũno rwa St. Anne's Catholic Church kũrĩa Mũthure na andũ a Mũthure Kĩng'ero wa Ngigĩ kũrĩa guothe nginya Kaimba gũthiĩ ũguo Ruko na matũra marĩa mothe marigicĩirie Gĩkũyũ na kũrĩa kũngĩ Ngai aromũrathima onawe ũrorathimwo nĩ Mwathani gũkũ nĩ kwa Inoro kanitha-inĩ wake Mũrĩngetwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai Mũturu wa Mũirũ nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani na ngakena mũno Gilbert Kamanga enda kuona na wa marĩ wa iria-inĩ kũrĩa Kaga mwena wa Rari ũkanjĩra mĩtambo ĩno mũtheru guo mũrathiĩ thako Harambee ya Rachel Jerry Kavusha arenda 2.3 million kũrĩa mũciĩ thako kũrigania na Afro Gardens Ngai eyonanie nonekanĩre family ĩyo ona Team Blessed and Favored nĩ ndamuona asante sana, God bless you and do you good. Tũgĩthiĩ na mbere no wega ngũririkanie kũrĩa gwacheza mbia ciaku ciĩkuo *779# ndĩna ngiri ciaku igana rĩmwe nyitĩte haha na nĩ atĩ wahinya *779# ũgũtwara option 2 nĩ Inoro nĩ option 3 nĩ cheza box mathandũkũ mana merĩ mebia merĩ matira nĩ bahati yaku niona niĩ nĩ ngũkorwo ngĩgwĩtĩra ciringi ngiri igana rĩmwe mbeca barivari na nĩ atĩ ũrahũthĩra ciringi 99 ririkana ciothe no kure meshia thaka na uigĩrĩrĩki cheza nĩ tũkĩenega telefoni BCLB license number BK 0000856 ũrĩa ngũhe kanya na nĩgetha ũgoce Mwathani na kĩbungo kĩa rwĩmbo kũgerera 0722200720 wambararie Mwathani no mũgoce. Hello Inoro Rugata nĩ kwega ndirĩ na ũru ucio no wakigogo-inĩ tetũ nyĩrĩ Mwathani agocwo akumia mũno Jesu reke ndĩrũringithie mawĩko maku Ngai nĩ makegagia mũno njĩra ciaku cia ũthingu na ũnjĩkaga wega na ndũndĩhagia onakĩ nderirĩria gũgũtũkia ũi Ngai Baba hanane nawe wĩ Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩ itho wakwa mũrũmu we nowe njũthĩrĩirie ndakunengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nawe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai Reverend Mũturu wa Mũirũ nĩguo akĩgogo-inĩ Ngai akũrathime na wakinyonera OGWHS mũndũ ũgwĩtwo mũthuri ũgwĩtwo wa Kang'ara arĩ o harĩa Kĩrĩnyaga ndagĩtarĩ rĩ nĩguo umugeithie mũno nginya mũndũ gwĩtwo Falstars Gorgeous Michael Njogu na tũgĩthiĩ harĩa ha cheza itũkĩrĩ na indo ndungata nĩguo nĩ tũthiĩ harĩa ha 77*779# nĩguo gũtũtongia na nginya maitũ gwĩtwo Nyaringĩ Moses arĩ harĩa kĩgogo-inĩ mwarimũ wa Church School rĩ agaithĩka mũno na thimũ mũno Reverend Mũturu wa Mũirũ nĩtũkwendete nĩ wa kĩgogo-inĩ cheza tũtonge Inoro FM. Thank you kĩgogo-inĩ asante sana na Charles Majara oimĩte Marigiti kwendia thibina ji nĩgetha ahote athiĩ akĩharĩria gũthiĩ kanitha na thimũ mũno geithania kĩmende na matũra marĩa marigicĩirie. Hello Inoro Hello nĩ kwega ndungata Ngai Mũturu wa Mũirũ Mwathani agocwo akumia mũno Jesu na wakinya tũrĩ Moro karibu sana akarambeni gĩthu gũkũ tũrĩ Moro na kũrũteti ũringithie igatiga kuga Jesu we mwendwa wakwa kuma twamenyana nawe niĩ ndigĩrira nĩ ũtĩkĩire maũndũ maingĩ na manene ũkagegia ngoro yakwa Mwathani nĩkĩo nguga gũkwambararia rũcinĩ njata ya kĩroko gũkwambararia mũthenya ihũa rĩa gĩtuamba gũkwambararia hwaĩ-inĩ mũrũthi wa Juda
niugegetie ngoro yakwa nĩũhotete ngoro yakwa watũthũrĩire gĩthima kĩa maĩ werũ-inĩ kĩnjaũra gĩconoko ũkĩhumba riri ũkĩnjehereria kĩeha ũkĩhe gĩkeno niugegetie ngoro yakwa nĩũhotete ngoro yakwa ndukacambe mũtũro mũiro Ngai akũrathime nĩ Beni Gĩthũkũma tũrĩ Moro. Asante sana eni tuthiete wega na mbere na kanya ga kũgoca watheru. Hello Inoro. Ndungata Ngai. Nĩ kwega. Dama kuma Karatu. Karibu Dama. Ndĩrĩ rũringithie. Ambani kĩroko kĩmwe nĩeherie thenge ciake ciothe ĩrĩa nire rũru rwa Jakubu na gũtherema rwatheremaga na tondũ Ngai nĩeranĩire gũtũra rathimĩte Jakubu amũtũmĩire ũteithio na ihenya kĩhũthĩra rũthanju rwa mwanya ona meheria ũteithio wao tukamakehe no teithio ũngĩ ekarũthanju kwĩhokero na nĩ karũthanju kamwanya ekũgucia irathimo ciaku tondũ wĩ mwana wa kĩĩranĩro metereire kuona ũgĩthira Ngai akwarahũre na ihenya geithĩria andũ othe agĩtwe na Karatu. Thank you Dama, asante. Eni tuthiete wega riu nĩ kũrĩkia tũrarĩkia irũngo rĩrĩ rĩa mbere rĩa kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Thengio we harĩa hothe ũrĩ harĩa hothe ũratwĩrorera kũgerera kũrĩa kwa YouTube ya Inoro FM, kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai mũtũro wa mũiro Blessed and Favored, ona toguo ningĩ ona kũrĩa kwa SMS harĩa hothe ũrĩ karibu sana na ũririkane gwacheza bia ciaku ciekuo *779# ndĩnangiria kuigana rĩmwe na nĩ atĩ ũrahũthĩra ciringi 99 na ũririkane atĩ kũu cheza maũndũ nĩ mega nginya in game no ũrahotana na nĩ atĩ rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kwĩrutanĩria harĩa ũhũragĩra thimũ ndũrabatara smartphone ya time kana data bado no kũhinya *779# ũthiĩ na mũtaratara. Option 2 nĩ Inoro, option 3 nĩ cheza box mathandũkũ mana merĩ mebia merĩ matirĩ rĩu hau nĩ bahati yaku na nginya kũrĩa kwa jackpot nĩ option 4 maũndũ magoka marĩ mega mũno. Jackpot ya milioni 1 na ciuthi no kwĩra mecio thake no igĩrĩ cheza nĩ tũkienega telefoni BCLB license number BK 0000856 na irũngo rĩrĩ rĩa kerĩ nĩ tũkũrora maũndũ matano marĩa megũtũra o tene na tene rĩa mũri haha ikaro haha. In the meantime Nganga of Joroge aka Baba Wayne Waza is in the house. Good morning. Good morning, Reverend. Good morning to you. God is good. All the times. All the times. God is good. And that is his nature. Wow. Ndakana nĩgũkuona rũcinĩ rwa tarĩki 9 mweri wa kanana mwaka ũtukĩrĩ wa 2026. Karibu. Niĩ ndĩna thayũ ndĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩguo. Ngai nĩamenyerire na akandeithia. Amina. Na ũhoro ũcio nĩ wa kũmũgatha mũno. Hallelujah. Hamwe na nyũmba yakwa tũtikĩrĩ na thayũ mũingĩ mũno. Amen. Na githĩ ũhoro ũcio ndũkĩrĩ mwega. Mwega mũno. Wĩira wa ngoro yakwa wakinya hau. Karibu sana nĩgetha tũtwarane ikinya gwa ikinya. Asante sana. Eni. Thinacara cia rũcinĩ. Oh yes. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM ona mburoka irete Inoro noyo ĩracinamu Inoro FM Inoro rũcinĩ. Thinacara cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrarũmanĩrĩra namo ithaa-inĩ rĩrĩ. Twambĩrĩrie kũrĩa ũkabi-inĩ kũrĩa arũmĩrĩri a kĩama kĩa DCP kaunti-inĩ ya Narok nĩ marutĩte mũkana kũrĩ ikundi
iria irabangwo guthararia mucemanio wa kiama kiu uria ugathaganio muthenya wa rucio. Mutongoria wa kiama kiu Rigathĩ wa Gachagua no agatongoria mucemanio ucio riria athiĩte na mbere kwendia ngumo ya kiama kiu giake. Arũmĩrĩri acio maheanĩte ũhoro ũyũ thutha wa gwĩkũa kũrĩ na njamba ĩrathugundwo ya kũhũthĩra ikundi cia mbeũ njĩthĩ gũgathũkia mũcemanio ũcio. Wanyoike wa Mbũgua nĩwe mwandĩki witũ kũrĩa Naroko. Atongoria na mbeũ njĩthĩ nĩ meranĩire mũcemanio ũgakorwo ũrĩ wa thayũ na matigĩtĩkĩra mũndũ gũthararia mũcemanio ũyũ na kũhoya mbeũ njĩthĩ matikanetĩkĩre gũtũmĩka nĩ mũtongoria o wothe nĩguo mathararie thayũ ta ũrĩa Supeyo Simbiri Rafael Eso na Alex Karia matarĩirie. Rafael Eso na yale ambayo anaweka kwenye mitandao kwamba ati labda kuna wale watu wawe ati sijui insecurity sijui nini. Hiyo mambo ya insecurity sisi hatujui. Hiyo ni wale watu ambao wanajaribu kustua watu eti kwamba ndio wasikuje mkutano. Tunataka kuambia muingie mkutano mkiwa sawa sawa na mkijisikia mko sawa. Ogwo kwenda kumwira andu aitu mutikenderio guoya ona tutire na mbeca cia kugura guoya. Turenda mwiyumirie ta andu njamba na ni muyi wega ona wiya twarwiriire twitaruriri na gutire kindu giatumakagia na ndimere ati tutiare ruwi maithinga. Ogwo andu aria marenda guka kurehe vurugu turamera twetiari na thayo ithuĩ nĩ tũkũhota kũgitĩra. Jina langu naitwa Mheshimiwa Reverend Alex Karia. Hakuna mtu ambaye ataweza kujua kwa sababu constitutional tuko na haki ya kuweza kukutana kila mahali ambapo tunataka tukiwa wa Kenya. Maugĩte kĩama gĩkĩ kĩa DCP nĩ kĩama gĩa bũrũri mũgima teanĩria mũhuhu ũrĩa ũkoretwo kuo ati kĩama gĩkĩ kĩrĩ o gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ. Ni kwamba chama cha DCP imebalika Kenya nzima, sio Narok County peke yake. Wakati ule election ile tuli last juzi Murwa Dike, kama chama cha DCP tulingangana tukazoa kura 11,000. Kwa hiyo Murwa Dike ni moja ya sehemu ambazo zimeonyesha kwamba chama cha DCP sio ya ukabila. Hii chama inaitwa DCP ni yetu sisi wote. Wamasai wote tuko ndani ya DCP. So wale vijana ambao mnatumwa kuja kuleta furugu, sisi tunataka kuambia msikubali kutumika. Hii wakati ni yetu na ni sisi tunastahili kusema kama vijana. Tunaomba kama vijana tutulie, tudumisha amani siku hiyo. Tukuje tumpokee His Excellency Rigathĩ Gachagua na timu yake yote. Ngiripotera mucio wotu kinotana Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua. Atongoria rwa ngwatanĩro ya arutwo a college na university kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ mehĩtithĩtio kwanjĩrĩria wĩra wa gũtungatĩra arutwo kaunti-inĩ ĩyo. Atongoria meranĩire kũrutithania wĩra na thirikari hamwe na ikundi ingĩ itarĩ cia gĩthirikari nĩguo gũteithĩrĩria arutwo kũgĩa na mĩeke ya mawĩra hamwe na gũkinyĩra kĩgĩna kĩa basarĩ. Atongoria acio megũkorwo wathani-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 2 ta ũrĩa mwandĩki witũ Peter Mwangi aratũmenyithia. Thutha wa kwĩhĩtithio ta atongoria erũ a ngwatanĩro ya arutwo a college na university arĩa maumĩte kaunti-inĩ ya Nyandarua, atongoria aya meranĩire kũrutithania wĩra na thirikari, ikundi cia andũ kĩũmbe hamwe na atongoria arĩa thure nĩguo gũkinyanĩria mabataro ma arutwo aya. Makĩaria kĩheri-inĩ ka mĩhang'o ĩno ya kwĩhĩtithio ĩrĩa ĩtabanĩirio kanitha-inĩ wa PCEA Ol Kalou, atongoria hamwe na Simon Njuguna na Sasi Mugure maugĩte kũrĩ na arutwo aingĩ magũmĩirwo nĩ moritũ ngũrani na rĩu mekuoya ithenya rĩu kũmatetera. Thutha rĩu ũguo twehĩtithio twaingĩra wabici nĩ twapromisete arutwo aya aitũ nĩ tũkorwo na thĩna na arutwo aingĩ nĩ magaga mbeca cia gũthiĩ gũthoma school fees, nĩ hakorwo henaga problem na o rĩngĩ marĩkia gũthoma nĩ tũkoragwo na thĩna wa kuona internships na job opportunities. Rĩu ithuĩ ta atongoria na arutwo aya maratũthurire nĩ tũrĩnyitanaga tũgathiĩ ofici icio tondũ nĩ tũĩ atĩ nĩ kũrĩ job opportunities, no ithuĩ nĩ tũkũnyitana tũtindĩke nĩgetha tũnengerwo those opportunities nĩgetha tũhote gũteithĩka ta arutwo othe a Nyandarua. Kĩama gĩkĩ nĩ kĩama kĩa arutwo othe na tũngĩenda atongoria othe makorwo magĩũka na nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra na tondũ hena maũndũ macio mothe tũkoretwo tũkĩrĩra arutwo rĩrĩa tũrahoyaga kura. Maũndũ macio tũtingĩhota ithuĩ tũrĩ aika tũtarĩ na atongoria acio. Thĩinĩ wa agenda nĩ tũkũhota kũwakna, nĩ tũkũgeria kwetha everyone ũrĩa ũngĩhota gũsupport the student body na the girl child. Ati girl child bado peke yake na pia the boy child na andũ arĩa mena disabilities ona bado nĩ tũkũhota kumarich through this association na all other stakeholders that together here on board. Morĩtie thirikari ya kaunti ya Nyandarua kũmateithĩrĩria
magerie gukinyirwo ni basari na meke ya mawira niguo mahote kuguneka. Oho mugite ni megukorwo muhari-ini wa mbere kuhinyiriria andu ethĩ kuhuranira meke ya ithenya-ini ria gweterera guteithio. Thiini wa leadership area ekuo ya His Excellency Dr. Kelly Badilisha gavana witu na nowe patroni witu ni tukumucokeria ngatho tondu ni akoretwo agitunyitirira arutwo a Nyandarua ni ahete arutwo aria marikitie cukuru internships kuri nao mekuo mareka internship yao ona mehakuhi kurikia. Atongoria ya kana o mundu twathi kumuririra ndaka kill our dream aka oya vision itu tari yake na kageria kumimold tondu awakona the steps ni tukuhota kumove wega. Ngiriboti Inooro FM kuma tauni ya Olkarau guku ni kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi. Thinacara iraitukia ndagika 7 na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira ya gwithirana wega riu ni tukomane wona ciahanda thaa imwe rucini ruru njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Shesheni hakuhe nawe. Kanitha wa Kimuri tukahoya nitwagutia nitwakwambararia nitwakugoca Ngai ni gutwenda guturirikana gutumenyera gutugitira tukagoca Ngai live. Ngai gitagwo kuhote kuringa murima uria ungi wa iria riri tugathoma Silaki ndungata cokera ringi hauga ati ugi hari kirimo ni ta nyumba yanangikite na miario etari mikinyaniru niguo ikoragwo ario ugi wa kirimo ngerekano nayo na ni ati kirovi akigwa hena handu hena mashindano ma andu agucora kana andu gucora na kirovi athie ahotirwo na njira yari njuru muno makiria kihono komita garatie gukua Bible mariganirwo makoiga itie no thomi kwenda kuremu na tukaigwa kiugo ndoka kwaria nawe umuthi tiga gukua ngoro. Kanitha wa Kimuri Inooro na ndungata ya Ngai muturi wa muiru nere makidele kwa Ngai no kwatwarathimiro muregakirwo ndarega tutige guthiururuka ugietha buroti. PIMC Global Consult Limited twina buroti cia 18 kuria Malindi na thogora mubashirire wa ciringi 200,000 ma 49 cash kana urihe 50,000 deposit balance urihe kahora gutari na interest. Buroti cito cia kilomita 1 kuma Ramine hakuhi na beach thaka cia Cheshale na Mambrui Sand Dunes na title cia tayari we kodo ti kogene goko ginya thamaki ni mukumenya na maretwa araniria na PIMC Global Consult oro reu tukauga maridi agairwo ritoro kongoria thimu nayo 0140 999910. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Murimi wa mucere kuria Mwea Kirinyaga na matura maria marigiceirie riu ni hinde ria kuongerera magetha maku. Handa mucere waku na Yara Microplus Planting niguo mucere waku ugie na miri miega ona mucere witirie mirimu na warikia kumera uhuhiririe bataraitha ya Yara Vita Crop Boost Foliar Fertilizer niguo mucere waku uihurie wega na ningi no ucoke urikiririe na Yara Microplus Top Dressing niguo ugethe mucere wa gikiro. Ndukabahatishe kimera giaku ringi riu gura indo cia urimi kuma kwa Yara na ndukerira. Indo cia Yara ironekana kuri distributors iria mahitukitio ta Mazao na Afya, New Downtown, Arahuka Agencies, Sagana Farm Care na stockists agi othe a Yara kuria mwana wa Kirinyaga. Hurira Faith kugerera 0718925309 ningi no hure na betari marihi 0800720517 wamukire mataro ma urimi. Farm with Yara, harvest more.
Mũrĩmi, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta biogas. Ũngĩkorwo wĩna ng'ombe ciaku kuma 2 gũthiĩ na igũrũ, biogas arĩa makoragwo na tekinoronjĩ ya Israel nĩ meharĩirie mũrutithanie wĩra nĩgetha magwakĩre biogas, na kuma hau nĩ ũgũkorwo ũkĩhonokia ngũ, nĩ ũgũkorwo nginya ũkĩhonokia mathaa, na ona ningĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩruta thumu mwega mũno wa gĩcoro kĩrĩa kĩriumaga thĩinĩ wa biogas. Ũkĩrĩ na ng'ombe, wĩna ngũkũ, wĩna ngũrwe, we wĩ gĩtonga, ĩtĩkĩra gũkorwo gĩaka biogas na ndũgake biogas ya kawaida, akĩrwo nĩ home biogas arĩa mena tekinoronjĩ ya Israel. Nĩguo gũkĩnyitanĩra na home biogas, mahũrĩre thimũ 0797878909 0797878909. Mũrĩmi, rĩu nĩ waikara ta andũ arĩa angĩ tondũ nĩ wagĩa na biogas ya kũruga kũgerera home biogas. O mũthenya wa Jumatatũ nginya Jumaa, Inoro FM. Thaa 10 ya hwaĩ-inĩ yakinya, mũtimũĩ ena kĩremba mũramũmenyire rĩu na rasta akĩhikia Daina mwana wa Kenan, so nĩ mambia gũcoka rĩu kwa mamawe. Bas, jeshi ya kĩrĩra na mwago ĩkaingĩra mĩtambo-inĩ. Jona Wawerimũ na Karũimbo Mũkũrinũ mambĩrĩria ndereti cia hwaĩ-inĩ. Kiro no raihu rĩ nĩyo twĩtaga the BMI. He mũthuri wĩna nderu njerũ ĩ wana mutha, na hena ũngĩ nake nderu rĩ cihakĩtwo hina yana mwati, na gũtirĩ ndĩ mwana agakũrũka makĩria ma magego merĩ. Ndũngĩcieherera O mũthĩ kũrĩ kwa ngwatanĩro rĩ ndorĩa gũciara itarĩ ho. acongoragia gĩkundi kĩa rũi ena njĩra icio cia menderwa. Ngiugo nake nĩ mũtondoru no ndaugire na ngoro. Kĩnyitanagĩre na Inoro hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa. Mũikari wa Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie, wĩ mũnyiti ũgeni mũciĩ wa Tuginotana Inoro FM. Ũngĩenda gũtũrehera kĩmenyithia gĩaku kana ndũmĩrĩri ya wonjoria, tũcerere wabici citũ, nyũmba ya Logonot Place, ngorofa ya 4, barabara ya Kijabe Street. Thimũ nĩ 02033166333 kana 02022188044. Karibu mũciĩ ũyũ wa Tuginotana. Nĩ kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, ngata ya Ngai mũturi wa mũiru. Marũgo 5 ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Irũngo rĩa kerĩ, wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ mũkawa-inĩ, ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe, kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Ni nagũtangĩre gwĩngĩre gũkwĩra karibu sana twĩ irũngo rĩa kerĩ rĩa kanitha ũyũ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, ngetwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na nĩ honokete Jesu nĩ mwathani, agatumenyerera na agatũrũmbũiya maũndũ-inĩ marĩ mothe. Don Doado wa kũrĩa Mũrũka, ona wa marĩ wa iria-inĩ Kagarari, ũkanjĩra wĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ona Samuel Naivasha kajira represented Mirera Naivasha, but sad to me I lost my show. Pore sana Sami, negotigwo ni show wa nyuna mukige na thayo. Francis Gashira ni dakuona, ona Johnny Morani ni dakuona, ukajira uko mitamboni na wi mũrathime mũno. Tũirũngo rĩa kerĩ na rĩrĩ na maũndũ maingĩ, na nĩ maũndũ maingĩ matarĩ marikithie, na nĩ ũndũ ũcio ũhoro wanakinya hau nĩ atĩ rĩu ndĩna mbia cia kũririkana 100 ciaigwetereire kũrĩa gwa cheza star 779 hash. No rathi harĩa ũhũragĩra thimũ, ndũrabatara smartphone, airtime kana data bado, no thimũ kũhũra ta ũrĩa ũhũraga. Na nĩ atĩ wakĩhũra okorwo nĩ rita rĩa mbere gũtwara option 2 nĩ cheza box, option 3 nĩ Inoro, option 3 nĩ cheza box. Harĩa hacheza box ire hena mathandũkũ mana, merĩ mena mbia, merĩ matirĩ. Rĩu hau nĩ bahati yaku, nĩ he mũndũ ngũnengera 100 mbeca baribari, na nĩ atĩrĩrĩ ũrahũthĩra ciringi 99 cio thi no ũkuĩre mecio thake na ũigĩrĩrĩki. Cheza nĩ hĩtũkie nega telefoni BCLB license number BK 00085 OS. Ni maũndũ magoka marĩ mega mũno makĩria, na nĩ atĩ
reu gatagataini ka macio mothe hena maundu matano Ngai araturirikania na tukwenda twikirire muno muturire-ini uyu maria megutura o tene na tene na ni ati na githungu no tuge ni virtues ne uigiririku kana ni uhoro virtue ni maundu maria tubatie ukorwo twinamo maundu mega maundu ma bata maundu ma mwanya maundu ma magegania no ndu wa mbere ugutura ni witikio kana faith witikio uhoro waguo ni waritio thiini wa kirikaniro kuma o kuria ibuku ria kiambiriria guthie na mbere ona woka thiini wa kirikaniro kiria kieru witikio ni uhetwo the faith chapter ya Hibirania 11 iria ambagiriria na kuga riu ri witikio niguo menyithanagia ati maundu maria merigirirwo ni mama na niguo ikihoto gia kumenyithania ati maundu maria matonekaga mariho wathie muhari wa ithatu akirona riri gutari na witikio gutingihoteka gukumukenia nigukorwo mundu uria ukurongoria Ngai no kinyete ati ni atoireho na ati ni woheaga andu aria mamucaragia ngerenwa yao koguo ri witikio ni kindu gia bata koroni kamchuzi ni ingredient ya bata muno hari kiria turaria hari kiria turahuthira witikio ni undu wa bata muno makiria ari mundu atongoragia andu kwambata kirima na akira timu iria atongoragia ati mathie na mbere na kugerera kirima-ini matuikaniirie njira ona kuri ona kibii kinene muno makiria ni tondu nio njira eno wega ona gutuika mationa kuria marathia matongoragio ni mehokete gutongorio ni mundu uyu wa matongoragia makiambata kirima na muico magikinyaga cumbiri pare Kirere na ni atiriri ona ithue no twage kumenya no twage gukurana ona no twage gwicurania ona gutaukwo kuria Ngai aratutwara kuria Ngai arenda tukinye maundu maria Ngai aratubangira ona ni atiriri kugerera gwitikia Ngai tugatigana na thina ni ati we nio njira we ni gututongoria we ni gutuma tukinyanire we thie na mbere na kwihoka Ngai ona korwo ringi na ringi ni tondu wa maundu na yundu no rio mundu no uthanganie we itikia Ngai ati ni egwika hoya we na witikio munene muno makiria gwitikia ati Ngai ni aigua mahoya na agacokia na ni maniguekaga ona tano na maimirira ri athika twika mundu wa gwathika twika mundu wa gwitikia Ngai muru na mwari wa ithe witu etikia muturire-ini uyu ni kurwara we murwaru etikia ni ukuhona ni bio bataira ni nyingi no rarigwo ikuma naku etikia ni uguciona kwi Ngai matu-ini na niwe mwena indo ciothe thahabu na betha ni ciake ni maundu makurituheire etikia Ngai ni egugukira ni wira-ini gukurituheire ni biathara ikurituheire ni muturire ni rugendo rwa witikio etikia Ngai believe in God etikia Ngai utigane na thina ona hero batainaga etikia Ngai utigane na thina ni ari kuona agia maundu mega akwehererie mothe maria mohoru ugie na igai ni undu wa Jesu etikia Ngai no mwihoke ati ni egugutwara na ni ugutoria na ni ugutobora thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Muriu na ria Roho Mutheru ameni Shesheni hakuhe nao ona vire sibuthi ari haha na rwimbo rwitagwo witikio mweru na kuria gwacheza ndugateire *779# ndina ngiri cia kuigana rimwe cash money Mariganero, na kuhoya witikio mweru, gwitikagie na
watarĩte mũno wamwĩrĩte irio cia ciana itinangagĩrĩrio ngui agũthaithirie agĩkwĩra nĩitigagĩrio rũitĩki warora wĩtĩkio wake ũkĩmũhoneria mwana ĩracaria wĩtĩkio mwerũ gwĩtĩkagie naguo gathingata mwĩhoko mwerũ gwĩhokagia naguo tondũ rĩu nĩndiganĩirwo nĩ maũndũ matene mothe megana moru Jesu gwĩhoke werũ onania rĩo ndũndĩrekana nĩkũriganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũku nĩguo ndĩgĩre na mwathani na gwĩtĩkagia kiugo gĩaku njeheretie nganja rĩu ũrĩa ugĩte nĩguo gũtirĩ ũngĩ gũkararia ĩracaria wĩtĩkio mwerũ gwĩtĩkagie naguo gathingata mwĩhoko mwerũ gwĩhokagia naguo tondũ rĩu nĩndiganĩirwo nĩ maũndũ matene mothe megana moru Jesu gwĩhoke werũ kubarikiwa nayo na tondũ werohagia hinya wa kũrũrũcinĩ rĩu ngwenda ũnjerũhĩrie hinya gwata mwĩhoko nĩgetha nĩkwĩhoke ndũngĩtigũra wa ndũire nawe ũnjĩkĩre maũndũ marĩa wĩranĩire ĩracaria wĩtĩkio mwerũ gwĩtĩkagie naguo gathingata mwĩhoko mwerũ gwĩhokagia naguo tondũ rĩu nĩndiganĩirwo nĩ maũndũ matene mothe megana moru Jesu gwĩhoke werũ ĩracaria wĩtĩkio mwerũ gwĩtĩkagie naguo gathingata mwĩhoko mwerũ gwĩhokagia naguo tondũ rĩu nĩndiganĩirwo nĩ maũndũ matene mothe megana moru Jesu gwĩhoke werũ wĩtĩkio mwerũ ona mwĩhoko mwerũ ngwĩhokage naguo oh yes thengio virĩci mbuthia na wĩtĩkio nĩ mwa maũndũ marĩa megũtũũra tene na tene keragwo mũtani thengio mũno na Jude Maina ona Rachel Njenga nĩ ndĩrakuona ona wa Beni wa kũrĩa Matara mwarimũ Jagon wĩ kũrĩa Kagira Kandara thengio mũno na Patrick Makaniko na Ndirango wa Famco asante sana tũgĩthiĩ na mbere ona toguo Ashira wa kĩrathimo wanjĩra wĩkuo na mũnjirisi Jehia Mbugu wa kũrĩa PCA Kiserian na mũkĩgĩ na convention njega kũrĩa PCA Kiserian Church Grounds kuma Friday no mweri 14 nginya Sunday mweri 16 all the best asante sana tukiambararia watheru ndona team blessed and favored nĩ ndĩrona shirika kuo mũndũ gwĩtwo Kĩrĩma wa Thũgũnũ akanjĩra twĩ hamwe mũno kũrĩa Kariobangi right industry no mũthĩ akĩnjĩra marathiĩ gũthoma kũrĩa kanitha wa PCA Huruma ashirika othe ya mbere ya parish nĩo maranyitanĩra na PCA Huruma magĩcelebrate mĩaka 20 kuma mambĩrĩria kanitha ũcio magĩtongorio nĩ Reverend Russo wa Mbui wa Waweru na ũgeithia mchungaji mũno Pius Njoro wa Gĩturo Olivia Kevas kwerwo atĩa kwanyu nĩ Rĩmuru kana nĩ Thĩka asante sana tukambararia na tukagosha watheru na tukagĩa na wĩtĩkio mwerũ na nĩgetha maũndũ magĩre na mũtũrĩre wagĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na ngũririkanie kũrĩa gwa cheza mbia ciaku ciekuo nĩ kwĩrutanĩria nĩ kũhũra thimũ ũrĩa ũhũraga thimũ *779# harĩa andũ abatara smartphone ya time kana data bado ũkaingĩra option 2 nĩ Inoro option 3 nĩ Cheza Box mathandũkũ mana merĩ mebia merĩ matirĩ ndĩna ngiri igana ciaku iria ngũnengera mũndũ ũmwe rũcinĩ rũrũ wa ũmũthĩ na nĩwe na ũrahũthĩra ciringi 99 *779# wĩrutanĩrie tũrete kũneana ngiri igana rĩmwe na ũririkane ciothe na ũkuĩre meciria thaka na ũigĩrĩrĩki Cheza nĩ tũkie nega telefoni BCLB license number BK 0000856 ũndũ wa kerĩ ũrĩa ũgũtũũra o tene na tene nĩ kĩndũ gĩtagwo mwĩhoko kana kĩĩrĩgĩrĩro mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ũtũũrie mwĩhoko ta mwendia wa mũkawa ũtũũre na mwĩhoko ũtũũre na kĩĩrĩgĩrĩro Aroma 15 mũhari wa 13 Maandĩko moigana rĩrĩ Ngai mwene kĩĩrĩgĩrĩro gitũ arotũma mũiyũragwo o kũiyũrwo nĩ gĩkeno na thayũ tondũ wa ũrĩa mwĩtĩkĩtie nĩgetha mũkĩragĩrĩrie kũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro nĩ ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru kũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro nĩ gĩgũtũũra
nĩ wega kũgĩa na kĩrĩgĩrĩro maũndũ-inĩ marĩ mothe, ona gwaikara ũrĩa kũigaire tũgatũria kĩrĩgĩrĩro, tũgaikara wega, tũkahana ta mũrĩmi ũrĩa ũharagĩria mũgũnda wake tene gũtanambia kura, mbura ĩtanaringa, ehena kĩrĩgĩrĩro atĩ no gũkura, na rĩrĩa mbura yoira nĩ akĩonaga magetha na maitho, nĩ akĩonaga maũndũ mega. Onawe rĩ, tiga gũkua ngoro, gĩa na kĩrĩgĩrĩro. Ona rĩrĩa gwĩkũritwo na hĩndĩ ũragerera ruo na mathĩna na maithori ndũgakue ngoro, gĩa na mwĩhoko, gĩa na kĩrĩgĩrĩro. Ona ũmĩrĩria arĩa angĩ mũmere nĩ gũkwagĩra mũno makĩria. Ona wĩkĩrĩre ciĩranĩro cia Ngai handũ ha gũtindanĩra na mathĩna, atĩ wonagia mathĩna nĩ mabata gũkĩra Ngai. Menaga wĩna Ngai mũnene matu-inĩ, ũkaga na akarũmbũia andũ ake na akamahotanĩra, na nowe gũkũhotanĩra, nowe kũhotanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Ameni na karibu sana, tũtwaranĩte wega ũrĩa gwa cheza nayo star 779 hash ngirigana ciaku ndĩ nacio, nake twĩte Mwathani Mũrũi Bara, tũtongorio nĩ dada Sara. Kubarikiwa nayo. Nakinyetando niegoro nĩ hinya ndũrĩa thũ ciakwa ciokĩte na hinya mũingĩ ciathekagĩrĩra cikoiga ndingĩtoria, nowe nĩwokire na ũkĩndũĩrĩra. Nĩ wega Mwathani tondũ we ndũcenjagia, arata macenjia, we Ngai ndũcenjagia. Bara yaneneha, Ngai ndũcenjagia, nowe ũtacenjagia, nĩwe ngũtũũrĩra. Jefitha nĩtwarĩ na kĩrĩko atĩ kĩgathiĩ mbara-inĩ ona otane, kĩrĩa gĩkandũnga kiuma mbara-inĩ ĩyo gĩgakũrutĩra igongona rĩa ngatho. Nĩ wega Mwathani tondũ we ndũcenjagia, arata macenjia, we Ngai ndũcenjagia. Bara yaneneha, Ngai ndũcenjagia, nowe ũtacenjagia, nĩwe ngũtũũrĩra. Na rĩu Mwathani nĩndoka hekarũ-inĩ gũcokeria ngatho torĩa twarĩkanĩire, na rĩihoya rĩakwa nĩ ũndeithie Mwathani ndũre kwĩhoka
Moroi bara we dushe jagia gayoyo tashe jagia dina brena gutoroherera bara na gutohotanira amaudoine marimo the tagoda dasara amoroi bara muturijini ane dakuona we kuria kafuruge kageta mwena wakadara nanse muge ona shushe miji nedira muona the giomono makerio na magreti muagio rekore anaikuru na wajera nyamukirege idikuma Amazing Grace family na ikuru na wadie guthoma kuria IC Joro Town. All the best and good day and God bless you and do you good. Ona jare beba JB kumanyire thegio muno makiria na ndomuga kio thegio muno makiria na shirika kuria Matuguta Catholic Church mithani thaa 3:30 followed by Itega. Asante sana na baba jao ni dakuona thegio muno makiria ona Darren Joseph wari kuria Kenyatta Road na gaithania karate busy at GMC na Mr. and Mrs. Eldagitau. Asante sana ona kore busy karate na busy at GMC ne kurugama na retired teacher Mr. and Mrs. Duncan Joroge anniversary thegio muno makiria sharawanya rivo kwero atia kuria Nyeri no murati de kamaudo maikaire atia ngaithania muno makiria. Asante sana ona kanitha wa idio kigeithe kendere gwira ne ndero maroreta kwambia gwika ithurano ciawe. No the best Reverend Deacon John Machario wa Mugambi gaithania ya PCA Mienyere. Asante sana kwagira muno na Reverend George Gasha Jagathai na your wife Pastor Monica mukirathimo muno makiria na ni muramwirwa muthenya wa ira. God bless you na mugacokeria ngatho ari othe maramunyitireire. Tuthiete wega na mbere guku ni kwa Inoro mucie naguo ni wotugi no tana Inoro FM kanitha ni wa Kimuri getwovuana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiru na kuria gwacheza maundu ni mega star 779 hash wena girisha kuigana rimwe urathi option 2 okorwo itari ya mbere ugathura Inoro. Option 3 ni cheza box mathanduku mana Mary Mebia Mary Matire na ni ati ningi ni na ndira girisha kuigana na urahuthira shilingi 99 nigio kugwa cheza no uthie waigira kuo gwa star 779 hash na wahura uria uhuraga thimu kawaida watwarwo option 2 ria mbere ugathura Inoro riu hatiri undugi no uthie thiini wa option 5 au hena deposit wikire bia kuma shilingi 99 guthie na iguru riu hau ucoke uthure option 4 cheza jackpot ino ina milioni ngima riu we niwe kwirutaniria gwaku orikane cio thina ukure meshiria uthake na igerere kicheza ni hitukie nega telefoni BCLB license number BK 00008560 ndata kuneana girisha kuigana rimwe. Kindu gia gatatu gigutura o mindi na mindi ni kindu tugwita wendo na Paulo akiandikira Korintho marua ma mbere murango wa 13 muhari wa 13 na riu maundu maya gwitikia na kwirigirira na kwendana. Haleluya. Mo matatu ri nimo megutura ho no ria munene wa mori niguo kwendana. Ati toro maundu maya matatu gwitikia na nitugita gwitikia ni gugutura twari ohoro wa kirigiriro ni gigutura na wendo. Maya matatu ni megutura no wendo niguo munene hari macio mothe. Kwendana endanagai ari na ari ithe witu tuikare na wendo. Andu mendaine matihuthanagia matiekana maundu moru matithinekananagia matinyararanaga matithukanagiria maritwa matieka maundu mothe maria moru. Andu mendaine ni kuiguanira tha ni andu maiguanagira tha ni andu ona mohagira ari angi mamahitiria ona ni andu aria mendanaga mate gukorwo makienda kindu kuma kuri acio marenda ona ni andu aria mendaga acio angi toria meyendete. Ona horo wa wendo ni atiri ni wende Ngai waku na ngoro yaku yothe na meciria maku mothe na hinya waku wothe muru na mwari wa ithe witu endanagai
endanagai muri werũ-inĩ na mana ti therũ nĩ tondũ wendo nĩ ũgũtwara rekei ona twĩta bũrũri tige kũhũrithania tige gũikanĩria mĩario mĩũru tũtige gwĩtana marĩtwo matarĩ mega ta mbiti na marĩa mangĩ tũtige ona gũcambania ona gũkanĩrĩra tũcire kĩmwe tũrũgame kĩmwe twĩhande kĩmwe wega twende bũrũri na mũndũ ona wendete mũndũ nĩ amũhoyagĩra endanagai arĩ na ariũ a ithe witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tondũ wendo nĩ ũgũtũũra tene na tene ona maandĩko nĩ makonfirm ndatigia maũndũ mangĩ merĩ megũtũũra tene na tene Ruthu wa mũyũwe haha ndigatiga kuga wĩ mwega kũrĩa gwa jeza ndũgatĩre ngiri cia kũigana ndĩ nacio *779# na request cia mahoya thiĩ na mbere na gũikia rĩu Zigatiga kuga wĩ mwega etagwo Ruthu wa Mũyũĩ nĩ ngwendete mũthenya no tukũ
Oh, wow, what a great Sunday morning. Geto ndungata Ngai muturu wa mwiro ni honogete Jesu ni mwathani na gutangire uguo igire gukwirana ni wega muno ni kugeire namba no tukugoca mwathani na kuga ni mwega ni tondu ni atwendete na ni aturumbuyagia maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe tumwihoke tumwirekererie na kioke na aturumbuye na aturwirire mbara ciothe na magegania aturumbuye ni tondu ni aritha ni tondu ni ari hinya ni tondu ni mwihokeku na ndirakuona nginya arame kuria kwa YouTube. Bwana Joseph Ndegwa wikuria Seattle, United States of America, God bless you and do you good na gwike maundu mega na ugethira ni kumworia na Gilbis. Asante sana na mina wake vujoge itheke wikuria California. Ona Francis Gige asante sana ona wega itheka wikuria mwena wa California. Thekio muno makerio na Fred Kinyozi ukajira Karajas family banana poreni sana gutugwa ni Mr. Karaja thuo ona ni dona gudi Karaja na jira ni murathime muno rushini ruru ona werathimwo muno makerio na boto wa Gathekia ni ndakuona Kigumo ACK Church wajira tuko pamoja sana ubarikiwe sana na gaitha ndio kuria PCA Mirera ni parishana Ivasha South Lake kunde kuria athi guthoma muthenya wa mothe nikuo kwina anniversary ya gwaturwo kwa parish iyo kuria kwa mutungati Dorcas kuria nikuo ndirathi kuhunjia ndarikia kanitha wa Kemuri kia Inoro rushini ruru wa muthe tukambararia mwathani na tukamugoca no ndia kuririkania kuria gwacheza cheza ndugatigwo na thutha star 779 hash koina bia ciaku shiringi 100 ukurumirira makinyo kone itare ya mbere thura option 2 Inoro kone itare ya keri ukuigeria option 3 cheza box mathanduku mana meri mebia meri matira hune bahati yaku ni ande na ngiri cia kuigana no rahuthira shiringi 99 star 779 hash na cheza ndigatha kwa mutakithi miaka 8 uririkane shethino kure meshiria uthake no igerereki cheza ni tukienega telefone BCLB license number BK 0000856 eni no gethiana bena guikia request cia kucia mahoyo muthi ni tugukorwo tukinyitanira rushini ruru rwa umuthi na muru wa ithe witu Julius Murage wa gwatanira East Africa Revival kiririkana ni marambiriria kiumia kia omisheni guku Nairobi na ni eguka tuhe kiugo acokia tuhoere twaruga ithaa riri ringi koguo thi na mbere na kuria muri haha na ari na ithe witu gwatanira East Africa Revival tukutenderesa undu wa kana gutura tene na tene ni kwenyihia na kwenyihia ni kwaritio horo waguo kuma kuria kiambiriria guka kurikiriria nginya kugwiriria horo wa kwenyihia wiho ruo githoma Jakubu 4 muhari wa 10 maandiko mabuku theru maigaga wenyihie hari mwathani nake ni ekumutugiria nyenyekea Mungu akuinue utige kuonaga andu aria angi tatari andu utigage kuhuthagia andu aria angi utigage kuona wega ki ni kwirutaniria utuike mundu raikarania na andu wega mundu wenyihitie atekwenda gutamburwo gatungata atekwenda gutamburwo ugatuika mundu nawe no wirwo ni mundu tiga gutuika ati ndwirikaga na ni ati kugocithagia mwathani maundu-ini mari mothe tikugaga ati ni nie ni ithue ni mbare citu twikiaranga gia kugia indo hapana ni kugocithia mwathani Ngai witu na ndrona poro wa jeni ruboro-ini twone na hasha nwitagwo wendo wa thahabu no mbere ndaya tutana rurigithia na guku ni kwa Inoro maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Ĩni na Ng'ang'a wa Njoroge nĩ aroka na mamwe ma marĩa aratũharĩria nĩ atĩ kĩgomano kĩa hamwe gĩa kĩama kĩa UDA na ODM kĩrambĩrĩrio mũthĩ mwena wa Naivasha. Gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mũingĩ kuorota President William Ruto nĩ gũcambicũra gĩtĩo gĩa thingira wa iregi na mĩario ya kũhingũra mũhunguru wa Strait of Hormuz yarekeire kũgĩa na umithio. Macio na mangĩ maingĩ nĩ ithaa rĩa Handa na Ng'ang'a of Njoroge aka Baba Wine Waza. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank.
kuri we urabatara mbeca cia kugura mugunda kuriha school fees gwaka nyumba ona kana wewe na mwaka ũrathiĩ na mbere rĩu bengi ya Cooperative nĩ kũrũmbũĩtie amuru urabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000 cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Kubarikiwa nayo. Mudaisema wanyana musaire emolito Yesoni olirio wathoria munene muno ni uriku akiuga watho wa Ngai wothe okuwĩtwo nĩ wendo korwo wendo wagacĩra twatuĩka ciana cia Ngai athomo Mwathani Jesu aigire nĩ wendo na twende Ngai no ti witũ wothe na twendane tũgĩe rũũri-inĩ rwake na twende Ngai no ti witũ wothe na twendane tũgĩe rũũri-inĩ rwake Inoro sheshe hakuhĩ nawe wanarutana ka Jesu muheani wakĩrĩrana nĩoĩ hitho cia igũrũ ciugo ciake nginya ũmũthĩ nĩiheanaga mwĩhoko athomo wa thahabu Mwathani Jesu aigire nĩ wendo na twende Ngai no ti witũ wothe na twendane tũgĩe rũũri-inĩ rwake na twende Ngai no ti na twendane tũgĩe rũũri-inĩ rwake nyaga wa Sparko Kajethera Investor Chris Gĩtũge 1 ũthamaki ũcio wa igũrũ gatonywo nĩ mũndũ ũrĩa ũtũũrĩte ũmenyereire mawathi 10 ma Ngai na nĩmo makuhĩirio nĩ Jesu na kiugo kĩmwe athomo wa thahabu Mwathani Jesu aigire nĩ wendo
twendane tũgĩe rũri-inĩ rwake na twende Ngai no ti tuothe na twendane tũgĩe rũri-inĩ rwake Saira wa Sairo Venture Gĩkomba Oh yes, Eni, thank you, wendo munene, wendo wa thahabu. Nona wendo nĩ twerwo nĩ ũgũtũra o tene na tene, na nĩ atĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩ mothe. Wendo nĩguo mũnene, wendo nĩ wa bata, wendo nĩ wa mwanya, wendo nĩ ũrĩ umithio. Eni, Elio Diburu nĩ ndakuona nĩ mũkũrima na Jeff Muna Promise wa kũrĩa. Asante sana. Tuthiĩte wega mũno na kũrĩa kwa SMS no ndĩrona ashirika Paulo Kavaya kuma Gĩthĩka na families na members na arataku arĩa maramũnyitĩrĩra ihinda arĩa maramũnyitĩrĩra rĩrĩa wĩ Gĩkũyũ Hospital amũkĩre kũhona kwa na ihenya Bwana Paul Kavaya kuma kũrĩa mwena wa Gĩthĩga. Asante sana. Na wakamano wakĩrĩa akĩnjĩra rĩmwe pore kũrĩ family ya Paulina Njeri wa Kamande classmate nĩ ahurũkĩte na kũrĩ Mũriũ Joseph Kamande nĩ kwao nĩ kũrĩa Gatune Ndũnyũ ya Mũthithi nĩ ndakuona ona Shiro wa Ciana. Asante sana. Tũgĩthiĩ na mbere na kwambararia na kũgoca Ngai maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. No ndĩrakũririkania rĩu tũkĩrũga irũngo rĩrĩ rĩngĩ uririkane 100 rĩmwe nĩ gũkorwo ngĩineana nĩ ndagĩka tũratara nĩ ndagĩka cia mũthia kũrĩa gwacheza cheza star 779 hash star 779 hash ũrũmĩrĩre makinya macio me hau na ũthure option 3 cheza box mathandũkũ mana mathandũkũ merĩ membia merĩ matirĩ na ũririkane atĩ ciothi no igũkuĩre meciria na nĩ atĩ ũrahũthĩra ciringi 99 rĩu nĩ ndagĩka cia mũthia cigũthara na maĩ na thambĩri kwĩrutanĩria biũ. Kĩndũ kĩngĩ na kĩa mũthia kĩrĩa gĩgũtũra tene na tene na nĩ mũtugo mwega nĩ kũũmĩrĩria kana perseverance. Ũgĩthoma Jakubu 1 mũhari wa 4 maandĩko moiga rekei gũkirĩrĩria kũu kũrutaga wĩra waku ũrĩa wagĩrĩire kũna nĩgetha mũtuĩke andũ agĩrĩru kũna na agima mũtarĩ kaũndũ mwagĩte. Gũkirĩrĩria nĩ gũkirĩrĩria kwanyu gũgatũma mũkaheo thũmbĩ ĩyo thamaki. Mũkirĩrĩrie biũ, ũkirĩrĩrie wĩyũmĩrĩrie ũgiginyane ndũgakue ngoro. Ta imagine mũthondeki wa ngirobu ũgwĩtwo Thomas Edison ageririe maita maingĩ biũ atanakinyanĩra no rĩo nĩkĩ aterethaga na agatirũka akoiga atĩ nĩonete njĩra nyingĩ mũno iria itarutire wĩra na nĩ atĩ gũkirĩrĩria gwake gũgĩcenjia thĩ yothe nginya nĩkĩo tũkona otheire nginya rĩrĩa kwĩna nduma. Thiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani ona ikara atagũcokeirie mahoya na rĩrĩa wateretha na watirũka ũkonaga cio tarĩ mweke wa gũkũra makĩria hangĩ. Thiĩ na mbere na kũhoya na kũruta wĩra na gũtungata Ngai o nginya akinyanĩrie maũndũ make. Rĩu maũndũ maya matano rĩ wĩtĩkio, kĩĩrĩgĩrĩro, wendo, kwĩnyihia na gũkirĩrĩria kana kwĩyũmia ici nĩ igũgũtũma ũtũre gũkũ mũhuro wa riũa na ũtũre mũtũrĩre wa gũteithia na kũgocithia Mwathani ona ũtigĩre njiarwa na njiarwa maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. DJ Maki George Musapiri in the make say the award-winning DJ Mac George. Gũtirĩ mũndũ tendete
ria kurathimwo gutire mundu thuire ria kwambarario ni matanya maitu ithuothe ikara maisha mega na rimwe turathimagwo kariganĩrwo ihoya rĩakwa Mwathani nĩ rĩrĩa we ũkandathima ũkanareke ndiganĩrwo kũrĩa wandutire kana njihũrwo nĩ mwĩtĩo njagĩra ndore gĩkene baba ndahoya kũnyihia ndĩnacionete ihoya rĩakwa Mwathani nĩ rĩrĩa we ũkandathima ũkanareke ndiganĩrwo kũrĩa wandutire Najihoro ni mweteo, jagere adore gekene Koda hoya kwenye, nashimete The award-winning DJ Mac George. Yenengwe, kayumenya, ningenaga, unaonewe Tondo neuje kagawe na ukanyenda ingosiabe ilio siako iliante yaga mae malia nyuwaga ono guo siako ihumba siothe nowe uheaga moyo nagwa niwe waheire niwe ungi dagia ngwe onge tenge hinya wako dingikara kaga kamwe we muthenya ona utuku ni umenyage rĩra wega maitho maku ni mambaraga kuri utheri na kuri numa ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya ũtũmage gwende mũno na ngũiguage Inoros Finest DJ Mac George Msapiri. Oh yes, oh yes, oh yes. Inagutangire uguo igire gukwira riu turethagathaga na nigetha turuge irungo ria gatatu riri na maundu maingi uthi na mbere na kuria murio haha ni tondu ni gukunengera ngiri cia kuigana rimwe kuria gwa cheza star 779 hash werutanirie option 2 ni Inoro Kondi ritaria mbere option 3 ni cheza box mathanduku mana meri mebia meri matire na wahũthĩra ciringi 29 niĩ ndĩna ngiri cia kuigana nĩ ngũnengera mũndũ ũmwe irũngo-inĩ rĩrĩ na to ũguo twĩna mahoya na kiugo tũgĩtongorio nĩ ndugu Julius Mũrage wa East Africa Revival Fellowship na to ũguo ningĩ nĩ atĩ mbere ĩyo Ng'ang'a wa Njoroge nĩ ũkorwo tũthomera mohoro ma Inoro mĩaraho ayayaya mainoro rũci thiĩte gũthiĩ ndĩramenya rorete kũrĩa mwena wa Mĩrere na Ivasha ngwĩciria rĩu ndĩrona rĩu nĩ ndĩrakuona ũrorete Rĩmuru rĩu harũrũkĩte Ngarariga thiĩte ũguo ũthiĩte kũrĩa Naivasha na Naivasha tondũ ũgũthiĩ-rĩ nĩ kũndũ kwega mũno hau mũgũthiĩ harĩa Mĩrera-rĩ he cukuru wĩtagwo Mĩrera Primary na hau rũgongo-rĩ nĩ tũrĩ my aunt sister ya my dad wĩtagwo tata Jabi akoragwo hau Mĩrera hau rũgongo rĩu kũu nĩ kũndũ ngũmenya mũno nĩndĩramenya ithe wa Chege First Mayor nĩagwetereire mũno itũra-inĩ rĩu no tondũ ndĩrakwĩrĩte-rĩ ũngĩkorwo nĩ ihũrĩtie mũtoka-rĩ ona buti no njikare atire thĩna niĩ ndiragũtiga ona ira ndĩrarĩ ona Ivasha rathiĩte Friday hwaĩ-inĩ ũrarĩ ona Ivasha ndĩracokire ira rĩu ningĩ ndakiuga ngĩũke ndugate njoke na rĩu korwo nĩ ũranjarĩirie-rĩ nĩ ingĩraririe na nene ũmbie harũrũke ndũngĩratindire ũkĩambata kĩmũrĩ kĩa Inoro ũmũthĩ-rĩ ũngĩathomera harĩa stage ya Naivasha amina imagine ndakwĩra ngĩatinda ũgĩcoka no rĩu-rĩ tondũ anene nĩ njũĩ nĩ mokĩrĩte-rĩ
no ndauga kaundu asante sana Niguo itha wa Chege ni ngumuonete Niguo. na itha wa Gitau Mukulima Niguo. othe manjira ngugeithie nawe karibu kuria Naivasha ni thaa igiri asante sana Demwe Inoro FM twi haha niguo tukomenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Mogene Motare Inoro Oroshine Ikigomano kihamwe gia kiama kia UDA na ODM kirambĩrĩria ũmũthĩ kũrĩa mwena wa Naivasha gĩcunjĩ kimwe kia mũingĩ kũrota President William Ruto nĩ gũcambicũra gĩtĩo gĩa thingira wa iregi na mĩario ya kũhingũra mũhunguru wa Street of Homes yerekeire kũgĩa na umithio. The two party leaders did direct that we work towards forming teams, towards the negotiations that we expect to be going into. It goes without saying that the deputy president will come from the ODM party. Wanalalamika ya kwamba ati nimeshusha heshima ya State House. Sijashusha heshima ya State House. Nimeinua heshima ya Wakenya. Tukona tutingienda mwana ucio wa kahai agerere maria tugereire koguo tukageria kumuthara niguo riria onake akagimana agacoka gwika kaundu ta kau. Thiini wa leadership area ekuo ya His Excellency Dr. Kelly Badilisha gavana witu na nowe patroni witu nitukumucokeria ngatho tondu ni akoretwo agitunyitirira. Uguo kwenda kumwira andu aitu mutikenderio guoya ona tutire na mbeca cia kugura guoya turenda mwiyumirie ta andu njamba. Ithaa imwe cia rũcinĩ gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na mama nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte ũkĩrĩ mwega njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Kĩgomano kĩa hamwe kĩa ndukũ ithatũ gĩa ciama cia UDA na ODM kĩrambĩrĩria ũmũthĩ kũrĩa mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru. Mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani wa Ichung'wa oigĩte kĩgomano kĩu gĩtanyĩte gũcirĩra ciĩgiĩ ũthoni na ũhiki wa ciama icio cierĩ mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. President William Ruto na mũtongoria wa kĩama gĩa icungwa kĩa ODM Oburu Odinga nĩo megũtongoria kĩgomano kĩu kĩrĩa nĩnjĩ gũcirĩra ciĩgiĩ kĩoneki kĩa mwaka wa 2060 na kĩgomano kĩroka rĩrĩ kĩama gĩa icungwa gĩkinyĩrĩirie kuga nĩ nginya gĩgathukĩrwo gĩtĩ kĩa mũnini wa president harĩ tigiti wa hamwe wa president hĩndĩ ya gĩthurano gĩũkĩte. We demand that if we have to work together, it is only proper if the position of the deputy president came from the ODM party. The two party leaders did direct that we work towards forming teams, towards the negotiations that we expect to be going into. And I do not want to preempt what is coming before the meeting over the weekend and early Monday. Therefore, we will have a press briefing on Monday at 4 p.m. The president and the deputy president cannot come from one party. We are in this broad-based arrangement. And therefore, automatically, it goes without saying that the deputy president will come from the ODM party. Tukiuma Naivasha tuhũndũke gũkũ mũciĩ mũnene kũrĩa thingira wa iregi ũkoretwo ũkĩmũrĩkwo nĩ ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ na njĩra nene na gũtuthũra ciũria nyingĩ kuma kũrĩ mũingĩ na atongoria kĩũteti na mwaka-inĩ mũthiru wa kĩgĩna. Thingira wa iregi wamuramũrire gĩcunjĩ kĩa 92 harĩ igana kĩa bajeti ĩrĩa mathũkĩirwo na mĩeri 6 tu. Nĩ ndeto tuthũrĩte ciũria nyingĩ ambunge amwe makiuga kwĩna wĩitangi mũingĩ wa mbeca makĩenda President William Ruto akinyakinye breki cia mahũthĩro make kũrĩa thingira. Jathani Kamau nake arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Bajeti ya mahũthĩro ma mbeca ma thingira wa iregi gũkũ bũrũri-inĩ ĩthiĩte na mbere kwambatĩra na gĩkĩro kĩnene. Kũringana na riboti ya mũthũrimi wa mathabu ma mũingĩ ya Gathũngũ, thingira wa iregi wahũthĩrire gĩcunjĩ kĩa 92 harĩ igana na mĩeri 6 iria nĩ ciringi birioni 7.4 mbeca iria mabatiĩ kũhũthĩra hakuhĩ mwaka mũgima.
ambunge makoretwo magĩũkanĩrĩra kuma na mũhũthĩrĩre wa mbeca thingira-inĩ wa iregi kũrĩa thĩinĩ wa mahũthĩro ma mbeca cia mwaka wa kĩgĩna mũhĩtũku ciakĩrire maita merĩ iria ciabangĩtwo. My problem is the lack of priority for this administration. We should have prioritized this 5 billion to go to these pending projects, but we are taking them for recurrent expenditure. We know why this money is being allocated to these particular offices. It is to provide resources for political campaigns. They do it all the time. Confidential expenditure that nobody can verify. So, when you visit State House, you must have some key. It's an important institution. Munini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i akiuga acagũrwo ta mũtongoria wa bũrũri mbeca icio no acihũthĩre na ũndũ ũngĩ wa bata kũrĩ mũingĩ. Mimi najiuliza hivi, how can State House need more money than Moi Teaching and Referral Hospital? The State House is not a referral hospital. Hakuna surgery inafanya huko, kuna watoto wanasaliwa huko, hakuna kidney transplant inafanya State House. Why do you need 17 billion? Na tena wananchi mjue hivi, na ni mambo ya ajabu. That is doubling the budget allocation for State House from last year. We are not that foolish. You are doing it because this is an election year. Unataka kutumia hiyo pesa kununua watu na kuonga watu. Uyu ni kifo wa masharia wakwa niko makandira makane State House kuona ni koragwo ebangirwo budget ya mbeca iria bataire kuhuthira no riu ni kinyite handu ikahuthira mbeca nginya nyingi makiria negeka maundu maria matarateithia muingi tondu korwo irakihuthira mbeca ici igiteithiriria muingi kuria mashinani-ini andu no magikorwo makiuga mbeca icio ni irahuthika na njira njega. Nona thengia wa mũthũrimi wa mathabu ma mũingĩ kũhua biringi honge ingĩ tarwa kũmethana na ungumania na uitangi wa mbeca cia mũingĩ EACC gũtirĩ kinya makoretwo magĩtacũkia. Ithuĩ no tũrie honge iria ithuthuragia na ikoera makinya andu aria mahuthirite mbeca cia muingi uru maturorere mbeca iria irakorwo ikihuthika kuria State House. Tutiri undu ciugaga ona gutiri undu ciaragia. Ni iraheo riboti nginya ni mwiki wa mathabu no tutire turona makioya ikinya ona kana magithie guthuthuria nigetha tukakimenya ni maraturutira wira. Handũ-inĩ Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi njĩtagwo Jathan Kamau. Itoikare oro kuria thingira ira wa iregi oĩkaine gũkorwo arĩ kũndũ kũgitĩre na njĩra nene kũrĩ andũ arĩa matarĩ anyiti ũgeni kĩwabici matakoragwo na rũtha rwa gwĩkinyia. Ĩndĩ President William Ruto akoretwo ahingũrĩte mĩrango ya thingira wa iregi ũndũ ũrĩa wonekete gũcambicũra gĩtĩo kĩa mĩaka mĩingĩ kĩa wabici ĩyo. No President akoretwo agĩtetera kana agĩtetera ikinya rĩake akiuga acagũrĩte kũheithia Kenya gĩtĩo arĩa matũire manyoteire gũcera gĩikaro-inĩ kĩu. Mwandĩki witũ Simon Ngure arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Hamjambo, mambo. Mimi kwanza nataka nichukue nafasi hii kuwakaribisha nyinyi nyote, karibuni sana. President William Ruto akoretwo agitetera murugamo wake wa kugenerwo ni ikundi citiganite cia muingi thingira-ini wa iregi akiuga iyo ni njira ya gutuma muingi ugie na urugari wa utongoria. Wanalalamika ya kwamba nimeyafungua makao haya yakawa ni makao ya watu rejareja, ati nimeshusha heshima ya State House. Sijashusha heshima ya State House, nimeinua heshima ya Wakenya. Arutani aini atongoria a makanitha na arangĩri kĩũmbe nĩ gatagatĩ ka arĩa makoretwo mageneire president ica ikuhĩ rĩmwe makĩonekana gũtarwo ũrĩa mabatie kwamũkĩria maabitha a thirikari. Nataka mkuwe discipline, mkuwe organize na kila mmoja wenu afanye registration. Na thutha wa ciĩranĩro icio magatugwo na mbeca na ciĩranĩro nyingĩ ma arĩa managenera president otiga gũikia mahoya ma maũndũ matiganĩte mekoraga makĩgoca thirikari ona mahotereirio nĩ ũtũũro. Kwa hili jambo ambalo kwamba umelifanya siku ya leo, jambo la kihistoria, haijawahi tokea hapo. Thathaũri wa kĩũteti Ndung'u wa Ngenya agĩtarĩria ũrĩa thirikari ĩngĩikio kabirũ kumana na cikaro icio. After president eranĩra maũndũ mau, ithuĩ twĩna atongoria arĩa twethurĩire, twĩna mũmbunge, atongoria acio nĩo magĩrĩirwo makanyitana, mũmbunge agathiĩ gũbuatĩrĩra nĩgetha akahakikisha maũndũ marĩa president eranĩra me constituency yake nĩ mekĩrwo budget-inĩ. Requisition nĩ yekwo, tendering nĩ yekwo, procurement nĩ yekwo na execution nĩ yekwo. Mahakikishe atĩ maũndũ marĩa president areranĩra me matũũra mao nĩ mabuatĩrĩra. President angĩkorwo handũ hothe nĩ president wa bũrũri mũgima. Na rĩrĩ mahũthĩro ma mbeca thingira-inĩ wa iregi makoretwo makĩmũrĩkwo na njĩra nene. Rais kazi yake ni kupeleka watu State House kuwaonga. He is more interested in his survival than the life of the people of Kenya. Pesa yetu unaiba, unapeleka State House
kuhonga watu. Muingi matũra-inĩ nĩ ũgwetete cikaro icio ta wanangi wa mbeca cia mũingĩ na njama ya president kwĩmathĩra ngumo ya kĩũteti. Maũndũ marĩa mothe moinĩtwo kĩhoto na matathiĩte wega makompairwo harĩa hena pambarerwo public participation nĩ hekwo kija kaundu ona kanini muno kani gakweja kioro ni president waragia ni kwero ni gutega simeteka tumewapatia simeteka na maundu bathi uguo kwiranira maundu mamwe ni makarema mbere kwirira akirira. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Ceceni hakuhĩ nawe. Tuthie kuria ukabi-inĩ kuria arũmĩrĩri a kĩama kĩa DCP kaunti-inĩ ya Narok nĩ marutĩte mũkana kũrĩ ikundi iria ibangĩtwo gũtharia mũcemanio wa kĩama kĩu mũthenya wa rũciũ. Mũtongoria wa kĩama kĩu Rigathĩ wa Gachagua no agatongoria mũcemanio ũcio rĩrĩa athiĩte na mbere kwendia ngumo ya kĩama kĩu gĩake. Arũmĩrĩri acio maheanĩte ũhoro ũyũ thutha wa gwĩkũa kũrĩ na njama ĩrathugundwo ya kũhũthĩra ikundi cia mbeũ njĩthĩ gũgathũkia mũcemanio ũcio. Kuma kũrĩa Narok, Wanyoike wa Mbũgua nĩ aratarĩria. Atongoria na mbeũ njĩthĩ nĩ meranĩire mũcemanio ũgakorwo ũrĩ wa thayũ na matigĩtĩkĩra mũndũ gũthararia mũcemanio ũyũ na kũhoya mbeũ njĩthĩ matikanetĩkĩre gũtũmĩka nĩ mũtongoria o wothe nĩguo mathararie thayũ ta ũrĩa Supeyo Simbiri, Rafael Eso na Alex Karia matarĩirie. Rafael Eso na yale ambayo anaweka kwenye mitandao kwamba ati labda kuna wale watu wawe ati sijui insecurity sijui nini. Hiyo mambo ya insecurity sisi hatujui. Hiyo ni wale watu ambao kujaribu kustua watu eti kwamba ndio wasikuje mkutano. Tunataka kuambia muingie mkutano mkiwa sawa sawa na mkijisikia mko sawa. Ogwo kwenda kumwira andu aitu mutikenderio guoya ona tutire na mbeca cia kugura guoya. Turenda mwiyumirie ta andu njamba na ni muyi wega ona wiya twarwiriire twita ruriri na gutire kindu gia tumakagia na ndimere ati tutiari ruwi maithinga. Ogwo andu aria marenda guka kurehe vurugu turamera twetiari na thayo ithuĩ nĩ tukuhota kuugitira. Jina langu naitwa Mheshimiwa Reverend Alex Karia. Hakuna mtu ambaye ataweza kuliwa kwa sababu constitutional tuko na haki ya kuweza kukutana kila mahali ambapo tunataka tukiwa wa Kenya. Maugite kĩama gĩkĩ kĩa DCP nĩ kĩama gĩa bũrũri mũgima teanĩria mũhuhu ũrĩa ũkoretwo kuo ati kĩama gĩkĩ kĩrĩ o gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ. Ni kwamba chama cha DCP imebalika Kenya nzima, sio Narok County peke yake. Wakati ule election ile tuli last juzi Murwa Dikir, kama chama cha DCP tulingangana tukazoa kura 11,000. Kwa hiyo Murwa Dikir ni moja ya sehemu ambazo zimeonyesha kwamba chama cha DCP sio ya ukabila. Hii chama inaitwa DCP ni yetu sisi wote. Wamasai wote tuko ndani ya DC. So wale vijana ambao mnatumwa kuja kuleta furugu, sisi tunataka kuambia msikubali kutumika. Hii wakati ni yetu na ni sisi tunastahili kusema kama vijana. Tunaomba kama vijana tutulie, tudumisha amani siku hiyo. Tukuje tumpokee Rigathĩ Gachagua na timu yake yote. Ngiripotera mucio wotu kinotana Inoro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua. Nĩguo ũmenye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka yothe ũrĩ harĩa ũrĩ, tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InoroKE, Facebook page nĩ Inoro FM na Instagram nĩ Inoro FM. Inoro rũcinĩ. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tuthie kuria Nyandarua kuria atongoria wa ngwatanĩro ya arutwo a college na university kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ meitithĩtio kwanjĩrĩria wĩra wa gũtungatĩra arutwo. Atongoria meranĩire kũrutithania wĩra na thirikari na ikundi ingĩ itarĩ cia gĩthirikari nĩguo gũteithĩrĩria arutwo kũgĩa na mĩeke ya mawĩra na gũkinyĩra kĩgĩna kĩa basarĩ. Atongoria acio megũkorwo wathani-inĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 2 kana mĩaka 2 ta ũrĩa mwandĩki witũ Peter Mwangi aratũmenyithia. Thutha wa kwĩhĩtithio ta atongoria erũ a ngwatanĩro ya arutwo a college na university arĩa maumĩte kaunti-inĩ ya Nyandarua, atongoria aya meranĩire kũrutithania wĩra na thirikari, ikundi cia andũ kĩũmbe hamwe na atongoria arĩa athure nĩguo gũkinyanĩria mabataro ma arutwo aya. Makĩaria keheri-inĩ ka mĩhang'o ĩno ya kwĩhĩtithio ĩrĩa ĩtabanĩirio kanitha-inĩ wa PCEA Ol Kalou, atongoria hamwe nao Simon Njuguna na Sasi Mugure maugĩte kũrĩ na arutwo aingĩ magũmĩirwo nĩ moritũ ngũrani na rĩu mekuoya
nake ithenya riu kumatetera. Thutha riu uguo twehitithio twaingira wabici ni twapromisete arutwo aya itu ni tukona thina na arutwo aingi ni magaga mbeca cia guthie guthoma school fees ni akao he naga problem na oringi marikia guthoma ni tukoragwo na thina wa kuona internships na job opportunities. Riu ithuĩ tutatongoria na arutwo aya maratuthurire ni turi nyitanaga tugathie office icio tondu ni tui ati ni kuri job opportunities no ithuĩ ni tukunyitana tutindike nigetha tunengerwo those opportunities nigetha tuhote guteithika ta arutwo othe a Nyandarua. Kiama giki ni kiama kia arutwo othe na tungienda atongoria othe makorwo magiuka na nigetha tukorwo tukinyitanirira na tondu hena maundu macio mothe tukoretwo tukirira arutwo riria turahoyaga kura. Maundu macio tutingihota ithuĩ turi aika tutari na atongoria acio. Raini wa agenda ni tukuhota kuwakna ni tukugeria kwetha everyone uria ngihota go support the student body na the girl child. Ati girl child bado peke yake na pia the boy child na adareme na disabilities ona bado ni tukuhota kumarich through this association na all other stakeholders that together here on board. Morete thirikari ya kaunti ya Nyandarua kumateithĩrĩria gukinyirwo ni basari na meke ya mawira niguo mahote kuguneka. Oho mugite ni megukorwo muhari-ini wa mbere kuhinyĩrĩria andu ethĩ kuhuranĩra meke ya ithenya-inĩ rĩa gweterera guteithio. Thiini wa leadership area ekuo ya His Excellency Dr. Kelly Badilisha governor witu na nowe patron witu ni tukumucokeria ngatho tondu ni akoretwo agitunyitirira ni akoretwo akinyitirira arutwo a Nyandarua ni ahete arutwo aria marikitie cukuru internships kuri nao meku mareka internship yao ona mehakuhi kurikia. Atongoria ya kana o mundu twathi kumuririra ndaka kill our dream aka oya vision itu tari yake na kageria kumimold tondu awa kuna the steps ni tukuhota kumuvwega. Ngiriboti Inooro FM kuma tauni ya Olkarau guku ni kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi. Thaa ĩmwe ĩrahĩtũkia ndagĩka 17 riboti yo kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ yatũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ nĩ kũndũka na matemo wona ciahanda thaa 2 nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩgwo ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Bushi watu ginotana kanitha wa Kimuri tukahoya nitwagutia nitwakwambararia nitwakugosha Ngai ni gutwenda guturirikana gutumenyera gutugitira tukagosha Ngai live. Ngai gitagwo kuhote kuringa bore maorio ngiwairia riri tugathoma Silaki ndungata cokera ringi hauga ati ugi hari kirimo ni ta nyumba yanangikite na miario etari mikinyaniru niguo ekoragwo ario ugi wa kirimo ngerekano nayo na ni ati kirovi akigwa hena handu hena mashindano ma andu agucora kana andu gucora na kirovi athie ahotirwo na njira yari njuru muno makiria kihono komita garatie gukura Bible mariganirwo makoiga itie no thomi kwenda kurimo na tukaigwa kiugo ndoka kwaria nawe umuthi tiga gukua ngoro. Kanitha wa Kimuri kia Inooro na ndungata ya Ngai muturi wa muiru nere makithĩria kwa Ngai no kwatwarathimĩirwo muregakirwo ndaregagakĩhetwo tũtige gũthiũrũrũka ũgĩetha buroti. PIMC Global Consult Limited twina buroti cia 1/8 kũrĩa Malindi na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 249 cash kana ũrĩhe 50,000 deposit balance ũrĩhe kahora gũtarĩ na interest. Buroti citũ cia kilomita 1 kuma Ramine hakuhĩ na beach thaka cia Cheshire na Mambrui Sand Dunes na title cia tayari we kodo ti koge nĩ gũkũ nginya thamaki nĩ mũkũmenya na marĩtwa. Aranĩria na PIMC Global Consult oro rĩu ndũkauge Malindi agairwo nĩ toro. Kong'oria thimũ nayo 0140 999910. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner.
nĩ itanya rĩa o mũndũ kwĩgacĩria kĩbiacara kĩhamwe ona kĩmũtũrĩre. Aramithi ĩno thaa 3:50 cia rũcinĩ na gũcokerwo thaa 11:45 cia hwaĩ-inĩ. Tabarĩra ya Fanikisha yũkĩte gũgũthomithia, gũkũhĩgia ona gũgũteithia ũrĩa ũngĩona mbeca cia gũtwarithia biacara yaku na mbere. Na ũndũ wa bata mũno makĩria, ũgathikĩrĩria ng'ano cia Akenya arĩa mateithĩkĩte na arĩa marerutanĩria sekta-inĩ ngũrani. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya Fanikisha na Equity mũthenya wa Aramithi thaa 3:50 cia rũcinĩ na gũcokerwo thaa 11:45 cia hwaĩ-inĩ. Wagĩrithie muonere waku wa kĩmũtũrĩre ona wa kĩbiacara. Harĩ mũndũ wĩiguaga erwo atĩ ndũmĩra ngiri akambĩrĩria gũkũnja cura, ti tondũ ngiri nĩ kĩndũ kĩnene, nĩ tondũ wa transaction fees. Mũndũ nĩkĩ ũrethumbũra meni? Tũma mbeca kũrĩ network ĩngĩ o yothe na Airtel, na hau ũcokerio 50% ya transaction fee wallet-inĩ yaku ya Airtel Money. Na hĩndĩ ĩrĩa warĩha na paybills ta kũgũra tokens, unit ciaku ciaingĩra ũgacokerio 50% cashback. Airtel to Airtel nĩ free. Ici ti stories cia jaba, sinimina kushow. Ũyũ nĩ ũhoro wa ma. Airtel Money. Download my Airtel app kana ũhũre *334#. Shesheni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Mũciĩ wa Tuginotana. Mũikari wa Nyeri na matũra marĩa marigicĩirie, ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM rĩu tũkĩte o gwaku nja. Nĩ ũndũ wa kwanĩrĩrithia imenyithia ciaku ciothe, tũcerere Nyeri Town, Osman Al Building kũrigania na Jambo MM Computers. No ũhũre thimũ 06120300845 kana 0722813840 warie na Morris Mwangi wa Rũingĩ. Shesheni hakuhĩ nawe nĩ kanitha wa kĩmũrĩ kĩa Inoro, ngata ya Ngai mũturi wa mũiru. Marũgo matano ma kanitha wa kĩmũrĩ kĩa Inoro. Irũngo rĩa gatatũ, wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe, kiumia rũcinĩ no kanitha wa kĩmũrĩ kĩa Inoro. Ni na gũkũ nĩ kwa Inoro, nĩ mũciĩ wa Tuginotana Inoro FM. Karibu sana gũnyitio geni ũrĩ harĩa hothe ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩ nja ya bũrũri. Irũngo rĩa gatatũ, mwathani agocwo na ndirĩ na kaũru, ndĩ mwega, ngahonoka, ngamenyerwo na ngarĩithio nĩ mwathani. Na nĩ atĩ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie, na nĩ atĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe Ngai arogocwo, Ngai arwambarario na Ngai akumio mũno mũno makĩria. Nĩ gũkwĩrĩte nĩtũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũrũ wa ithe witũ Julius Mũrage, nĩ wa East Africa Revival Bĩthagathage. Nĩ tũkũigua kiugo na njĩra nguhĩ acokia tũhoere mabataro maitũ mothe, request icio mũratũma ũthiĩ na mbere na gũcitũma, na Ngai arogathwo ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ũririkane no ndagĩka 5 ndatigia ngiri ciaku 100 kũrĩa gwa cheza njũke ngũnengere *779# urumĩrĩre makinya. Option 2 nĩ Inoro, option 3 nĩ cheza box, mathandũkũ mana, merĩ mena mbia, merĩ matirĩ. Hau nĩ bahati yaku. Niĩ ndĩ na ngiri ciaku 100 na ũririkane hũthĩra ciringi 99 *779#. Ndagĩka nĩ 5 ciatigara, ngiri 100 ngũnengere, ciringi 99 nĩcio ũrahũthĩra. Norikane cio thina yukwire mecio thake na uigĩrĩrĩki. Cheza nĩ tukienega telefoni BCLB license number BK 0000856. Nohoro wanakinya hau nĩ wega ngũmenyithie, nĩ wega ũikare wĩiguĩte na wĩmenyete na maũndũ ngwĩrĩre kũrĩa kwĩna maũndũ mega, nĩ tondũ PIMC Global Consort Limited mena broti marendia kũrĩa mwena wa Marindi. Na nĩ wega ũgũre thaa ici, ndũkanoigage narĩ korwo nĩ woĩ, nĩ tondũ Marindi nĩ kũrakũra na njĩra ya naihenya mũno mũno makĩria. Na mweke ũyũ nĩ wa kũgĩa na 8th
yaku kuria Gongoni Marindi na urenderio ciringi 249 na nĩ atĩ okorwo ndũkũhota kũrĩha mbia icio ciothe hamwe ũgũbatara tu kũrĩha deposit ya 50,000 then balance iyo ĩngĩ yatigara ũrĩhe o kahora hatarĩ na interest ũkuongererwo. Nĩ atĩrĩrĩ ploti ici ciĩ kilomita 1 kuma barabara-inĩ, ona nĩ hakuhĩ na Chishare Beach na the famous Mamburui Sand Dunes. Gũkũ nĩ kũrakũra na ihenya mũno, no ũgũre wake nyũmba yaku ya gũikara, wake cottages cia gũthiagwo, ona nĩ andũ megũikara, andũ megũkorwo me holiday, ona kana ũgũre uge wetererie rũciũ nĩ tondũ rũrigi rwetagĩrĩria mũkwa. Nĩ atĩrĩrĩ mĩeke ndĩtũraga, rĩu nĩ ihinda rĩega mũno rĩa kũgũra broti kũrĩa mwena wa Marindi, na ĩkorwo nĩ wendete kũgũra aranĩria na PIMC Global Consult Limited kũgerera thimũ namba 0140 999910 ũmũthĩ. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Rĩu ndagĩka ithatũ cigĩthira njoke tũingĩre thĩinĩ wa kiugo na mahoya na hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu kũrĩa gwa cheza nĩ wĩrutanĩrie ndagĩka icio ithatũ star 779 hash maũndũ moke memega mũno makĩria. Ndagĩka nĩ ithatũ ciatigara ngĩcoka no gũgĩkorwo ngĩkũnengera ngiri cia kũigana. Rĩu tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe tũrike kiugo-inĩ na mahoya. Tũkũringithia rũrũ nĩ rwa Musa, rwĩmbo rwa Musa rũinĩtwo nĩ brother Jatha. Andũ a Seventh Day mwathani agocwo. Tũgĩtũka Mesia agĩũka, Mesia agoka agĩtanaga, coro wa Ngai ũkĩhuhagwo. Tũkaina rwĩmbo rwa Musa na rwĩmbo rwa Yashua Mesia, twĩnaina nda iria cia mũgeto. Kubarikiwa nayo. Twasemania na Monokia, atũndũre tũndũke, tũikũrũkania na Mesia, tũkĩinaga nginya Sayuni. Haleluya, tũkaina rwĩmbo rwa Musa na rwĩmbo rwa Yashua Mesia, tũkĩnaina nda iria cia mũgeto. Mũthenya ũcio nĩtũkeragwo, ũyũ nĩwe Mesia Yashua, ũrĩa tũtũire tetereire, nĩtũkene tũcanjamũke, tũkaina rwĩmbo rwa Musa na rwĩmbo rwa Yashua Mesia, twĩnaina nda iria cia mũgeto. Andũ a Seventh Day Tasoro nĩ ũraigua? Ninde tũkainaga haleluya, tũgĩtũka Mesia agĩũka, Mesia agoka agĩtanaga, coro wa Ngai ũkĩhuhagwo. Tũkaina rwĩmbo rwa Musa na rwĩmbo rwa Yashua Mesia, twĩnaina nda iria cia mũgeto. Yes, ni tũkainaga rwĩmbo rwa Musa. Asante sana mitambo-inĩ ya Inooro FM, brother Jatha, asante sana maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe, na nĩ rĩakinya ihinda rĩrĩa ngũgwĩrĩte tondũ kĩrĩko nĩ thirĩ. Ũhoro wa ngiri cia kũigana rĩmwe. Oh yes,
seni reu hatiri otoke ni reu tweterera muhotani tuere thimo munengere girigana tuigire kiugo-ine na mahoya-ine rucini ruru rwa umuthi guku ni kwa Inoro. Mucie naguo niguo tugi notana. Hello, uhoro waku? Mwega. Ndiretha John King'ori. Nĩwe cio. Njĩtagwo Mũturi wa Mũirũ kwerwo atĩa? Kwega mũno. Na ni ndĩrĩ okuo ndirĩ na kaũru na gũkũ nĩ kwa Inoro. Wĩ mwena ũrĩkũ bwana John King'ori? Niĩ ndĩ kũndũ gwĩtagwo Embaringo Kieni. Kieni. Na kũu noguo njiguaga kũndũ gwĩtagwo Gataragwa gũthiĩ ũguo. Ndĩ Gataragwa road. Aya, that is good. Rĩu rĩ Kieni mwatũkĩria kĩ bwana King'ori? Gũkũ no Kariũa. Haya Nairobi heho ĩrĩa ĩkuo. Okorwo nĩ ũgũka Nairobi ũke wĩhumbĩte wega. Gũkũ no riũa. Rĩu rĩ ndona nĩ ũkũingĩrĩte kũrĩa gwa cheza. Nĩ ngũingĩrĩte. Rĩu rĩ John King'ori rĩ wa Maathai. Wa Maathai. Ciringi 100 niwe wahotana na ndagwĩkĩrĩra thimũ-inĩ yaku. Thank you mũno Mũturi wa Mũirũ. Karibu sana. Asante. Nĩ ũgũthi kanitha? Ũthiaga kũ? AIPCA. Inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩtagwo Nding'ori ici na kanitha wa Idi mwĩgire mũtikoima. Thank you. Geithania John King'ori wa Maathai kũrĩa Embaringo na ũrathimwo na igũteithie. Thank you mũno. And congratulations. Asante sana. Asante. Thank you. Oh yes, asante sana na gũkũ rĩu nĩ kwa Inoro mũciĩ naguo nĩ wotugi notana Inoro FM na maũndũ nĩ mega mũno makĩria na nĩ atĩ rĩu ũhoro wa nakinya hau ndĩrenda twĩthagathage rĩu tũingĩre thĩinĩ wa kiugo-inĩ na mahoya o hanini ũnjarahũre mwathani ũnjarahũre mwathani ũnjarahũre njetereire Jesũ kũigua mũgambo waku ũnjarahũre mwathani ũnjarahũre njetereire Jesũ kũigua mũgambo waku thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku ũnjiguĩre tha mwathani ũnjiguĩre tha ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke ũnjiguĩre tha mwathani ũnjiguĩre tha ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku mwarĩ wa ithe witũ gũkiuga atĩa tondũ Jesũ aroiga nĩoĩ ciĩko ciaku akoiga ndũrĩ mũhiũ na ndũrĩ mũhoro nĩ kaba ũhiũhe kana ũhore thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku na nĩgetha rĩu mũrũ wa ithe witũ Julius tũnyitanĩre nake gũcokia kũrĩa mwena wa Marindi
Gũkũ kwĩna broti, kwĩna mĩgũnda, kwĩna ng'ũndũ njega mũno, na kambuni ya PIMC Global Consult Limited marakũhe mweke wa kwĩgĩra na eithi yaku kũrĩa Gongoni Marindi, na marakwenderia 249. Ndũgatangĩke atĩ ndũrĩ na mbia ciothe, nĩ tondũ no wambĩrĩrie na deposit ya 50 icio ingĩ ũrĩhage o kahora hatarĩ interest ũkuongererwo. Na nĩ atĩrĩrĩ, harĩa plot ici irenderio rĩ nĩ kilomita 1 kuma main road, na toguo ningĩ nĩ ũiguaga beach ĩtagwo Chishare, ona nĩ ũiguaga Mabrui Sand Dunes hau hakuhĩ. Eni okira ũguo kaigua maũndũ maku mega mũno makĩria. Gũkũ nĩ kũrakũra na ihenya. Na rĩu we wenda gwaka mũciĩ waku, wenda gwaka holiday cottages, wenda gũgũra ũige nĩ tondũ wa rũciũ, sasa kazi kwako. Nĩ atĩrĩrĩ, mĩeke ndĩtũraga. Rĩu nĩ woe mweke ũyũ, ndũgate mahinda. Eni na nĩ atĩrĩrĩ, nĩ wega ũgũre ũthi kũrĩa Marindi, angĩkorwo nĩ ugaga nĩ wenda ũkagĩa na kĩndũ Marindi. Rĩu nĩ atĩ oya ikinya. Aranĩria na PIMC Global Consult Limited kũgerera thimũ 0140999910 kĩbũgũ 1 kĩbũgũ 9999 kĩbũgũ, na hatirĩ ũndũ ũngĩ. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Oh yes. Shesheni hakuhe nawe. Na hatiri ũndũ ũngĩ rĩu tũnyite ũgeni mũrũ wa ithe witũ Julius. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Mwathani arogocwo. Tukutendereza Yesu. Tukutendereza. Karibu sana. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũka gũkũ kwa Inoro. Nĩguo. Nĩ ngũgoca Mwathani nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ. Amen. Rĩu rĩ tũgwetereire mũno. Na niĩ nĩ ndoka nĩguo nĩ ũndũ wa gũtũmwo nĩ Mwathani. Amen. Na nĩ ngũkena nĩ Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia mwaka-inĩ wa 1993 mweri 3 mweri wa kenda nĩguo Mwathani eguũrĩirie na kĩnyonia mehia makwa na ngĩmerira. Hingo ndarĩ thukuru ngĩthoma kũrĩa gwitũ Kĩrĩnyaga, no Mwathani agĩũka akĩhonokia, agĩtheria na thakame yake. Nĩ ngũkĩgoca Mwathani. Amen. Rĩu ndĩnogayane na ithuĩ kiugo, ũcoke andũ nĩ matũmĩte mabataro maingĩ na ingĩ twagũthomera haha twarara haha, ũcoke ũtũhoere. Mwathani arogoco, nĩ ngũgoca Mwathani nĩ ũndũ wa ciugo ciake, ciugo iria twĩna ciugo thĩinĩ wa kĩambĩrĩria mũrango wa 3 na mũbari wa 9. Hĩndĩ ĩno nĩ ĩrĩa Adam na Eve thutha wa gwĩka mehia makũrĩa mũtĩ ũrĩa makanĩtio nĩ Ngai, na Ngai nĩ ũndũ nĩ arĩ tha nyingĩ agĩũka harĩo rĩrĩa mehithĩte, na hĩndĩ ĩyo marehitha nĩ ũndũ riri wa Ngai nĩ wamehereire na magathiĩ kũraihu na Mwathani. Na tondũ Ngai arĩ mwega na arĩ na gĩtũmi kĩao atĩ okaga hĩndĩ ya mĩaraho agaikarania nao makagĩa ngwatanĩro, na kĩu nĩkĩo kĩarĩ gĩtũmi kĩa Ngai. No rĩu nĩ meka mehia, na nĩ ũndũ nĩ merĩtwo rĩrĩa makarĩa mũtĩ ũcio makanĩtio atĩ no gũkua magakua, na makĩũrĩra riri wa Ngai makĩanjia gwĩtigĩra. No Ngai agĩka the first mission ya mbere nĩ Ngai gũthiĩ gwetha mũndũ, na rĩrĩa maiguire mũgambo wa Ngai, Ngai akĩmoria mwĩha. Ngai makĩra Mwathani, tũiguire mũgambo waku twehitha. Na rĩu kĩarĩ kĩrĩro kĩnene kĩa Ngai, ũtiarĩ tu o mũgambo, warĩ Ngai agĩcaya nĩ ũndũ nĩ ate mũndũ ũrĩa arĩ wa kũgĩa ngwatanĩro nake. Na rĩu rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani araria na ngoro citũ, aratũria twĩha, atumia mwĩha, nĩ ũndũ kwĩ hĩndĩ atumia marĩ na riri kanitha-inĩ atĩ kũngĩoneka gondũ kwarĩ na atumia a gũtara andũ arĩa nini. Athuri nao nĩ morĩire maũndũ-inĩ, ona kanitha-inĩ ũngĩthiĩ ũtare athuri arĩa maraingĩra kanitha, athuri nĩ anini, athuri mũkorio mwĩha, anake nao otaguo. Ihinda rĩrĩ kwĩna ũhoro wa internet na maũndũ maingĩ matahĩte andũ aitũ ethĩ. Rĩu Mwathani okĩte na ũhoro mũnene wa gũkũria wĩha, we mwanake wĩha, na rĩu Mwathani arenda igue mũgambo waku nĩguo mũgĩe ngwatanĩro nake. Agagĩthiĩ harĩ airĩtu na wakamoria, airĩtu akwa mũrĩha, harĩ rwĩmbo rũinagwo atĩ airĩtu metagwo ikeno nĩguo makenagie Ngai.
riu nyumba-inĩ ya Ngai gũkirĩte ihoru nĩ ũndũ kwarorwo airĩtu arĩa makenagia Ngai. Hĩndĩ ĩno Mwathani aroria airĩtu mwĩha, onaguo bũrũri witũ Mwathani noguo aroria arĩa matũtongoretie aramoria mwĩha. Nĩngũririkana hĩndĩ Danieli kũrĩa bũrũri wa Babyloni rĩrĩa ekĩrirwo handũ authority na akĩheo mahinya, no ũhoro ũrĩa warĩ mũnene atĩ Danieli onekire maũndũ mothe make marĩ mega. Rĩu arĩa me thĩinĩ wa mawabici maitũ Mwathani aroria mwĩha, ingĩra barabara-inĩ citũ matereba mwĩha, ona thigari citũ mwĩha. Na nĩkĩo Mwathani ena gĩcayo kĩnene thĩinĩ wa mũciĩ wa Nairobi mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani aracera matũũra-inĩ mothe ona barabara-inĩ akĩũragia mwĩha, nĩ ũndũ mũndũ ũrĩa ombire ena mũhano wake. Rĩu mũhano ũcio nĩ ũthũkĩte na andũ tũgathiĩ haraihu na wega wa Ngai. No Ngai nĩ ũndũ nĩ wa tha nyingĩ, o ta ũrĩa tha cia mũthuri ũrĩa wa the prodigal son, atĩ rĩrĩa mwana augire agaĩrwo indo ciake agĩkĩgaĩrwo agĩthiĩ bũrũri wa kũraihu, no tha cia mũciari mwana ũcio athiĩ kũraihu, mũciari ũcio ndatiganire na mwana ũcio, na nĩkĩo aikaraga o mũthenya akiugaga mwana ũyũ nĩ agacoka. No nĩ ngũgoca Ngai nĩ ũndũ mwana ũyũ harĩa athire mũgambo wa mũciari wa gũcaya thĩinĩ ũkĩmũkinyĩrĩra, ũkĩmũria mwana wakwa wĩha. Hĩndĩ ĩyo mwana athiĩte akeananga akarĩa indo iria itagĩrĩire, ningĩ agĩtuĩka wa kũrĩa na ngũrwe, akĩnunga o ta ngũrwe, akĩhunyũrwo o ta ũrĩa tũinaga ndahunyũkĩte ngiuma kwa Waing'a. Mwana ũyũ agĩcokera akĩigua mũgambo akiuga nĩhĩtĩtie igũrũ na ngahĩtia thĩ, na rĩu nĩngũcoka kũrĩ awa. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndiũĩ anake aitũ nĩkĩ kĩumũrĩte mũkahanana ona ngũrwe, mũgakĩhunyũrwo anake magakũra. Na rĩu Mwathani aroria mwĩha rũcinĩ rwa ũmũthĩ, arenda tũcokerere Mwathani nĩguo tũgĩe na ngwatanĩro nake. Niĩ no taguo ndatariĩ rĩrĩa Mwathani angorire nderetwo na njĩra njega, nyonetio njĩra ya kanitha, ngekinya hĩndĩ ngĩtigana gũthiaga kanitha, ngĩanjĩrĩria ũnyui wa njohi, ngĩingĩra ũnyui-inĩ wa thigara, ngĩingĩra mehia-inĩ ma ũtharia. No Mwathani rĩrĩa okire mweri 3 mweri wa 9 1993 akĩhonokia, akĩngũra gwitũ kũrĩa Kĩrĩnyaga, ngĩingĩra kanitha-inĩ wakwa wĩtagwo Gatuto Christ the King, ngĩruta wĩira wa mbere. Na rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ndũraga harĩ Mwathani nĩ gũthambio na kũrekerwo mehia na ngonaga riri wa Ngai. Nĩkĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani ena ũhoro araria, twĩna mission ĩrĩa Mwathani araria na ithuĩ, akĩũria mũndũ wakwa wĩha, na arenda tũmũcokerere harĩ Mwathani endete tũikare ho nĩguo tũgĩe na muoyo wa tene na tene. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio akauga nũngio mũrango-inĩ wa ngoro yaku, ngeringaringa wĩigua mũgambo ũhingũre mũrango. Mwathani hamwe hakuhĩ kũrĩa nawe arĩ hamwe nawe. Nĩkĩo nĩngũgoca Mwathani ngĩenda kũmũgucĩrĩria atĩ nĩ kaba tũcokerere Mwathani nĩ ũndũ nĩ thĩinĩ wake kwĩna muoyo na muoyo wa tene na tene. Mwathani arogocwo. Amen, amen, amen. Rĩtwa rĩa Mwathani rogocwo. Thengio nĩ kiugo, tũhoere rĩu. Aha, tũthiĩ mbere-inĩ ya Ngai. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩtũgũka mbere-inĩ yaku tũgĩkũgoca nĩ ũndũ igũrũ na thĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, ona thĩinĩ wa thĩ gũtirĩ ũngĩigananio nawe. Nĩ ũndũ Mwathani Jesu rĩrĩa wĩikũrũkire ũkĩnyihia, ona warĩ Ngai ũgĩtara gũtuĩka ta Ngai ti kĩndũ, ũkĩnyihia ũgĩtuĩka ta ndungata, ningĩ ũkĩnyihia ũkĩamba mũtharaba-inĩ, awagĩkũhe rĩtwa inene rĩrĩa rĩkĩrĩte marĩtwa mothe, atĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu maru mothe nĩ magaturio,
ona nĩmĩ ciothe nĩ ikũmbũra atĩ wĩ mwathani. Nĩkĩo tũroka harĩ we awa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tũkĩiga mabataro maitũ harĩ we, nĩ ũndũ wĩ Ngai witũ na nĩ ũtũiguaga, na nĩkĩo twĩrĩte rĩrĩa twagwĩta nĩ ũrĩ twĩtĩkaga. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũrĩa ũngĩtũikũrũkĩra, ningĩ ũtũihũrie na Roho waku Mũtheru, nĩguo Ngai ithe witũ riri waku na wega waku wonekage thĩinĩ witũ. Nĩkĩo nĩ twakũgoca na twakwambararia, na twenda kwĩiga thĩinĩ waku Mwathani, ũgĩtwamũre na ũtũtherie na hinya wa thakame yaku, thakame ĩrĩa yaragia maũndũ mega gũkĩra thakame ya Abel. Nĩ twakũgoca, nĩ twakwambararia, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũcio Mwathani witũ. Amen. Amen, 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 amen. Rĩtwa rĩa Mwathani rogocwo, mũrũ wa ithe witũ Julius, na thengio nĩ kiugo, thengio ona nĩ gũtũhoera. Karibu sana. Rĩu rĩ, East Africa Revival Fellowship. Yes. Mwena omisheni munene muno kiumia gĩkĩ tũrorete kuma rũciũ gũthiĩ na mbere nginya Sunday. Tuge ũmũthĩ rũcinĩ makanitha-inĩ ma Nairobi ta makanitha makĩria ma 200 nĩ mahingũrĩte mũrango nĩ ũndũ wa Nairobi Interdenominational Revival Fellowship, na ũmũthĩ services citũ nĩ kũrahunjio ũhoro ũcio mwega, na thimu itũ nĩyo kĩambĩrĩria mũrango 3 mũbari-inĩ wa 9 harĩa Mwathani aroria Adam wĩha, na rĩu ũhoro ũcio wa mission tũkoretwo naguo kuma 1984 was the first mission. Thutha wa mĩaka 10 1995 tũkĩgĩa na mission ĩngĩ, na 2006 tũkĩgĩa na mission ĩngĩ 2015, na rĩu ĩno nĩ mission thutha wa mĩaka 10. Mwathani atũhete mũrigo wa gũthiĩ matũũra-inĩ na njĩra-inĩ tũkĩaragia ũhoro wa kũhonokio kwa Mwathani. Na East Africa Revival nĩ muungano wa makanitha, o mũndũ kanitha-inĩ wake. Twĩna Catholic, twĩna Anglican, twĩna PCA, makanitha-inĩ mothe Mwathani ahonokia mũndũ agĩikara kanitha wake, no tũgacemania tũkagĩa na ngwatanĩro tũgĩkĩra na hinya wa gũthiĩ mũciĩ wa igũrũ. Nĩkĩo gĩtũmi kĩu Mwathani agatũhe mũrigo, o ta ũrĩa ahonokirie na tũhonokirie, tũkagĩa na mũrigo wa gũthiĩ kwĩra andũ arĩa marĩ itũ atĩ kwĩna hinya thakame-inĩ ya Jesu mangĩtĩkĩra kwĩrira. Mwathani arogocwo. Amen, amen, amen. Rĩu rĩ, mũthenya wa Saturday next week. Yes. Mũgakorwo kũ? Saturday next week tugakorwo Uhuru Park, na Uhuru Park niho tukarekereria mission itu. Nĩ ũndũ gatagatĩ-inĩ ka wiki twĩna road shows, ithano, na nĩ tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ twĩna ya sitam ĩrĩa ya magũrũ 14 ĩrathiĩ matũũra-inĩ maitũ. Kwĩ mũthenya ĩgakorwo Pumwani, kwĩ mũthenya ĩgakorwo Lakisama, kwĩ mũthenya ĩgakorwo harĩa TRM, na mũthenya wa mweri 14 tugakorwo nayo harĩa City Stadium kwanjia rũcinĩ kinya thinacara. So mũthenya wa mweri 15 is a Saturday, nĩguo tukarekereria mission itũ na tukamĩrekereria kũrĩa Uhuru Park grounds tũkĩgoca Mwathani. Andũ makoima matũũra-inĩ maitũ na makanitha-inĩ maitũ. Ona gũkũ Central Kenya nĩ tũrĩtie andũ marahoke, nĩ moete bathi na ngari nini. Ũguo Uhuru Park tũgĩikũrũkĩrwo nĩ hinya wa Ngai, tũkĩgoca Mwathani na kũigua mawĩira, ona andũ kũhonokio nĩ Jesu. Nĩkĩo nĩ tũragoca Mwathani nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Nĩguo thengio mũno na gũtwĩciria na gwĩciria kũhunjia injiri, mũkĩrathimwo nawe ũrathimwo na famĩlĩ yaku, na nĩ twakena mũno. Ndiĩ kana nĩ ũkũgeithia andũ erĩ? Nĩ ngũgeithia andũ erĩ. Mbere ngũgeithia maitũ mũnjiari etagwo Lucy Muthoni wa Mwai, ekũrĩa itũũra-inĩ rĩa Gatuto. Ũcio nĩwe wanderire, akorwo nĩ kĩboko nĩ ahũraga, akorwo nĩ njĩra ya Ngai nĩ anyonirie, na nyendete mũno ũhoro-inĩ wa kũhoera nĩguo menyane na Ngai. Ona rũcinĩ rũrũ nĩ njũĩ harĩa arĩ, ihoya rĩake nĩ menyane na Ngai. Ũrĩa ũngĩ ngũgeithia nĩ my mother-in-law
etago Veronica Nyambura ekuri itora ria Nyeri negumugeithia na dad Naftali wa Njohi negumageithia thiini wa Mwathani na ndimere ni thengio ni undu wa kunderera mutumia na ninge gutuhoyagira ona tata witu ekuria Nairutia nake negumugeithia ni undu ni manyendete na nitwendeine na geithie my brothers and sisters thiini wa family itu tuciaritwo turi 12 age mare Sudan na our last born yetago David Mureithi ekuria mwena wa Ruiru negumugeithia muno thiini wa Mwathani. Amen. Na family yothe no ageithia nginya andu aku a nyumba yaku ru ya hakuhi nigumageithia ona kororoshine rwa muthi ithue twahonokio nie na mware ithe witu thutha wa guikara ndi mwanake miaka 13 ngiheo mware ithe witu nake wira-ini wa Ngai niwe gutwaraga missioners makanitha ngurani nacio ciana citu tuciukiririe rucine ona methiini wa mission. It's a family that is prepared gutungatira Ngai. Amen. Amen. Murathimwo no rathimwo tukutendeza ona gukumagaria na rwimbo ruinitwo ni kwaya ya kuria PC etho na ene tukutendeleza Yesu Yesu mwana gendiga omusa iguna sisa nebaza munokozi. Amen. Amen. Urathimwo na Ngai agwike maundu mega nigugosha Mwathani niguo. Asante sana rwi haha rwa praise team ya kuria PCA Thome tukutendereza na ari na ari ithe witu agwatanira East Africa Revival tukutendereza mahinda mega muno o mission-ini. God bless you and do you good. Thank you Bwana Julius. Nilipata 'Cause
na wendiga omsai ngona nasiza nemaza omurokozi nitugukugoca Jesu na rũĩ naguo mũndũ wete guoko na igũrũ akiuga gatũrũme ka Ngai thakame yaku ĩtheragia mehia ndakũgoca Mwathani ndona mheshimiwa Jeremia Themendu aka Mofa ya Githania Kayore Central na Embakasi Central ona ni ndona Joani Kigwa mamake Taraji akijira onake ari mitaboini ya Inoro FM na ageithĩrio Samueli Kamau kana ithe wa Manashi Kothi Kanunga agataga thegio muno makiria na ndiko ni kanyimwe jana ya IPCA subukia danu wa watu thegio muno makiria bwana Douglas Bogo augeithĩke muno no rathimwo nĩ Mwathani ona Miriam Mwanya Makema ajira na ikururu Ngai muko mitamboni na nĩ mwarahũkire wega nĩ kwega muno makiria ona mũndũ gwĩtwo Moses Moro ĩkũrĩa wa Rũkũ Kangemi na rajiro mũthĩ mwe PCA Westlands Church na ũgeithĩrio Mr. na Mrs. Michael Githĩnji Marero wa Inaje Sinte PCA Ngũrũi. God bless you, asante sana na rĩtwa rĩa Mwathani rĩgocwo na rĩambarario na tũkumie Mwathani tondũ nĩ mwega na nĩ arĩ tha na nĩ arĩ hinya ona nĩ ndona Irarĩ wa Mũgo na mũtungatĩri Reverend Stephen Maina wa Buya PCA pare Sugar Beti ageithĩke Wachira wa Mũng'ethote Moyo ta Moro Mrs. RCW Irarĩ wa Moro wa Bui wa Jijo na Wacio Kimau Nairobi na Reverend Wilson wa Ng'ombe PCA Mũng'ethote Moyo ta Moro na Mwangi Jua Karizub Korea mwena wa Moro thegio muno makiria Sakeja Driving School nĩ ndakuona muno na kanitha wa KG mwenda andũ chairman wa Joel wa Werũ mũturi arathimwo Moses Kĩhara thegio geithania kũrĩa na Rumoro kũndũ gũgwĩtwo Karĩceni mathenge nĩ ndakuona njĩra geithie mama na baba mathenge marĩ Subukia Mwĩreri asanti sana na marathimwo muno makiria na Njoki wa Ndũng'ũ wa kũrĩa Kabũnge thegio muno wana brigade yothe ya PCA ũmũthĩ nĩ brigade Sunday Ngai amuonekanĩre na mũrũgame wega mwĩhande mũtekwenyenyio na mũtegũtegetũka maũndũ-inĩ marĩ mothe ona Karanja wa Mũhoro njĩra nyandithĩrie Rija Kagume pore nĩ gũtigwo nĩ ithe Peter Mwangi Kagume nyandithĩrie Rija Kagume pore nĩ gũtigwo nĩ ithe Peter Mwangi Kagume hamwe na famĩlĩ yake yothe aka Kweri hurũka ũhoro na arĩa angĩ othe mũragerera mahinda moritũ Ngai aromũririkana aromuonekania famĩlĩ ya ithe wa George wa kũrĩa Mang'u ithe wa George nĩ arahurũkirio na Mwathani nyina wa George pore sana ciana ciaku othe matongoretio nĩ wa marema magĩe na thayũ Gacerũ Salome mũndũ gwĩtwo Kamau na brother arĩ kũrĩa gũgwĩtwo America gũgwĩtwo Jimmy poreni sana na famĩlĩ yothe nake ithe wa George arohurũka ũhoro nĩ gũtuĩke guo na ũhoro wanakinya hau Ng'ang'a of Njoroge is in the house. Good morning. Asante sana Reverend. Karibu sana. No tuthiĩte oro wega. Nĩguo. Mũthĩ tuma na a special guest. Nĩguo. Wamwĩta atĩa? Agũtagwo Ndugu Julius. Mũrũithe witũ Julius kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga. Kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga. Nĩguo. Nĩ ekũngorete ngĩthoma mohoro. Nĩguo. Rĩu ndikũmenyaga arathiĩ kũ. Na niĩ ngũthiĩte kũmwetha. Uma kũmwetha. Nĩ ekũngorete. Rĩu ndagĩciria no anga gũthiaga kũndũ kũngĩ. Nĩguo. Gũkĩmenyaga ũmũthĩ ũkiuma na mũgeni nĩ tũtwarithia na njĩra njega mũno. Ona nginya mũtungatĩri Miriam Njũgũna rĩ wa kũrĩa PCA mwena wa Kahawa rĩ anjĩra that was powerful. That was powerful. Ageithĩke mũno Reverend Miriam Njũgũna. Oh yes. Ni rĩu rĩ cirakĩra oiga atĩa? Ciraki rũcinĩ rũrũ ndiũ kana nĩwe ararĩria tareke tũrore. Kaĩ nginya handũ ende kũndema. Asa tiwe ararĩria Ng'ang'a ndahana ũngĩthoma Ng'ang'a ndahana ũũ tũigua ũrĩa cirakĩara atĩ mũndũ ũrĩa wĩ njukũ ethũkagia we mwene na amenagwo nĩ andũ othe arĩa mamũkuhĩrĩirie mũndũ wĩ njukũ atĩ athũkagia mũndũ wa cenene mũndũ wa mehemehe mũndũ wa nginyĩria ndeto mũndũ wa pĩrĩrĩrĩ maiya atĩ ethũkagia we mwene na nĩ amenagwo nĩ andũ othe arĩa mamũkuhĩrĩirie ndakoragwo na arata ndarĩ tondũ nĩ mũndũ wa gũkinyia ndeto akĩrĩ rũgongo menye itherero curuzuru magũrũ marakĩrĩria gĩtheri marahanĩka kũrĩa Ribarori ĩni
akamambatia kwa Inoro akamaheana na ndeto cimukonie niguo riu ni haria heragwo atiriri niguo be thinned by yours oh yes hijo ni maku no ngire muone macio pinjio ni mako exactly tigana ndeto ciene ni cirakiniaria wega muno niguo riu andu aria maheanaga muceneri niguo ndeto icio matige niguo uhoro mwega niguo riu ri nĩ thaa igĩrĩ reke tũigue mohoro ni tucemanie ithaa rĩu rĩngĩ ni asante Inoro Roshine. Thaa igĩrĩ cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrarũmanĩrĩra namo twambĩrĩrie na ũhoro wa kĩeha kũrĩa kamwana ka ũkũrũ wa mĩaka 11 nĩ karakuire thutha wa gũtorio nĩ ũriku wa maĩ gĩtomboya-inĩ kĩa iria mwena wa Thomaita gĩcigo-inĩ kĩa Ndia kũrĩa Kĩrĩnyaga kũringana na cibũ wa itũra rĩu Francis Kĩrago Ndiga oigĩte kamwana kau mararĩ hamwe na imwana ingĩ magĩthambĩra rĩrĩa karatũngirwo nĩ mũtino ũcio oro makĩria augĩte kamwana kau ka ngirĩndi ya gatano karoimĩte kwao Thĩka na karathiĩte mwena ũcio gũcerera showe rĩrĩ mahingĩte thukuru nĩ ũndũ wa rũtha rwa mweri wa kanana. Johnson Mũrĩithi arĩ na ũhoro ũyũ wa kĩeha. Menyere ciana ciao matigetĩkĩrie ciana ciao ituĩke nĩ cia kũrũra kũrĩa matoi na matigetĩkĩrie ciana ithie iria-inĩ maikare magĩciaragĩria na macirorie mabuku-inĩ angorwo nĩ gũthaka mathakire compound-inĩ ciao. Cibũ wa location ĩno ya Thumaita gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia nĩwe Francis Kĩrago Ndiga akĩũria aciari gũkorwo makĩmenyerera ciana ciao na makĩria ihinda rĩrĩ irĩ mĩciĩ thutha wa kamwana kamwe ka mĩaka 11 na ka grade 5 gũkorwo gagĩthererio nĩ iria arĩa maĩ rĩrĩa rĩakorirwo rĩkĩenjwo mĩaka mĩingĩ mĩthiru. Kĩeha kĩingĩ mũno tũgĩboreza kana kara woire gũkũ Kĩthima iria-inĩ rĩrĩ ta Iria Swamp na nĩgatuĩka ga kũruta twekĩra mĩkana iria-inĩ rĩrĩ hatirĩ mũndũ ũbatiĩ gũka gũtega thamaki kana kwĩ mwana gũka gwĩthambĩra. Mũtegi wa thamaki no nginya akorwo na marũa ya gũka na ikorwo yonini kwĩ elder in charge of the area, koguo gũtirĩ ciana tũgwĩtĩkĩria rĩngĩ ikorwo gũkũ mahinda-inĩ ma holiday. Kũringana na mũingĩ wa itũra rĩrĩ rĩrĩa ũndũ ũyũ ũrakorirwo ũkĩbanĩka ciana iria marakorirwo magĩthambĩra nacio itinakorwo ikiuga ũndũ rĩrĩa kamwana gaka garakorirwo gakĩrutwo mũthenya wa ira thutha wa nyina wake gũkorwo agĩkinyia kuma mwena wa Thĩka. Marĩtwa nĩ Moses Gĩcĩra na David Njiero ndawa itũra rĩrĩ rĩa Iria. Ũndũ ũyũ ũrekĩkire o ira na ciana iria marakĩrĩ na mwana ũcio matĩnaria aram na matĩnaria kana kwĩ mwana ũmwe wa drain. Njĩtagwo Fred Kabuye kuma o itũra rĩrĩ na marima maya nĩ maramu ya Injiro rĩrĩa barabara ĩno ya Kagio Mbarikio yekĩragwo maramu ĩtanakinya gwĩkĩrwo rami na nĩ marima matũrĩte mĩaka mĩingĩ tondũ ona tũrĩ anini marĩ o kuo tondũ nĩ maramu ĩyo yakĩenjirwo. Marima maya nĩ makoretwo marĩ ũgwati kũrĩ ciana. Gũkũ Cibũ Kĩrago akiuga gũtirĩ ciana iria ikoragwo igĩtĩkĩrio gũka thĩinĩ wa iria rĩrĩ gwĩthambĩra bamwe na gũkuthũkania na mbata. Nĩ arakorirwo akiuga ti ũndũ ũkoretwo ũkĩonekana thĩinĩ wa itũra rĩrĩ na ũndũ ũrĩa ũkoragwo ũkĩnyita ciana iria ng'eni. Na nĩ kageni nĩ ũndũ wa kũmakania tondũ iria-inĩ rĩrĩ tũtiteaga ciana ũguo no kana gaka karaumĩte mwena wa Thĩka gagoka gũcera gwĩcũwe, koguo karacera na ciana ũguo karokire gũcera iria-inĩ rĩrĩ na ciana karatuĩkaga mũtino karanyitwo nĩ mũtino. Riboti Inoro FM kwa mwena ũyũ wa iria thĩinĩ wa location ĩno ya Thumaita gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa athuri a kĩama makoretwo makĩhũthĩra rũtha rwa mweri wa kanana kũrũmĩrĩria kĩrĩra kũrĩ anake arĩa marũire mwaka mũthiru na oho kũharĩrĩria irua rĩa mũthia-inĩ wa mwaka. Mĩaki mĩingĩ ya athuri aya mathĩnjagĩra mwana wa kahĩĩ ndegwa na gũcoka kũmĩgayania kũringana na mĩaka yao na kũheo kĩrĩra na gũtarwo. Na mwena wa Kikuyu wodi-inĩ ya Kino athuri aya nĩ matabanĩte igongona rĩu magĩtarĩria bata wa kũrũmbũiya mwana wa kahĩĩ Charles Gĩkũnga wa Kariũki nĩ aratarĩria. Ũtharo wa kerĩ mũtaratara-inĩ wa gĩthomo cukuru cia hingwo nĩguo arutwo maikĩrie noguo athuri a ndundu ya Gĩkũyũ a kĩama macokanagĩrĩria ciana cia tũhĩĩ na anake arĩa merĩgĩte kũrua nĩguo kũmarũmĩrĩria kĩrĩra cia kũrĩra maũndũ marĩa matagĩrĩire na makorwo makĩengeithio na mĩtugo ĩtarĩ mĩega. Twĩkĩona mweke ũyũ nĩ mwega tũmahe mataro nĩgetha matuĩke andũ arũngĩrĩru thĩinĩ wa society.
hindi ya mucemanio uyu muthuri wothe arehaga mwana wake wa kahi na turia tungi tuikaraga hakuhi nake magatukanio hamwe niguo aria maruite makarumiririo kirira na waria matanyetwo kurua makambiririo kirira. Tago Charles Wakabakamanga tumatwaraga handu hamwe central makaririo ni athuri makagairwo ugi wa anake uria magayaragirwo tena na ni manacenjia to riu ni maranjiriria ona gutuika responsible people na makiria tukageria guthaitira ruriri rwitu twana turia tutarahota kwimenya Gikuyu na turia tungienda gucokia rwi mukaro tumenye maundu ma unduire witu makageria gucokia. Ni mubango ukoretwo ugitwarithio na mbere ni ndundu ya athuri aya makienda kuhita mwana wa kahi na kumurira kuma kuingira maundu-ini mangituma ruriri ruhuke. Tukona tutingienda mwana ucio wa kahi agerere maria tugereire koguo tukageria kumuthara niguo riria onake akagimana agacoka gwika kaundu takau. Kuona athuri aya ni mararera mwana wa kahi marenda kugie mubango wa nyakinyua kana atumia onao guthaitira na kurera mwana wa kairitu. Itagwo bona wa warukira ona tungithondeka imwana njega atia hatari na ire tu ega akuhikia wiro ucio gikorwo wa buri tungithondeka semina ya mwaka uyu ungi tugathondeka semina ya imwana mwanya na simona atuiretu mwanya tucoka tubarie me hamwe. Anake na imwana ire itethikite magikenera mubango uyu na kuga ni mombekite wega hakiri na meciria. Tukero uria tu maisha mahana tukero tuthome tukero bata wa mathomo na pia talanta ako ina talent no ka thaka mufira. Mubango uyu kuona ni uhimbeirio na aciari makona umithio wa irua ria hamwe riria ritwarithagio na mbere ni athuri riu marenda kunyitirirwo na guteithio niguo kirira gitikahuke tondu riu twe mweri wa kanana na irua riria mweri wa 11 koguo tureciria athuri acio ni meguikara thi mweri wa kenda igetha macarie ritwa riria rikuhori ikariri handu-ini ha Inoro FM kuma kaunti-ini ya Kiambu. Njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Ithaa igiri rahitukia ndagika kenda na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira ya gwithirana wega riu ni tugomane wona ciahanda thaa ithatu rucini ruru. Njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Muciĩ wa Tuginotana kanitha wa Kimuri tukahoya nitwagutia nitwakwambararia nitwakugoca Ngai ni gutwenda guturirikana gutumenyera gutugitira tukagoca Ngai live. Ngai gitagwo kuhote kuringa murima uria ungi wa iria riri tugathoma Siraki ndungata cokera ringi hauga ati ugi hari kirimo ni ta nyumba yanangikite na miario itari mikinyaniru niguo ikoragwo ario ugi wa kirimo ngerekano nayo na ni ati kirovi akigwa hena handu hena mashindano ma andu agucora kana andu gucora na kirovi athie ahotirwo na njira yari njuru muno makiria kihono komita garatie gukua Bible mariganirwo makoiga itie no thomi kwenda kuremu na tukaigwa kiugo ndoka kwaria nawe umuthi tiga gukua ngoro. Kanitha wa Kimuri kia Inoro na ndungata ya Ngai muturi wa muiru nere makithĩria kwa Ngai no gũtwarathimĩrwo muregakirwo ndaregagakĩhetwo tũtige gũthiũrũrũka ũgĩetha buroti. PIMC Global Consult Limited twĩna buroti cia 1/8 kũrĩa Malindi na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 249,000 cash kana ũrĩhe 50,000 deposit balance ũrĩhe kahora gũtarĩ na interest. Buroti citũ ciĩ kilomita 1 kuma Ramini hakuhĩ na beach thaka cia Cheshale na Mambrui Sand Dunes na title ciĩ tayari we kodo ti koge nĩ gũkũ nginya thamaki nĩ mũkũmenya na marĩtwa. Aranĩria na PIMC Global Consult oro rĩu tũkauga Malindi agairwo rĩ toro kong'oria thimũ nayo 0140 999910. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner.
mucemanio ru ni uthire mutwetagia bia na gutire kindu turana gicenjia mutumega irio ta tuteithie niki turi anogu ng'ombe ciakwa no iria iranyithia na matumba itarakiona ki nguru ciakwa no kwenja iraija na niguo ndicieheire irio na nikio tumureteire mutaramu na nikio tukite kumukombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Feed. Irio citũ ithondeketwo na teknolojia ya igũrũ, nĩ quality na ire na standard ya igũrũ. Ũrĩmi waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tũkoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Siri ni Nice. Si Nice na Nice Extra Premium. Mũrĩmi, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta biogas. Ũngĩkorwo wĩna ng'ombe ciaku kuma 2 gũthiĩ na igũrũ, Home Biogas arĩa makoragwo na teknolojĩ ya Israel nĩ meharĩirie mũrutithanie wĩra nĩgetha magwakĩre biogas, na kuma hau nĩ ũgũkorwo ũkĩhonokia ngũ, nĩ ũgũkorwo nginya ũkĩhonokia mathaa, na ona ningĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩruta thumu mwega mũno wa gĩcoro kĩrĩa kĩriumaga thĩinĩ wa biogas. Ũkĩrĩ na ng'ombe, wĩna ngũkũ, wĩna ngũrwe, we wĩ gĩtonga, ĩtĩkĩra gũkorwo gĩaka biogas na ndũgake biogas ya kawaida, akĩrwo nĩ Home Biogas arĩa mena teknolojĩ ya Israel. Nĩguo gũkĩnyitanĩra na Home Biogas, mahũrĩre thimũ 0797878909, 0797878909. Mũrĩmi, rĩu nĩ waikara ta andũ arĩa angĩ tondũ nĩ wagĩa na biogas ya kũruga kũgerera Home Biogas. Mũikari wa Murang'a na matũra marĩa marigicĩirie, ceceni ya Inoro FM rĩu tũrĩ o hau hanyuja Murang'a Town to Benson Mugo Building kũrigania na United Circle Hospital Road. Ũkwaranĩria na Cecilia, namba yake ya thimũ nĩ 0724614507, kana Martha, namba yake ya thimũ nĩ 0721601550. Ceceni hakuhĩ nawe. Ekanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, ngata ya Ngai, mũturi wa mũiru. Marũgo matano ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Irũngo rĩa kana rĩa kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ mũkawa-inĩ, ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe, kiumia rũcinĩ, no kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Eni na mathano mathiĩte irũngo-inĩ rĩa kana, kanitha nĩ wa Kĩmũrĩ. Njetagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai, mũturi wa mũiru, nĩ honokete Jesũ nĩ Mwathani. Na gũtangĩrio gũingĩre kwĩranda na Waweru wa Iria aranjĩra arĩ mĩtambo-inĩ na Derek Kuria. Asanti sana na Waweru wa Iria ũgeithanie kũrĩa Mwĩthĩga mwena wa Gatũndũ North. Asanti sana na Esther wa Karanja, thengio mũno makĩria. Arutani othe a Mercy Education Center gwa Kairũ magĩe na Sunday njega, mambĩrĩrio nĩ Teacher Daniel Monica wa Sunrise, ũkarathimwo mũno John wa Kaedmeni, John Murani, Gerard Maish SC Kimotho Reftiane marĩ kũrĩa gwa Team Blessed and Favored. Asanti sana. Tũgĩthiĩ na mbere na kwambararia watheru na kwĩhoka Mwathani rũgendo-inĩ na maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ndani wa Mũkũngi wa Kĩnangobu ajarĩ mũyanĩre pore kũrĩ famĩlĩ ya Wakeci wa Mĩkaro, shabiki mathiko nĩ Thursday, akarutwo injinia Nyayo ahurũkio kwa mũciĩ Kau wa Mĩkaro. Ndakinya Naivasha gũithanire ndathi kũrĩa PCA Mĩrera, nĩkuo ndĩrathi kũhunjia. Na Wakeci witũ ara shabiki witũ Oma arohurũka ũhoro. Pastor Wachira kuma kũrĩa Gĩthirũ Nyĩrĩ, geithania ya PCA Othaya Cathedral. Asanti sana na kwagĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe. Warĩa mũkũrino wa njĩra ngeithie kanitha wa ICCNS Kĩnyona, nĩkuo Wandarũ arahunjia ũmũthĩ. Asanti sana na ngeithie mũgo wa Fidani. Ona tũgĩgĩthiĩ wega na mbere na mũhunjia Mwangi Macembe nĩ ndamuona, na David Kaura na Shika KG Mũrũwaki, mũrathimwo mũno makĩria wa mũmbi, thengio mũno. Anjĩra wendithĩria Kabaya wa Wiri kuona kwa naihenya komete kũrĩa PCA Kikuyu Orthopedic Hospital wahone na ihenya. Na tũgĩthiĩ na mbere tũtanaingĩra ngerekano-inĩ ceceni hakuhĩ nawe. Eni na nĩ wega ngũririkanie mawega maya kũrĩa mwena wa Marindi, na ũrareherwo nĩ kambuni ya PIMC Global Consort Limited. Nĩ endia ng'ũndũ na kũrĩa mwena wa Marindi. Nĩ atĩ mĩgũnda ndĩteaga variũ,
na nĩ atĩ nĩ kũrakũra na ihenya mũno makĩria. Rĩu kũrĩa kambuni ya BMC Global Consult Limited kũigĩrĩra 8th kũrĩa mwena wa Gongoni Marindi nĩ kuo mena ploti cia 8th na marendia na thogora mũbacĩrĩre ũngĩgomania wa ciringi 249 na angĩkorwo ndũkũhota kũrĩha ciothe hamwe ndũkamake, maraĩ kũhe mweke ũgabatara tu kũigĩrĩra deposit ya 50 icio ingĩ ũkarĩha kahora ũrĩa ũkũhota, na nĩ atĩ hatarĩ na interest kana hatongererwo njahĩrĩra. Na nĩ atĩrĩrĩ, ploti ici harĩa irĩ nĩ kilomita 1 kuma barabara, na toguo ningĩ na nĩ hakuhĩ na beach thaka mũno ya Chishare Beach, na toguo ningĩ nginya Mambrui Sand Dunes iria ciĩ ngumo mũno makĩria. Na gũkũ nĩ kũndũ kũrakũra na ihenya, na gũkũ no ũgũre mũgũnda wake, nyũmba yaku ya gũikara wake, holiday cottages, ona ningĩ ũgũre ũige wetereirie rũciũ. Na nĩ atĩrĩrĩ, mĩeke ndĩetagĩrĩra mũndũ na ndĩtũraga mũno makĩria. Andũ arĩa mena mĩgũnda thaa ici nĩ arĩa matuire itua rĩa kũgũra, andũ arĩa angĩ matanatua itua. Na angĩkorwo we nĩ ugaga nĩ ũkwenda kũigĩrĩra broti, kũgũra broti kũrĩa mwena wa Marindi, rĩu nĩ atĩrĩrĩ, PIMC Global Consult Limited me haha nĩ ũndũ waku, marĩrie. Na ndakũra marakwenderia broti ya 8th na ciringi 249 kũrĩa Gongoni Marindi. Na angĩkorwo ndwĩ na mbia icio ciothe, ũraruta deposit ya 50 icio ingĩ ũkarĩha, ũrĩa mũkũiguithanĩrio kahora nginya ũkarĩkia. Mahũrĩre thimũ rĩu kũgerera thimũ namba 0140 999910 kĩbũgũ 14 kĩbũgũ 9999 1 kĩbũgũ. Nĩkĩo tũroiga PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Ceceni hakuhĩ nawe. Wethagathage nĩ ũndũ wa ngerekano rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, harĩa hothe ũrĩ, ũigue wĩ harĩa agĩrĩire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩa kĩagĩrĩire. Gĩtau wa Tarbo Wanjĩra kwanyu nĩ mũrathimĩtwo na mbura, ubarikiwe sana. Jaba Makutano nĩ ndamuona, ona toguo ningĩ Dan wa Wandu nĩ ndakuona, ũrathimwo nĩ Mwathani na kwagĩra. Bishop Dr. Gige Wanjĩra wathiĩ kũrĩa AIPCA, Wanjĩra wathiĩ kũrĩa AIPCA, nĩyo ndĩrenda kũrora message ĩyo yake ya Bishop Dr. Gige. Bishop Dr. Gige nĩ wa kanitha wa AIPCA, ni athi kũrĩa AIPCA Gathuthu Gatanga Diocese, waini akorwo Inoro Kĩrĩrĩmbĩ Show. Karibu sana. Ona arũkemia Njĩra Jesto nĩ mũrĩithi, Ajĩra arorete Mũcatha na marĩ na memorial thaa 8 nĩ matigĩtwo nĩ mũciriko gwĩtwo Herani Gathaia mathiko nĩ Tuesday kĩrĩa-inĩ Mathioya. Pore sana. Ona ũmũthĩ kwĩna memorial hwainĩ ya Joshua Kagema Mũraya, brother ya Karango wa Mũraya. Kũrĩ family no tũramũhoera thayũ, Ngai amũririkane na Kagema agagĩthikwo mũthenya wa Tuesday na ahurũke ũhoro. Ona Kimu Mauso thengio mũno na ngũithĩrie Dan Wandu, wa mamu wa Kimwe Goe Gacarage mwathiĩ PCA Goe Parish mwena Kimoda Darrell mũhoro na ngũithĩrie andũ a Goe na Gacarage ndĩmere nĩ wa Mathaga, thengio mũno wa Mathaga. Ndĩrenda atĩrĩrĩ, ndĩrenda rĩu tũingĩre ngerekano-inĩ, maũndũ makorwo me mega, makorwo me mwecheche, ni mbaya, tũkorwo twĩ sawa mũno makĩria. Na ngwĩre atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ mũritũ ũremaga Mwathani, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mũremaga, gũtirĩ ona ũmwe, hata mmoja unashinda Mungu, hakuna. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũremaga Mwathani. Nĩkĩĩ kĩritũ? Ũyũ nĩ Psalmist Kelvin. Kwao nĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga, ngeithĩrio patron wa mashabiki HSC, ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara. Beni Hadadi ni anirire baranene ma Samaria nake Ahabu ni etereire oi Manueli omorohere weniwe Ngai wakere maine na nowe Ngai kwaraganu weniwe Ngai
wa kĩrĩma-inĩ na nowe Ngai kwaraganu nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra we ndũrũaga na matharaita na ndũrũaga na mbarathi nyitana guoko nĩnjũĩ wega gũtirĩ hĩndĩ gũhoteka nyitana guoko nĩnjũĩ wega gũtirĩ hĩndĩ gũhoteka nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho Shidimini kukeni penita ibinidi tamina beko uhoti waku ni munene ndũngĩigananio na wabũtũ uhoti waku nĩ mũnene ndũbataraga matharaita nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho nĩndandĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra rwĩmbo rwega mũno rwa Samis Kelvin na mũthenya wa ũmũthĩ Elder Virginia Nyambura Maina na igongona rĩa ritaya kũrĩa PCA Kayore Church. Elder Virginia Nyambura ũmũthĩ nĩguo anaritaya kũrĩa PCA Kayore Church na igongona rĩkwambĩrĩria thaa 3. Congratulations nĩ ũtungata mwega Elder Virginia Nyambura Maina na Ngai akũrathime na thiĩ na mbere na gũkwaramĩria mĩhaka. Retired but not tired. Tũgĩthiĩ na mbere gũkũ kwa Inoro mũciĩ naguo nĩ Wotugi Notana Inoro FM kubarikiwa nayo ni tũingĩre ngerekano-inĩ nĩ harĩ mũtwarithia wĩho
watwarithagia kana arĩ mũndũ wagĩthiagĩra iria-inĩ na toguo ningĩ nĩ atĩ atwarithagia meri na iria rĩrĩa atuĩkanagĩria rĩarĩ inene mũno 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 makĩria na gũgĩkinya atĩrĩ rũrĩ praise him in an African way katũgoce touch him, 'cause he is the Son of God. No one could kill him, 'cause he is the King of Kings. His name is Jesus, Jesus the Savior. So we must praise him, praise him in an African. No one could touch him, 'cause he is the Son of God. No one could kill him, he is the King of Kings. His name is Jesus, Jesus the Savior. So we must praise him, praise him in an African. Longenyu Yesu, Longenyu
Oh yes, we must praise him in an African way. Mitapoini ya Inoro FM mushie wo tugino tana tugosha mwathani na maundu magire muno makiria na the amazing couples of the mugeithike na mwarauke tugosha watheru tumwambararie eni na ni hamwe na Engineer Bernard Irongo na Elder Catherine ona toguo nige Mushoku and Elder Jane Mushoku, asanti sana. Ona Mr. Jao na Peris Jao, asanti sana. Dr. Kiongi na Lilian Kiongi, asanti sana. Ona Mushemi wewe kwa rote bwana Mushemi ugeitheke muno makiria. Ona our sister Mrs. Mushemi, asanti sana. Ona toguo niki ni ati tugathie na mbere na kwira watheru ni agiriire ni mwihokeku ni mutugi ni muigwatha ni ari hinya na ni wa kwihokwo maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe. Ona toguo niki ni ati ona bwana Peter Ikama na Waikama na Mrs. Ikama mbarikiwe sana na maundu makiagire kuwagira muno makiria inyuothe Ngai amwike maundu mega na muhotanire ona watania ugeithike muno makiria na kuwagira muno tukihoka mwathani tugieterera mwathani na tukimwitikia na kumwira ni agiriire kumwira ni mwihokeku kumwira ni mutugi kumwira ni mwega Harisi Waikama Ginezwa Mushemi nyinyi wote Elder Catherine Elder Jane ona toguo niki Lilian Kiongi Betha Jerry Peris Jao nyinyi wote mbarikiwe zaidi ya mno. Ona Ngai akimwike maundu mega na motugi na magegania. Riu ni ati uhoro wana kinya hau tugutiganiire haria ari mutwarithia wa meri aratwikaniria iria inene muno na tondu aratwikaniria iria inene muno areke ngwire rita riake ria mbere guthie iria ria horerete kuhorera ruho ni rwahorerete na agitikia ati ni aritoranagia mahinda mari mothe kuri ariendaga gutwikania no gwakinya ni utuko gukigia na kiukanio kiari kinene muno makumbi mari manene muno makiria makagutha gataru gake ona matugo kairerera biu na magathimba ona ningi ndangiahotire kumenya kuri arathie na akigia na guoya ngoro-ini agitwekia akiihuria mahinda ona ni akinyete handu agaikia moko na ni atiriri handu gatageria handu yo haraihu ni onaga Lighthouse ni njere ni kanyumba karia igakionagiriria meri mugerere haha aria mundu gietha njira na ni ati karugamite handu hari na mahiga ruwa rukihura na bure kiura ate nduma ya ingi hamuno na riua riakane hambura yure oginya yenja mitaro na ni atiriri gatagati-ini ka macio mothe na ikiro-ini ciothe ona gwathi atia kanyumba gaka katia thamaga na gatia inainagio ona atia ni tondu gathiaga na mbere na gutherera utheri nduma-ini ona gutongoria meri yothe nginya haria gicukiro-ini tondu ucio niguo wira wako no mundu uyu wari mwithi uriekire ni ati akirora kanyumba kau we ndatindanĩire na kĩhuhũkanio kĩrĩa kĩahũranaga na o kahora agĩtwara gataru gake ona agĩkorwo atarĩ ũgwati-inĩ gũkĩroka gũkĩa mĩaka mĩingĩ mũno agĩtuĩka captain wĩna experience nene mũno wĩna ũmenyo mũnene mũno na nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe gwathiagwo nĩ ahũthagĩrwo tondũ atuĩkĩte expert nginya arĩa anini mareruta gũtwarithia tũtarũ na meri iria-inĩ makamuria thiri yaku ya gutoria iria-inĩ rĩa kwĩna ihukanio inene rĩ ikoragwo ĩrĩkũ na ugaga atirĩrĩ niĩ ndiatoranagia ona nditũraga nĩ tondũ ihukanio ikoragwo ciĩ nini no survivaga nĩ tondũ ndieheragia maitho makwa harĩ ũtheri harĩ harĩa Lighthouse na akamera atirĩrĩ ihukanio nĩ cia mahinda no nĩ atĩ njĩra ĩrĩa njega nĩ ya mĩndĩ na mĩndĩ
ona ti hinya wa ruhuho, ona ti hinya wa makũmbĩ, ona ti hinya wa maũndũ marĩa matũrigicĩirie matuaga itua rĩa rũciũ rwaku. Nĩ kĩrĩa wathura gũ-focus. Focus, focus brother, focus sister. Kĩrĩa wathura kũrora, kĩrĩa wathura. Na mũtũrĩre no taguo, no ta mũndũ wĩ rũgendo-inĩ iria-inĩ. Nĩ tondũ nĩ tũrĩcemanagia na mathĩna, gũkua ngoro, kũragwo ngoro. Nĩ tũrĩcemanagia na materetha na matirũka. Nĩ tũrĩũkagĩrĩrwo, nĩ tũrĩmenagĩrĩrio, ona nĩ tũrĩcemanagia na moritũ maingĩ, mogwati-inĩ maingĩ ndũngĩthiĩ wĩ wiki. No nĩ atĩrĩrĩ, gatagatĩ-inĩ ka maya mothe rĩ, timo matuaga ũhoro wa rũciũ rwitũ. Tũbatiĩ kuohithania mĩtũrĩre itũ na Ngai, tũbatiĩ kwĩnyitithania na Ngai, na tũgĩe na mwĩhoko na kĩrĩgĩro, na tũthiĩ na mbere na mũtũrĩre twĩna ũcamba. Na o kĩhuhũkanio gĩoka gĩgakorwo gĩ gĩthomo, no ti gũtoria gwitũ, kana ti gũtorio gwitũ. Nĩ tondũ imera iria nditũ na mahinda marĩa maritũ matũharagĩrĩria nĩ tondũ wa maũndũ mega me njĩra. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ũgĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre, cũthĩrĩria Mwathani, rora Mwathani, roreria maitho maku harĩ Mwathani. Kĩhuhũkanio no gĩgũthira, riũa no rĩkwara rĩngĩ, ona mũthenya ũmwe no ũgakira ũgucokia maitho maku na thutha, one kũrĩa Ngai akũrutĩte. Ndũkanage gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre, nĩ tondũ thutha wa kũhĩtũka kĩhuhũkanio gĩothe nĩ maũndũ maingĩ me mbere itũ. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, maitho maku maroragĩrĩria harĩ Mwathani, ti mathĩna maku. Thaburia 119 mweri wa 15, kĩo yaku nĩ tawa wa kũmũrĩkĩra makinya makwa na ũtheri wa njĩra yakwa. Na ngwĩre ihuhũkanio nĩ cia kahinda, ititũraga, no wĩhokeku wa Ngai nĩ wa mĩndĩ na mĩndĩ. Ũngĩthoma Isaia 43 mũhari wa 2, wagerera maaĩ-inĩ ndĩkoragwo hamwe nawe. Na nĩ atĩrĩrĩ, gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe ũmĩrĩria mahinda maritũ nĩ gũkwagĩra, nĩ tondũ mahinda maritũ moka makaga na magatũhotithia kũgĩa na hinya, ona ningĩ kwĩhanda wega mũno makĩria. Nĩ tondũ Aroma 5 mũhari wa 3 nginya 4 yugaga atĩrĩrĩ, atĩ mathĩna kana kũnyarirĩka kũrehaga gũkirĩrĩria ona mĩtugo, na toguo ningĩ ona kĩrĩgĩrĩro. Na ndoka gũkwĩra nĩ thĩna ũrĩkũ ũragerera, nĩ maũndũ marĩkũ macio wonete, nĩ ruo rũrĩkũ rũu ũgereire. Nĩ atĩrĩrĩ, never ever give up. Ndũgaikie moko, ndũkanoge, ndũkerute muoyo, ona ndũkeyũrie thĩna ũtũraga kĩ. Nĩ tondũ Agalatia 6 mũhari wa 9, rekei tũtikananoge nĩ gwĩka wega, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru yakinya nĩ tũkagetha. Brothers and sisters, ihuhũkanio no cia kahinda, na nĩ kũrĩ ũmwe tũhoreragĩria makũmbĩ, na nĩwe Mwathani. Kana tigwa ithaka wa thũngũrũrũ. Makũmbĩ huho nene ikĩhurutana, makĩihũrwo nĩ kĩeha, monete ta megũthira. Ĩndĩ gatagatĩ-inĩ kao mũhoreria makũmbĩ aikarĩte o hau, erorere ũrĩa megwĩka, makĩmũkaĩra Jesũ mũrũ wa Daudi, ũkĩra ũkĩra nĩtũgũtonyerera. Mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie, we waragĩria huho igagwathĩkĩra, arahũka ũhorerie huho citũrigicĩirie, na wona kwahotwo menya nĩwe wahotwo. Mũhoreria makũmbĩ
makũmbĩ rĩrĩa arahũkire akĩũria arutwo ake wĩtĩkio wanyu ũkĩrĩka ihũro-inĩ thayũ mũtige gũtangĩka ningĩ mũrekereria mũtonyerere maĩ-inĩ mũihũreria makũmbĩ ũrĩa wathĩkagĩrwo nĩguo na makũmbĩ ona rĩu arĩ o muoyo nĩoĩ marĩa ũragerera ngagĩreka ũhoteke mũkaĩre na kayũ nĩegũkũhe kĩhurũko mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we warareria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie ũgĩcitũrigicĩirie na wona twohotwo menya nĩwe wahotwo kubarikiwa nayo. Ciugo Jesu oigire we nĩoĩ thĩna witũ gũkĩra ũrĩa twĩtangaga athĩngagia kĩeha akarehe gĩkeno atongagia ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte mũndũ mũthĩnia muoyaga kĩara-inĩ kĩa mathĩna akamwambararia arĩanĩre na nene mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we warareria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie ũgĩcitũrigicĩirie na wona twohotwo menya nĩwe wahotwo mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we warareria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie ũgĩcitũrigicĩirie na wona twohotwo menya nĩwe wahotwo thengio na twahotwo menya nĩwe wahotwo rwĩmbo rwega mũno rwa mũhoreria wa makũmbĩ rwa waithaka wa thũngũrũrũ ona wairimũ kagomo ni kama mzwini nĩ ndona Paulo Kamau Elija Kimani wa kũrĩa Kandara asanti sana tũgĩthiĩ na mbere ona Reverend Moinami na wisereruse mwashi sidiro nchijaga mushikumu 16th Agasira City Shopping Center thengio mũno ũrathimo nĩ mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe ona kenywa iratũ nĩ ndamuona ranjĩra nĩ mũtũme ngeithi Soul Harvesters Church kũrĩa mwena wa Dandora ona toguo ningĩ no tũromĩrĩria family ya John Mũgĩa kana Jomka ũrĩa ũhurũkĩte ũmũthĩ kwĩna memorial service na Mũgĩa agathikwo Tuesday kũrĩa Tiekunu Ndeia na wacira wa mĩthanga ndona njĩra nyũmĩrĩri family ona njĩra arorete Ndeia kũrĩa mũciĩ kwa The Rate Mũgĩa na kũrĩ family yake magĩe na thayũ ceceni hakuhĩ nawe maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank na nĩ atĩ ithaa rĩkĩhanda ng'ang'a wa Njoroge nĩ egũka na mamwe ma marĩa atũharĩrie nĩ atĩ kamwana ka ũkũrũ wa mĩaka
11 gũkuaga gĩthambĩra gĩtomboya-inĩ kĩmwe mwena wa Ndia Kĩrĩnyaga. Mũcemanio wa ndukũ ithatũ wa kwambĩka kĩhiko kĩa UDA na ODM ũrambĩrĩria ũmũthĩ mwena wa Naivasha na thingira serious edukata focus na thingira wa Iregi kũmũrĩkwo nĩ ũndũ wa ũhũthĩri mũkĩrũku wa mbeca cia mũingĩ. Maciano maingĩ nĩ ithaa rĩhanda na Ng'ang'a of Njoroge aka Baba Wayne Waza. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere. Rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Oye zeni na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra Shesheni hakuhĩ nawe. Ni tuthiĩte wega na tondũ mũthĩ tũhunjĩirio gatene. Kiara wa Subukia ndakuona St. Teresa's Parish ciri kwa father wa Samuel Mukua ageithĩke mũno makĩria. Ona gacoya kĩjaritari teacher Daniel Shege Mũgoka na Shege wa Ngoko wa itũra rĩa Kagongoco Mũkũhona kwa naihenya. Akomete KU rifaro nena Harambee mweri 29 wena na yagwetha 3.5 million. Ngai amuonekanire na amuhonie in Jesus name. Amen. Na mũndũ ũgwĩtwo Kama koragwo harĩa one can stage stage ya Nduthi aja ciothe ya Nduthi ciothe mageithio wajira mwe mitambo-inĩ Kĩgoci wa Imeri Daniel nĩ ndakuona ona Mothers Union yothe akanitha wa ICK ũmũthĩ mena Mothers Union Department Fruitful Taranda Sunday ona kũrĩa kwa mũtungatĩri kwa thengio mũno makĩria. Ona Jehia Ngugi nĩ ndakuona wa mũrĩa wa kũrĩa Mwea Eunice wa Kĩmarũ thengio mũno makĩria. Ona wandora njĩra kangĩ mano manyunyu na heho na ũgeithĩrie Mayan kũwĩtagwo Ngandũ na Kamau mageithie mũno makĩria me mwena ũcio wa kũrĩa Kangĩma na marathimo mũno makĩria na tũthiĩte wega tũkĩoka Mwathani wega na tũgetĩkia Ngai nĩ egũthiĩ na mbere na kũrũmbũiya andũ ake. Ona Monica Mamzuini aranjĩra mũtumia wĩtagwo wa Ng'ang'ethi ka main stage ndahĩtũkĩra hake ndakoranĩrĩirie Inoro marathikĩrĩria hamwe na atwarithia Nduthi. Marathimwo wabarikiwe sana arĩa othe mwĩ mĩtambo-inĩ mbarikiwe nyinyi wote na Ngai amwĩke maũndũ mega na motugi na mamagegania. Ona Savasino mene ndamuona njĩra mamwe Kathiri ni Jerry wa Mainyi na wa Buti arĩ Gaturi Mũgeka Kadiro Village arathimwo mũno makĩria na kwagĩra akwĩra maya mathaa matwanyũria. Na by the way ndarikana mũtungatĩri Samuel Macũgũ nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani, nĩ retired minister wa kanitha wa PCA na ũmũthĩ kwĩna memorial PCA EGM Church thaa 9 na agathikwo Tuesday mweri 11 mwaka ũyũ, Tuesday mweri 11 mweri wa mwaka ũyũ kũrĩa Church of the Torch kũrĩ family yake, mũtumia yake na family yake yothe. Mũtungatĩri Samuel Macũgũ arohurũka ũhoro nĩ gũtuĩke guo na tũgagĩtwara no wega tũkĩhokaga Mwathani na tũgĩtĩkagia Mwathani atĩ nĩ egũtũrũmbũiya maũndũ-inĩ maitũ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Rĩu ndĩrenda ũnjĩtĩkĩrie tũigĩrĩre ihoya rĩa ndagĩka 2-3 ũguo nĩgetha tũthaithanĩrĩre andũ. Nĩ ndĩrona hena na request cigana na ndatũmĩrwo na tũtikwenda tũgĩcihũthĩrĩrie tondũ tũkũhunjĩirie na tũkahoerwo round 1. Reke rĩu ngũhoere. Ngai mwega na Ngai mũtugi, tũgũgũtĩa tũkwambararie tũkũgoca tũgũkumie twerekererie kũrĩ we nĩ gũtwenda gũtũririkana gũtũiguĩra tha gũtũmenyerera gũtũkinyia haha tũrekere mehia na mahĩtia maitũ tũthambi na thakame ya gatũrũme. Thengio Mwathani tũrakwĩhoka mĩciĩ-inĩ, famĩlĩ-inĩ, ihiko-inĩ, arĩa single
ona rĩa ritũ mohoke wega na matarĩ ciana marathime nacio tũgakwĩhokera ona ciana rĩu ihingĩte mathukuru maririkane matigio kiumia kĩngĩ kĩmwe macoke thukuru igĩigĩrĩ macoke thukuru mwathani korwo hamwe nao no twarane nao no mamenyerere no magitĩre no heane kĩrĩa gĩothe megũbatara mwathani hĩndĩ ya gũcoka thukuru mwathani Ngai ũgakorwo hamwe nao ririkana na arutani na aciari na areri mwathani Ngai turĩrie mbura tũkinyĩrie wega waku tũrũĩrĩre tũhotanĩre arĩa arwaru mahonie mwathani arĩa mena kĩana maithorio momĩrĩrie thondeka njĩra kũrĩa gũtarĩ tũkariumagĩrwo na ihũndũkĩro ritũ mwathani njũragano nĩ cingĩhire ũitu wa thakame no ingĩhire tũrũgamĩrie no tũririkane no tũiguĩre tha tũrangagĩre mwathani Ngai ũkarĩ mwathani ũteithie andũ aku bũrũri ũririkane na maũndũ marĩa mekuo na atongoria arĩa marĩ kuo na ũteti ũrĩa wĩkuo nĩtũkwĩhoka mũno makĩria rĩu gatagatĩ-inĩ ka macio mothe Ngai ĩtĩkĩra mwathani Ngai kũrũmbũiyo na arĩa menja wa bũrũri ĩtĩkĩra kũmamenyagĩrĩra mwathani ĩtĩkĩra ithuothe gũtũrũmbũiya arĩa matarĩ mawĩra magĩe na mena moteta wĩra kumararuta tũgĩe na mbia tũgomanie mũtũrĩre tũgĩe na hinya mwathani Ngai kanitha waku ũririkane na ndungata ciaku honokia matahonokete na mahonokete matũrie kĩhonoko mwathani tũikũrũkĩrie roho waku mũtheru no tũmenyagĩrĩre no tũtongoragie mwathani ĩtĩkĩra gũthaithĩka ririkana aya mainamĩte ngoro mainamũre arĩa mwathani maingĩirie maũndũ-inĩ ma njohi cia kũrebia njohi ndawa cia kũrebia gayism lesbianism maũndũ me magigi maũndũ moru mĩbango mĩũru mathugunda moru omagarũre no macenjie mwathani tũteithie mwathani tũiguĩre tha gĩa kũrĩa gĩa kũnyua gĩa kwĩhumba na ũikaro wega mwathani Royal Media mĩririkane achairman Dr. SK Macharia Vice Mrs Macharia na family yao tũrawe Ngai na mwathani wao ona mekaga maũndũ mega na rũgamĩrĩri wothe wa Royal Media ona Inoro mĩaka 23 na ĩngĩ mĩingĩ mwathani ũtũtũrie ona othe makuruhaine narĩo amatũthikagĩrĩrio marathime na ongerere angĩ aingĩ ona monjethagĩria ũkũ marathime na ongerere angĩ aingĩ ona merikeno na family ciao maririkane ũgĩkogwo na irugata kuna nyũmba yakwa nĩtũgũbataire mwathani tũrenda kwĩneana na kũrĩa andũ aku othe meko magomanĩte rũcinĩ tondũ wa kiugo gĩaku na mũthenya ũyũ ũkorwo hamwe nao tũteithie tũrũmbũiye tũhotanĩre tũnyamarũre tũhotithie tũkĩre mwathani Ngai arĩa akũrũ arĩa agima arĩa ethĩ arĩa anyinyi ona ciana cia ngenge othe maririkana maũndũ maitũ mwathani tũkwĩhoka mũno makĩria mwathani tuongerere wĩtĩkio kĩrĩgĩrĩro hinya no hoti no tugi waku na tha ciaku ũkĩũke mwathani no teithia andũ aku mwathani no kũrĩ andũ aku ũkombo-inĩ ĩtĩkĩra gũthaithĩka na gũtũigua na gũtũririkana gũtũmenyerera gũtwarana na ithuĩ gũtũhotanĩra ona gũtũtoranĩria ĩtĩkĩra mwathani Ngai kũ-intervene maũndũ-inĩ maitũ mothe tuongerere wĩtĩkio tũhe thayũ tũhe ũtugi na hinya waku mwathani tũkinyĩrĩre ona kĩo kĩrathimo waku gĩikaranie hamwe na ithuĩ na kiumia kĩrĩa kĩ mbere itũ twane na ithuĩ maũndũ-inĩ marĩ mothe twĩ moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho amen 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 nderereka wũran ũkanyitĩrĩra kanyiterera derere kokandirera derere kokandirera kandogamia wega na igoro derere kokandirera derere kokandirera derere kokandirera kandogamia wega na igoro uturire nyore magwana matiroka thank you guys tondo dawa ne unjoyaga kogwa no gweno ndongere kanguru mane enjesoe modo ireri derere kokanyiterere derere kokandirera kandogamia wega na igoro derere kokandirera derere kokandirera derere kokandirera kandogamia wega na igoro dagwa nenjoya tene kwena gwarenke shakwa muthekero ihinda inini ajoya tinyide kuguru gwa kwaiga ucio niwe modo ereri derere kokanyiterere derere kokandirera kandogamia wega na igoro derere kokandirera derere kokandirera derere kokandirera kandogamia wega na igoro njĩra-inĩ mambĩte mĩtego ya nĩguo mangwa
ugikanja mibango yao ya kunina iwe niwe mundu ereri nderere kokanyiterera nderere kokandirera kandogamia wega na igoro nderere kokandirera kokandirera kandogamia wega na igoro nukionza igango inera itakororarioa dahema weko mare fafa unjikeire urotora wambara letiono tugirio yewe niwe papa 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 ya erere kokandirera kokandirera kandogamia wega na igoro ferere kenguinera Jesu ferere kenguinera Jesu ferere kenguinera Jesu nyugegetie ngoro yakwa ferere kenguinera Jesu ferere kenguinera Jesu ferere kenguinera Jesu nyugegetie ngoro yakwa. Oh yes, oh yes, oh yes. Derereka ukanyitirira afiririka ni ugegetie goroshito ni utugegetie na mwathani aronyitirira andu ake aroririkana andu ake na marubuie maundu-ine mari mothe na ikiro-ine ciothe ni tondu ni mwega na ni mutugi riu akuririkane ona wagerera moritu ona wagerera maundu-ine maria mekuo ona guokatia kana guokatia Ngai ucio mwega na mutugi arokuiguira tha arokuririkana na ndirikane na turirikane riu na hingo ciothe tene ona tene ime na ugeithike na atungatiri othe na vatiri othe atungatiri othe ya dothe kurinu watu wote kila mtu. Yes, thank you ni guthura Inoro FM uturaikira irongo ria gatano na ria muthia nigetha rakirikia kanitha wa kimurika ino gugithi kuria kujia kuria PCA Mirera kwa mutungatiri Reverend Dorcas Kuria ona retired elder Kimani na itho aje sine ndakuona thekio muno makiria. Asante sana Ng'ang'a wa Njoroge ari guku, karibu sana. Asante sana Reverend Negua no tuthiete oro wega muno riu ni ithaa ria muthia nigetha ugithi kuria mwena wa Naivasha negua na kuringana na mutoka waku ri reka 45 ni njiganu 45 minutes. I'll try my level best. 45 na wathia ri ni tugwethera ndereba riu muchungaji aikaraga haria back left nigetha akinya kanitha-ini ri arugo thaici ariko atari munogu thaici ingiona ingigwa ati mundu anjiri ati no ukene muno ingigwa angiko kwanja iro ratindire bara ni riu ningi rucini uroke pareo na ni irakwa ni njui na diversions nyingi hapa kule ni ukubatara ndereba nigetha agakihika mihango niguo magongona matigagicererwo na geithio muno ni my uncle ndageithika ndakwirite horo wake Uncle Kanyoro arakomete thibitari mieri iri haha Coptic niguo ni arahirwo rutha muthenya wa ira Ngai arogatho akijira njokerie ngatho andu aria othe marakimunyitiriire aria marathia kumuona haria thibitari-ini niguo ni ndacerete kuona tugitithania hamwe nake niguo na Uncle riu hari hatigarite mwathani aguteithie nigetha ukihote gucokeria mihango-ini yaku na ngatho muno ni tondu andu aria marakimunyitirire hindi iyo atarakiguaga wega kwa ihinda ria mieri iri ari gitanda-ini riu ri mwanake uri wa kuria magumu gwitwo King'oria Ndimiro ri aranjira hitukira haria magumu ukuwe mikimbo 3 ya minji na mwanake uria atigite akirima riu ndiramenya mikimbo ino 3 kuria kuruta King'ori ndukae guthi gutua minji ciene tafadhali riu handu hau ukirore wega niguo necia handu tuciarucini uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe Moge ne motare Inoro FM
Inoro Oroshine. Eka mwana ka ukuru wa miaka 11 gukua gagithambira gitombo-inĩ kimwe mwena wa Ndiakoria Kirinyaga. Mũcemanio wa ndukũ ithatũ wa kwambĩka kĩhiko gĩa kĩama kĩa UDA na kĩama gĩa Icungwa ũrambĩrĩria ũmũthĩ kũrĩa mwena wa Naivasha, na thingira wa iregi ũrĩkũ mũrĩkwo nĩ ũndũ wa ũhũthĩri mũkĩrũku wa mbeca cia mũingĩ. The two party leaders did direct that we work towards forming teams, towards the negotiations that we expect to be going into. It goes without saying that the deputy president will come from the ODM party. Wanalalamika ya kwamba ati nimeshusha heshima ya State House. Sijashusha heshima ya State House. Nimeinua heshima ya Wakenya. Tukona tutingienda mwana ucio wa kahai agerere maria tugereire. Kwoguo tukageria kumuthara niguo riria onake akagimana agacoka gwika kaundu ta kau. Thiini wa leadership area eko ya His Excellency Dr. Kelly Badilisha, governor witu na nowe patroni witu, nitũkũmũcokeria ngatho tondu ni akoretwo agitunyitirira. Uguo kwenda kumwira andu aitu mutiketherio guoya, ona tutire na mbeca cia kugura guoya, turenda mwiyumirie ta andu njamba. Thaa ithatũ cia rũcinĩ gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, na mama nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte ũkĩrĩ mwega. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Tũrambĩrĩria na ũhoro wa kĩeha kũrĩa kamwana ka ũkũrũ wa mĩaka 11 nĩ karakuire thutha wa gũtorio nĩ ũriku wa maĩ gĩtombo-inĩ kĩa iria mwena wa Thumaita gĩcigo-inĩ kĩa Ndiakoria kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Kũringana na cibu wa itũra rĩu Francis Kĩrago, oigĩte kamwana kau mararĩ hamwe na imwana ingĩ magĩthambĩra rĩrĩa karatũngirwo nĩ mũtino ũcio. Oro makĩria augĩte kamwana kau ka ngirĩndi ya gatano karaumĩte kũrĩa taũni-inĩ ya Thika kaunti-inĩ ya Kiambu na karathiĩte mwena ũcio gũcerera cowe rĩrĩ mahingĩte thukuru nĩ ũndũ wa rũtha rwa mweri wa kanana. Johnson Mũrĩithi arĩ na ũhoro ũyũ wa kĩeha. Manimenyere ciana ciao matigetĩkĩrie ciana ciao ituĩke nĩ cia kũrũra kũrĩa matoi, na matigetĩkĩrie ciana ithie iria-inĩ maikare magĩciaragĩria na macirorie mabuku-inĩ. Angorwo nĩ gũthaka mathakire compound-inĩ ciao. Cibu wa location ĩno ya Thumaita gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia nĩwe Francis Kĩrago Ndĩga akĩũria aciari gũkorwo makĩmenyerera ciana ciao na makĩria ihinda rĩrĩ irĩ mĩciĩ thutha wa kamwana kamwe ka mĩaka 11 na ka grade 5 gũkorwo gagĩthererio nĩ iria arĩa maĩ rĩrĩa rĩakorirwo rĩkĩenjwo mĩaka maingĩ mĩthiro. Na kĩeha kĩingĩ mũno tũkĩmboreza kana kara woire gũkũ Kĩthima iria-inĩ rĩrĩ ta iria swamp, na nĩgatuĩka ga kũrutwo twekĩra mĩkana iria-inĩ rĩrĩ hatirĩ mũndũ ũbatiĩ gũka gũtega thamaki kana kwĩ mwana gũka gwĩthambĩra. Mũtegi wa thamaki no nginya akorwo na marũa ya gũka na ikorwo yonini kwĩ elder in charge of the area. Kwoguo gũtirĩ ciana tũgwĩtĩkĩria rĩngĩ ikorwo gũkũ mahinda-inĩ ma holiday. Kũringana na mũingĩ wa itũra rĩrĩ rĩrĩa ũndũ ũyũ ũrakorirwo ũkĩbanĩka, ciana iria marakorirwo magĩthambĩra nacio itinakorwo ikiuga ũndũ ũrĩa kamwana gaka garakorirwo gakĩrutwo mũthenya wa ira thutha wa nyina wake gũkorwo agĩkinyia kuma mwena wa Thika. Marĩtwa nĩ Moses Gĩcĩra na David Njiero nda wa itũra rĩrĩ rĩa iria. Ũndũ ũyũ ũrekĩkire o ira na ciana iria marakĩrĩ na mwana ũcio matĩnaria ciaram na matĩnaria kana kwĩ mwana ũmwe wa drain. Njĩtagwo Fredrick Kabue kuma o itũra rĩrĩ, na marima maya nĩ maramu ya Injiro rĩrĩa barabara ĩno ya Kagio Mbaricho yekĩragwo maramu ĩtanakinya gwĩkĩrwo rami, na nĩ marima matũrĩte mĩaka mĩingĩ tondũ ona tũrĩ anini marĩ o kuo tondũ nĩ maramu ĩyo yakĩenjirwo. Marima maya nĩ makoretwo marĩ ũgwati kũrĩ ciana. Gũkũ Cibu Kĩrago akiuga gũtirĩ ciana iria ikoragwo igĩtĩkĩrio gũka thĩinĩ wa iria rĩrĩ gwĩthambĩra bamwe na gũkuthũkania na mbata. Nĩ arakorirwo akiuga ti ũndũ ũkoretwo ũkĩonekana thĩinĩ wa itũra rĩrĩ na ũndũ ũrĩa ũkoragwo ũkĩnyita ciana iria ng'ene. Na nĩ kageni nĩ ũndũ wa kũmakania tondũ iria-inĩ rĩrĩ tũtitiaga ciana ũguo, no kana gaka karaumĩte mwena wa Thika gagoka gũcera gwĩcũwe. Kwoguo karacera na ciana ũguo karokire gũcera iria-inĩ rĩrĩ na ciana karatuĩkaga mũtino, karanyitwo nĩ mũtino. Riboti Inoro FM kwa mwena ũyũ wa iria thĩinĩ wa location ĩno ya Thumaita gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia kaunti ya Kirinyaga. Njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Tukiuma Kirinyaga tũthiĩ kũrĩa Naivasha kũrĩa kĩgomano kĩhamwe kĩa ndukũ ithatũ gĩa ciama cia UDA na kĩama gĩa Icungwa kĩa ODM kĩrambĩrĩria ũmũthĩ kũrĩa mwena wa Naivasha. Mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani wa Icũng'wa oigĩte kĩgomano kĩu
gitanyite gucirira ciĩgiĩ uthoni na uhiki wa ciama icio ciarĩ mwerekereine wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. President William Ruto na mũtongoria wa kĩama gĩa Icũngwa Oburu Odinga nĩ megũtongoria kĩgomano kĩu kĩrĩa ningĩ gũcirĩra ciĩgiĩ kĩoneki kĩa mwaka wa 2060. Nĩ kĩgomano kĩroka rĩrĩ kĩama gĩa Icũngwa gĩkinyĩrĩirie kuga nĩ nginya gĩgathukĩrwo gĩtĩ kĩa mũnini wa president arĩ tigiti wa hamwe wa o president mwaka ũkĩte. We demand that if we have to work together, it is only proper if the position of the deputy president came from the ODM party. The two party leaders did direct that we work towards forming teams, towards the negotiations that we expect to be going into. And I do not want to preempt what is coming before the meeting over the weekend and early Monday. Therefore, we will have a press briefing on Monday at 4 p.m. The president and the deputy president cannot come from one party. We are in this broad-based arrangement. And therefore, automatically, it goes without saying that the deputy president will come from the ODM party. Tuhuduke guku Nairobi kuria thingira wa iregi ukoretwo ukimurikwo ni uhuthiri wa mbeca cia muingi na njira nene na gututhura ciuria nyingi kuma kuri muingi na atongoria kiuteti. Na mwaka-ini muthiru wa kigina thingira wa iregi wamũnamũrire gĩcunjĩ kĩa 92% kĩa bajeti iria mathukeirwo na mĩeri 6 tu. Nĩ ndeto tuthurĩte ciuria nyingi, ambunge amwe makiuga kwĩna ũitangi mũingĩ wa mbeca, rĩu makĩenda President William Ruto gũkinya mburĩki mahũthĩro make kũrĩa thingira. Jathan Nyamuna Kamau nĩ aratarĩria. Bajeti ya mahũthĩro ma mbeca ma thingira wa iregi gũkũ bũrũri-inĩ ĩthiĩte na mbere kwambatĩra na gĩkĩro kĩnene. Kũringana na riboti ya mũthũrimi wa mathabu ma mũingĩ ya Gathũngũ, thingira wa iregi wahũthĩrire gĩcunjĩ kĩa 92% na mĩeri 6 iria nĩ ciringi birioni 7.4, mbeca iria mabatiĩ kũhũthĩra hakuhĩ mwaka mũgima. Ambunge makoretwo magĩũkanĩrĩra kuma na mũhũthĩrĩre wa mbeca thingira-inĩ wa iregi, kũrĩa thĩinĩ wa mahũthĩro ma mbeca cia mwaka wa kĩgĩna mũhĩtũku ciakĩrire maita merĩ iria ciabangĩtwo. My problem is the lack of priority for this administration. We should have prioritized this 5 billion to go to these pending projects, but we are taking them for recurrent expenditure. We know why this money is being allocated to these particular offices. It is to provide resources for political campaigns. They do it all the time. Confidential expenditure that nobody can verify. So when you visit State House, you must have some key. It's an important institution. Munini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i akiuga cagũta mũtongoria wa bũrũri, mbeca icio no acihũthĩre na ũndũ ũngĩ wa bata kũrĩ mũingĩ. Mimi najiuliza hivi, how can State House need more money than Moi Teaching and Referral Hospital? The State House is not a referral hospital. Hakuna surgery inafanya huko, kuna watoto wanasaliwa huko, hakuna kidney transplant inafanya State House. Why do you need 17 billion? Na tena wananchi mjue hivi, ni mambo ya ajabu. That is doubling the budget allocation for State House from last year. We are not that foolish. You are doing it because this is an election year. Unataka kutumia hiyo pesa kununua watu na kuonga watu. Uyu ni kifo wa masharia wakwa niko makandira makane State House kuona ni koragwo ebangirwo budget ya mbeca iria bataire kuhuthira no riu ni kinyite handu ikahuthira mbeca nginya nyingi makiria negika maundu maria matarateithia muingi tondu korwo irakihuthira mbeca ici igiteithiriria muingi kuria mashinani-ini andu no magikorwo makiuga mbeca icio ni irahuthika na njira njega. Nona thengia wa mũthũrimi wa mathabu ma mũingĩ kũhuga biringi honge ingĩ tarwa kũmethana na ungumania na uitangi wa mbeca cia mũingĩ EACC gũtirĩ kinya makoretwo magĩtacũkia. Ithuĩ no turie honge iria ithuthuragia na ikoera makinya andu aria mahuthirite mbeca cia muingi uru maturorere mbeca iria irakorwo ikihuthika kuria State House. Gutiri undu ciugaga ona gutiri undu ciaragia. Ni iraheo riboti nginya ni mwiki wa mathabu no tutire turona makioya ikinya ona kana magithie guthuthuria nigetha tukakimenya ni maraturutira wira. Handũ-inĩ Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Na tũgũikara oro kũu thingira kũrĩa thingira wa iregi ũĩkaine gũkorwo arĩ kũndũ kũgitĩre na njĩra nene kũrĩa andũ arĩa matarĩ anyite ũgeni kĩwabici matakoragwo na rũtha rwa gwĩkinyia. The President William Ruto akoretwo ahingũrĩte mĩrango ya thingira wa iregi, ũndũ ũrĩa wonekete gũcambicũra gĩtĩo kĩa mĩaka mĩingĩ kĩa wabici ĩyo. No President akoretwo agĩtetera ikinya rĩake akiuga acagũrĩte kũheithia Kenya gĩtĩo arĩa matũire manyoteire gũcera kũrĩa thingira-inĩ wa iregi. Mwandĩki witũ Simon Ngure nake agĩtũmenyithia ũhoro ũyũ. Hamjambo, mambo. Mimi kwanza nataka nichukue nafasi hii
kuwakaribisha nyinyi nyote, karibuni sana. President William Ruto akoretwo agitetera murugamo wake wa kugenerwo ni ikundi citiganite cia muingi thingira-ini wa iregi, akiuga iyo ni njira ya gutuma muingi ugie na urugari wa utongoria. Wanalalamika ya kwamba nimeyafungua makao haya yakawa ni makao ya watu rejareja, ati nimeshusha heshima ya State House. Sijashusha heshima ya State House, nimeinua heshima ya Wakenya. Arutani aini atongoria makanitha na arangeri kiumbe ni gatagati ka aria makoretwo mageneire president ica ikuhi, rimwe makionekana gutarwo uria mabatie kwamukiria maabitha a thirikari. Nataka mkue discipline, mkue organize na kila mmoja wenu afanye registration. Na thutha wa ciiraniro icio magatugwo na mbeca na ciiraniro nyingi ma aria managenera president otiga guikia mahoya ma maundu matiganite mekoraga makigoca thirikari ona mahotereirio ni uturo. Kwa hili jambo ambalo kwamba umelifanya siku ya leo, jambo la kihistoria, haijawahi tokea hapo. Thathauri wa kiuteti Ndung'u wa Ngenya yagitariria uria thirikari ingiikio kabiro kumana na cikaro icio. After president eranira maundu mau, ithuĩ twina atongoria aria twethuurĩire, twina mubunge, atongoria acio nio magĩrĩirwo makanyitana, mubunge agathie gubuatirira nigetha akahĩtũkia maundu maria president eranira me constituency yake nimekirwo budget-ini, requisition ni yekwo, tendering ni yekwo, procurement ni yekwo na execution ni yekwo. Mahakikishie ati maundu maria president areranira me matura mao ni mabuatirira. President akikorwo handu hothe ni president wa bururi mugima. Na riri mahuthiro ma mbeca thingira-ini wa iregi makoretwo makimurikwo na njira nene. Rais kazi yake ni kupeleka watu State House kuwaonga. He is more interested in his survival than the life of the people of Kenya. Pesa yetu unaiba, unapeleka State House kuhonga watu. Muingi matura-ini ni ogwetete cikaro icio ta wanangi wa mbeca cia muingi na njama ya president kwimathira ngumo ya kiuteti. Maundu maria mothe moinitwo kihoto na matathiete wega makompairwo haria hena paparerwo public participation ni heko kija kaundu ona kanini muno kani gakweja kioro ni president waragia ni kwero ni kutega simetega tumewapatia simetega na maundu bathi uguo kwiranira maundu mamwe ni makarema ndari kwirira akierira. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rito riakwa ni Simon Gure. Inoro Rucini. Niguo menyore kurahanika ndagika yothe uri hari uri turumirire kugerera Twitter handle itu niyo @InoroKE, Facebook page ni Inoro FM na Instagram ni Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tutirihire nja bururi kuria thirikari ya Oman yugite mĩario ya kũhingũra mũhunguru wa Strait of Hormuz uria hingĩtwo nĩ thirikari ya Iran yerekeire kũgĩa na umithio. Ĩndĩ ona kũrĩ oro ũguo, Iran yugĩte mũhunguru ũcio ndũkwamba kũhingũrwo amu kũrĩ na maũndũ maingĩ marabatara gũthĩngĩcĩrwo hĩndĩ ya mũcemanio gatagatĩ-inĩ ka Oman na Iran. Maabitha thirikari-inĩ icio cierĩ meranĩire kwamba gũtuithania maũndũ ma kĩmũthingi marĩa magũmĩire mbara gatagatĩ-inĩ ka Iran, Israeli oro ũndũ ũmwe na Amerika. Na minista wa maũndũ ma nja wa bũrũri wa Iran Abbas Araghchi orotete Amerika nĩ ũndũ wa tharĩkĩra cia mahinda kwa mahinda iria ihotometie mĩario ya thayũ. Mũhunguru ũcio nĩguo ũhũthĩkaga nĩ meri iria cikuaga maguta marĩa mahũthĩragwo na panene ya mabũrũri thĩinĩ wa thĩ. Riboti kuma kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Tehran nĩ yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro Rucini thaa 3 na njĩra ithiranĩte. Nĩ kũhũndũka na matamo wona ciahanda thaa 4. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro Rucini nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Inoro Mushi watu ginotana. Kanitha wa Kimuri tukahoya nitwagutia nitwakwambararia nitwakugoca Ngai ni gutwenda guturirikana gutumenyera gutugitira tukagoca Ngai live. Ngai gitagwo kuhote kuringa bore maũrĩa ũngĩ wa iria rĩrĩ tugathoma Silaki ndungata cokera rĩngĩ hauga atĩ ũgĩ harĩ kĩrimũ nĩ ta nyũmba yanangĩkĩte na mĩario ĩtarĩ mĩkinyanĩru nĩguo
ikoragwo arĩo ũgĩ wa kĩrimũ. Ngerekano nayo na nĩ atĩ Kĩrobi akĩigua hena handũ hena macindano ma andũ a gũcora kana andũ gũcora, na Kĩrobi athiĩ ahotirwo na njĩra yarĩ njũru mũno makĩria. Kĩhonoko mita geretie gũkua Bible mariganĩrwo makoiga itie no thomi kwenda kũrĩmwo na tũkaigua kiugo ndoka kwaria nawe ũmũthĩ tiga gũkua ngoro. Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ Nerema kĩtheria kwa Ngai no kũtwarathimĩrwo. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Hari mundu wiguaga erwo ati ndumira ngiri akambĩrĩria gũkũnja cura ti tondu ngiri nĩ kĩndũ kĩnene, nĩ tondu wa transaction fees. Ũndũ nĩkĩ ũrethumbũra meni? Tũma mbeca kũrĩ network ĩngĩ o yothe na Airtel, na hau ũcokerio 50% ya transaction fee wallet-inĩ yaku ya Airtel Money. Na hĩndĩ ĩrĩa warĩha na paybills ta kũgũra tokens, unit ciaku ciaingĩra ũgacokerio 50% cashback. Airtel to Airtel nĩ free. Ici ti story cia jaba, sinimina kushow. Ũyũ nĩ ũhoro wa ma. Airtel Money. Download my Airtel app kana uhure *334#. Nĩ itanya rĩa o mũndũ kwĩgacĩria kĩbiacara, kĩhamwe ona kĩmũtũrĩre. Aramithie no thaa 3:50 cia rũcinĩ na gũcokerwo thaa 11:45 cia hwaĩ-inĩ. Tabarĩra ya Fanikisha yũkĩte gũgũthomithia, gũkũhĩgia ona gũgũteithia ũrĩa ũngĩona mbeca cia gũtwarithia biacara yaku na mbere. No ũndũ wa bata mũno makĩria, ũgathikĩrĩria ng'ano cia Akenya arĩa mateithĩkĩte na arĩa marerutanĩria sekta-inĩ ngũrani. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya Fanikisha na Equity muthenya wa aramithi thaa 3:50 cia rũcinĩ na gũcokerwo thaa 11:45 cia hwaĩ-inĩ. Wagĩrithie muonere waku wa kĩmũtũrĩre ona wa kĩbiacara. Ni wagorire mugunda na Kantafu kuma phase 2 nginyagia phase 15 na nduri wagira title. Riu mena ndeto njega, mena ofa ya thikũ 30 nginyagia tariki 31 mweri uyu wa kanana. Marehi ma title riu ni magũithĩtio kuma ciringi 40,000 nginya ciringi 30,000. Title cia broti cia KBC handu ha kuriha 130 urariha 100,000. Isinya handu ha kuriha 253 ni 220. Kausiani handu ha kuriha 100,000 ha 70,000. Ithanga handu ha 250 ni 200,000. Embakasi kuota eka handu ha 200 ni 170,000. Na kuo Kantafu phase 1 urari ha 200 handu ha 250. Oho twina migunda mieru ya Kantafu phase 18 haria Kantafu center na ni 350 handu ha 450. Thimo ni 0711 589 533. Muikari wa Murang'a matora maria marigicĩirie ceceni ya Inoro FM rĩu tũrĩ o hau hanyuja Murang'a Town to Benson Mugo Building kurigania na United Circle Hospital Road. Ukwaranĩria na Cecilia, namba yake ya thimũ nĩ 0724614507 kana Martha, namba yake ya thimũ nĩ 0721601550. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ngata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Marũgo matano ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Irũgo rĩa gatano na rĩa mũthia. Wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe, kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Ni nagũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra karibu sana na nĩgetha tũrĩkĩrĩrie mkondo nĩ mwisho hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu nĩ kũrĩkia kanitha na ndĩ mwega ndirĩ na kaũru ngahonoka ngamenyererwo ngareithio na ngagitĩrwo nĩ mwathani na mwathani akoretwo arĩ mwĩhokeku na akoretwo arĩ mũtugi maũndũ-inĩ marĩ mothe na tũthiĩ na mbere nginya na kũhoera bũrũri. Nĩ wonete ũhoro wa njũragano ikoretwo ikĩhanĩka, ona andũ makoragwo angĩ makarĩhana, ona andũ kwĩruta muoyo, ona bũrũri ũteti ũrĩa ũrathiĩ na maũndũ ũrĩa bũrũri maraikara na maũndũ marĩa mekuo, ona kuona arĩa atĩ mehokeirwo kũgitĩra andũ nĩo
makoretwo riu nio maranina aria angi oni rugano rwa Dr. Mutumia uyu uroragirwo ndeto yake ha muno makiria ya Dr. Victoria Mutiso kuragwo na birithi kuria ni police station ya Deri hena Karide na Thogoto. Ona gatheti ya Standard page ya mbere yandikite presiding of assassins na hake hurwo bisa minister wa giteri wa thiini Kipchumba Murkomen munene wa birithi IG Kaja ati riu ni kuga ati andu aria marugamireire birithi andu akurihwo andu akuragana niguo gatheti yo ikiaritie uhoro ucio na ni ndeto ya kieha muno makiria tuhoere bururi uyu tuthaithanirire na riu no akigua ningi ati Ng'ang'a wa Njoroge ni atwira kwina uhiki na uhiki urathio kuria Naivasha na natwira ni mukawa uriku no tworo kwina uhiki urathio kuria Naivasha na uhiki uyu ni wa kiama kia UDA uhiki uyu wina ODM na ciama iria ingĩ ikoragwo thiini wa Kenya Kwanza ngwire uhiki riu ni uhiki na ni uteti no agwiciria bururi na gwiciria maundu maria marathie na mbere riu ni uhoro wa kwarira ithurano na uria andu mekugunika na no makarugamia na no makarugamia na tondu no turamuona na ni turamenya uria turathie twoe Ngai atuige muno 2027 sisi ndio wale ithuĩ no ithuĩ no ikio ndona wĩna demand nyingĩ ũhiki ũyũ ndona wĩna kwanza ODM demand iria menacio reke tuone kana nĩ ũgũthiĩ na mbere kana nĩ ũgũtĩra reke we tweterere no ekorwo nĩ wewe ũkĩũrio rĩ na ndũkwanĩrĩra rĩ no ndio hiki tocio thi na mbere we korwo nĩ we nĩ ani gĩthonde mũtungati itagĩkĩũnyitithania DJ Mark George Musapere in the mix. The award-winning DJ Mac George. Oh, what a mix! What a DJ! Inoro's finest, DJ Mac George Musapere. kwanuka tandwa cia werũ-inĩ kana cia Islamic God baby
Oh, what a mix! What a DJ! The award-winning DJ Mac George. Kwanuka takwa cia werũ-inĩ kana cia Islamic God Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. In the mix, oh yes, thank you DJ Mac George Msapiri. Ini the music. Maundu magoka ati twakirireria ni tukahumboriri mweru matu-ini kwerwo ati agocwo mwathani akumio Jesu jetagwo bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa mwiro na ni honokete Jesu ni mwathani na matu-ini ngathie na Jesu ndakandiga ona mwarimu kimitu wa muri wa kuria mathiani ndakuona thengio muno ona mutungata Lawrence Rura thengio geithania kuria Kaharati ona Samai Maheya njira we ahoyaga kinya hau bururi utukinyitie ni thaburia igana ria 21 ni ngutira maitho makwa na iguru yo teithio wakwa ngiuma ku teithio wakwa no mbira ku Jehova uria wombire iguru na thi ona muigai wa munyo wa fresh ni ndakuona geithania ya IPCK kuria kahunira thengio asanti sana itho wa mubi geithania Kiserian Bire Boy wajira guhere pore jenu wa boy kangetheka na nyina wa irimu ni atigitwo ni muthuri wake George Ithega wajira muthuri ni murata waku muno na ni wakine waku na mathiko ni baadaye pore sana mutungatiri njuguna wake yeji kia ngari geithania muno makiria kuria KAG kia ngari na matura maria mothe marigiceirie na ndona Simon Shege arajire mitambo-ini ni wa ukureo media ajira geithia muthuri wetagwo Mashifu ameza Mashifu athomaga St Paul's Kiambu ACK mugeithie muno aikaraga ngari-ini yake akinya kanitha-ini nginya ndikie kanitha wake muri na heane kirathimo
urathimwo muno Mr. Mashifu. Asanti sana na kuagira team president favored ona team Kurikeria. Asanti sana. God bless you and do you good. Amothe brigadio the PCA makigia na kiumia kiega na marathimwo ni mwathani na Ngai ameke maundu mega. Zani Jokiwe kuria Kajiado wa mutonya wa Prats ona tijare si Njoroge no geithania PCA Karima Kogi Church kuria Makuyu na brigadio the kanitha ucio marathimwo muno makiria. Ona ninge tukaririkana family ya mwarimu Rafael Njoroge Ng'ang'a kana ithe wa George na wa Mang'u kuria Kiamuhu village. Kuri mutumia wake wetagwo Monica wa Jiko kana nyina wa George akuria Mang'u pore. Ona ciana ciake poreni sana. Mudogo wetu George Ng'ang'a kana wa Marema na mutumia wake Eunice Jerry na the late Betty Wamboi na Benny Njoroge na mutumia wake Eunice Wanjiru, Johnny Jogo na tumwitaga bro na Miri wa Ngoi na James Dongo wa kuria USA, niwe Jimmy Sarumenya Bura wa USA, Daniel Kamau na mutumia wake Diana wa Boy, Steven Gashero na mutumia wake Dr. Mother Jerry. Poreni sana. Ona mwarimu Pitanga wa kuria Desdekane gotigwo ni vava nyumunini na acia giothe na nikuracemania gwake mucii Mang'u Kiamuhu village o muthenya na rohuruka horo ithe wa George na mugie na thayo the wa Maremas na Ngai amuonekanire na muhotanire riu na hingo ciothe tene na tene. Martin Kaukamania njira arorete kanitha-ini wa Worldwide kuria Worldwide koragwo kuria Ndumbo-ini. Thank you muno makiria na tutwaranite wega na tugathie na mbere. Thukuru ne hinge riu ni maundu maingi ukuiguira muno makiria hata kuigua mera na Urandi. Igakora no Urandi ukamenya ni maplani. Urandi unapangaje? Riu wake ona no igwe morani ya Urandi kuria plani. Unyo mukiuga ati kwaria ati niturugame hari atwarie. Te come to Banje. Ate huyo ni Dugats anabanja kwa Inoro. Riu ukamenya riu ne Dugateraria kwa Inoro. Maundu magoka mari mega muno makiria na gukagira o kwagira na ke Ngai agathwo muno. Bio geitheke muno bio no wa fish na bio ojetekerie wishire Bishop erect wetwo Reverend Kamau ni aratuika mu Bishop Sunday ukite kuria kanitha wa CPC Church kuria mwena wa Igegania. Bio niwe arajira ati ni wa murathiire ni agatuika Bishop. Uhoro cio ni wakinyanira bio and all the best. Mutugatiri kama ukigira wafishia o Bishop Sunday ukite kanitha wa CPC Church kuria Igegania. Najua nimemaliza kubanja kutoka kwaria Mary of the Grace featuring Magi Shi na rwimbo rwitagwo mathaithana makwa na muthe Magi Shi rwimbo ni ararugoria kuria Senate Hotel Juja. Gweta mudidori yorekete hande na kioka gathithia na gikeno wikiria yothe kimaoini na mathithana makwa. Gowa mbere akukwira ya koro yaku kwigithika kumahare twamenyanire na haria tukinyanĩtie kagecokanĩrĩrio nĩ karĩma kaiyũrĩte mĩgwi iria yarĩrithio kũnina Ngai ũkĩnyunagĩra rũcinĩ rũkĩroko tene ndĩrĩ gwĩtaga mũrata mĩaraho yakinya kanua gakwa gwĩta mũndĩndũri yorekete hande na kĩo kangethithia na gĩkeno wĩkĩrĩa gĩothe kĩmahoinĩ na mathaithana makwa kĩnyitio kĩndware na kĩondo gĩakwa kĩiyũrĩte mbeũ o harĩa ndaura mbeũ Ngai ũgĩkĩra mũrurumo nĩguo niĩ na njiaro ciakwa tũtikarĩage maitĩka tuonagie harĩa tũkĩona oke cia thabibũ iria njĩru rũcinĩ rũkĩroko tene ndĩrĩ gwĩtaga mũrata mĩaraho yakinya kanua gakwa gwĩta mũndĩndũri yorekete hande na kĩo kangethithia na gĩkeno wĩkĩrĩa gĩothe kĩmahoinĩ na mathaithana makwa. Kubarikiwa nayo ihera itu
gwenda kuoya ithima cia mũcemerio ndoraga kinya Rehobotu nĩtũĩndire kĩriga harĩ we ndũrĩkĩtie naniĩ igithĩria kĩgunyũ kĩngenie ũigũ-inĩ ũyũ wa nyama rũcinĩ rũkĩroko tene ndĩrĩ gwĩtaga mũrata nĩarahoya kinya kanua gakwa gwĩta mũndithũri yorekete hande na kĩhoka ngethithia na gĩkeno wĩkĩrĩa gĩothe kĩmahoinĩ na mathekana makwa ũkanarekega kuwa tũmĩhianano tarakeri nĩtuo twatũmirio nĩ kĩrathimo kĩa mwana na gĩkua na kĩmbagĩa kĩgĩgĩthikwo njĩra-inĩ ya Efiratha ũhe hinya wa kuona kĩrathimo na gũgĩkenera rũcinĩ rũkĩroko tene ndĩrĩ gwĩtaga mũrata nĩarahoya kinya kanua gakwa gwĩta mũndithũri yorekete hande na kĩhoka ngethithia na gĩkeno wĩkĩrĩa gĩothe kĩmahoinĩ na mathekana makwa kithanagia na niĩ na ndũka na kĩndige werũ-inĩ ũyũ emĩigua na cong'endika na kĩũnũhĩrwo ingĩkarũrĩrwo nĩ mbara Ngai wakwa kandeithũra no gĩcokio kĩnjĩtĩkĩrie ndũre njiganie matukũ rũcinĩ rũkĩroko tene ndĩrĩ gwĩtaga mũrata nĩarahoya kinya kanua gakwa gwĩta mũndithũri yorekete hande na kĩhoka ngethithia na gĩkeno wĩkĩrĩa gĩothe kĩmahoinĩ na mathekana makwa kanua gakwa kĩario ũrĩa ndĩrĩ gwĩtaga ikanawethe kũrĩa ndũrĩrĩ tindaga ciarahĩte tondũ gĩthima gĩakwa kĩninagĩre nyota yakwa ndahoya tũtũre tũrĩ ndũgũ tũhocanĩtie ngoro rũcinĩ rũkĩroko tene ndĩrĩ gwĩtaga mũrata nĩarahoya kinya kanua gakwa gwĩta mũndithũri yorekete hande na kĩhoka ngethithia na gĩkeno wĩkĩrĩa gĩothe kĩmahoinĩ na mathekana makwa rũcinĩ rũkĩroko tene ndĩrĩ gwĩtaga mũrata nĩarahoya kinya kanua gakwa gwĩta mũndithũri yorekete hande na kĩhoka ngethithia na gĩkeno wĩkĩrĩa gĩothe kĩmahoinĩ na mathekana makwa etagwo Mary of the Grace rwĩmbo rwĩtagwo mathaithana mathaithana makwa mathaithana macio twathaithana mbere ya Ngai na tũkehoka Mwathani na tũgetĩkia Mwathani nĩegũtũrũmbũiya maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na he mũndũ wanyandĩkĩra tunapenda vibes na riba za Dugata ni mwecheche asanti sana kwagĩra o mũno makĩria tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani na gwĩtĩkia Mwathani na gweterera Mwathani tondũ nĩ arĩ hinya nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi na twatwarana nake twaikara nake twamwĩhoka twamwĩrekereria nowe gũka na nowe gũikara na ithuĩ na nowe gũtwarana na ithuĩ David na Kitare Musa Charles kapu nĩ ndĩramuona ona to ũguo mũndũ gwĩtwo Sly Queen asante sana thank you mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe ona Aris Waikama thank you tũtwaranĩte wega na tũkehoka Mwathani na tũgetĩkia Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na kwĩhoka Mwathani nĩ tondũ nĩ atwĩkagĩra maũndũ maingĩ na manene na magegania marĩa tangĩhota gwĩciria kana gwĩcũrania igũrũ rĩamo nĩ tondũ Ngai witũ nokaga Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi na nĩ arĩ tha na nĩ arĩ hinya nĩ wa magegania Mwathani ũyũ ũkaga na agatũhotanĩra maũndũ-inĩ maitũ mothe ona arĩa marĩ kũrĩa kwa YouTube tũthiĩte na mbere na kũrĩkĩrĩria gĩthomo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ĩni na ndore kũrĩa kwa YouTube nĩkuo ndĩrenda kũrora shirika ndĩrona Catherine Kagwa nĩ ndamuona NTK Sako Kagari tugweturo nĩ Pius Joro Mire Ndung'u Benson Ngugi wa kũrĩa Joska asante sana Roirogo wa Kairo Esther Karaja nĩ ndona good morning ndungatageithia family ya Kĩbunja wa Nyama Magomano
kina Esther Soja, Adrian na Eston ona Shiro wa Uhuru Market ni ndirakuona Miri Waithira thegio muno asanti sana na gukagira o kwagira o muno makeria ngerekia haha kiuma haha ni mwe ginya kuria Naivasha PCA Mirera nikuo ndirathie kuhunjia kwerwo ati andu a Naivasha tucemanie mwena ucio na mwaniki Thoita wa Muigani ndamuona asanti sana ni ndumiriri turarora wa Githinji Saddam kuma tuthuka ngima ni ndakuona ona Mwangi Kenyatta kajira muturia na pore family ya shabiki wa Inoro wa Keshi wa mikaro ni ahurukite na arohuruka uhoro ni gutwike guo na thayo wa Ngai uria utangimenyeka uria utari ni dona na Grace Kagaya kijira gaithie dadu wa Mzee Kagai na wishing him quick recovery. My brother in love Johnson Mwangi, my lovely sister Elda Karo Waithi again from Tambaya Parish, my dad in love Erastus Wanjao na mom in love Joyce Waja wishing them all a blessed Sunday full of God's grace. Asanti sana yeni na kuwagira muno makiria Jimmy Kerohe ona mukurimo wa Murugaru wathikanitha kwanyu gucokia ngatho thegio muno makiria ona mwarimu TC thegio muno mwarimu teacher asanti ubarikiwe zaidi na kuwagira o muno makiria riu niria kinya ihinda na nihonokete Jesu ni mwathani matuine ngathi na Jesu dakadiga ria kihono komita ni ihinda ria kihono komita ria kihono komita ni manati theru wite kamucemanio na withuthurie ni na kwi andu mataritha kwi andu matari itheru no mathukie muturire makuharaganirie muturire makuharaganie maisha ona to uguo ona makuiguire uiru makumene uguo no kai wathi ngwire ndwambataga iguru maripo ni hapa ona kwera thuigaga unduri ni uri ihinda riaguo ihinda ria kihono komita ni tondu onawe uture wikaga uguo na wikite uguo nawe wakureke ngwire utafika tu. Uyu ni Joy wa Macharia muthia na ndumo haria burudani address mothe hwaini and all the best my sister Joy wa Macharia hakuna ore kinya wendo wa wiru na morogi meliro nendo amwe makoragwo mari na tondo toingi tokomoni angigetua nego gwetha no nginya makuone kava magerie njĩra ciothe vatanio thinĩke muoroto wao makunine na magũturithi we ũtũire wenjagĩra rĩangĩ wakunũre kinya harĩa wakĩandĩra kĩmera no kagethera marĩtwa maingĩ wanathokia njata wanoraga yaku ndĩgĩcainaga matu-inĩ gwake no karĩha menya ndũgũtũra thĩ ta ihiga wakunũre kinya mbĩtwo na mũianoro ũmwe maciria ngũrani na nokĩo tũtangĩkĩiganana hinya nĩ ngũrani tondũ tũire wĩitagwo nĩ mene na ndũngĩmahota andũ nao magĩkũherĩtwo akĩũra kĩrĩndiro tũrawenjagĩra andũ maũru wakunũre kinya we ũtũire wenjagĩra rĩangĩ wakunũre kinya harĩa wakĩandĩra kĩmera no kagethera marĩtwa maingĩ wanathokia njata wanoraga yaku ndĩgĩcainaga matu-inĩ gwake no karĩha menya ndũgũtũra thĩ ta ihiga wakunũre kinya Magai no wakinya Mucio wakwa njakĩte na hinya Ngai anyitĩrĩire ngerutanĩria mũno ndũkae gũthira wenda wĩiru na kĩondo kĩoru kĩhana torogi
ugacũngĩrĩria mbara mũciĩ wakwa ũgathira Ngai ndakareko hinge maitho no ũkarĩhĩra we ũteire wenjagĩra rĩangĩ wakunore kinya arĩa wakĩhandĩra kĩmera no ũkagethera marĩtwa maingĩ wanathokia njata wanoraga yakunde gĩcainaga matu-inĩ gwake no karĩha menya ndũgũtũra thĩ ta ihiga wakunore kinya Watuĩkire mũngi ciene gũtirĩ ũrigagwo nĩtũkoragwo meretie mũhuko kana gakaceti kaĩ wagĩtuĩkire kaheni ũtũrĩa ũrĩũngaga na gũtirĩ kawego na kamwe ũngĩaria kamũndũ chunga ndũkanakwĩra njĩra-inĩ ũkĩhũnga ciene we ũtũire wenjagĩra rĩangĩ wakunore kinya harĩa wakĩhandĩra kĩmera no ũkagethera Marĩtwa maingĩ wanathokia njata wanoraga yakunde gĩcainaga matu-inĩ gwake no karĩha menya ndũgũtũra thĩ ta ihiga wakunore kinya wĩte kamũcemanio na wĩthuthurie Maina wa Afro Country Studios Thank you daddy Yes, thank you. Ihinda rĩa kĩhonoko mita. Oh yes, ni wĩte kamũcemanio na wĩthuthurie. Gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ naguo nĩwo tũgĩna ũtana tũtwaranĩte wega. Wĩte kamũcemanio na wĩthuthurie. Ni na nĩtũthiĩte wega na tũgatwarana wega na tũkĩhoka Mwathani gĩtawarũ Ngai wĩra nĩ wĩra ũgeithĩke mũno na ũrathimwo nĩ Mwathani ona Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwĩni memuona tũgĩtwarana wega rĩrĩa ngũhoere tũkĩrĩkĩrĩria gĩthomo Ngai mwega na Ngai mũtugi twagũtĩa twagũtũgĩria twakwambararia twagũcokeria ngatho nĩ gũtwenda gũtũririkana gũtũmenyerera gũtũiguĩra tha gũtwana na ithuĩ gũikarania na ithuĩ mahinda maya tuma haha ona ningĩ Mwathani mũrĩithi mwega kwaria na ngoro citũ na gũtwĩkĩra hinya na gũtũthondekera njĩra kũhonia arwaru kũmĩrĩria arĩa mena kĩana maithori gũtũnyita na guoko waku kwĩ hinya Mwathani nĩtũkũgatha mũno thengiũ wĩtha na wĩ hinya rĩu Mwathani Ngai nĩtũkwĩra tumbũre mehia maitũ kwĩra tũima nja ũhoro waku rĩu ningĩ twĩrĩane na kũrĩ we rĩu ningĩ ona tũkwĩhokia mũno makĩria rĩu ningĩ ona Mwathani Ngai ũtũteithie twendane tũikaranie wega ũririkane bũrũri na maũndũ marĩa mekuo ũririkane mĩtũrĩre itũ ũririkane ng'endo citũ ũririkane arĩa mekũraya na gũkuhĩ ũririkane Mwathani Ngai moritũ marĩa mekuo na ũkĩrĩ andũ akwa arĩa mainamĩte ngoro mainamũre arĩa mena stress na depression yomonekanire ũka Mwathani ũtũteithie ũka Mwathani ũtũrĩithie ũka Mwathani ũtũgitĩre ũka Mwathani ũtũrangĩre ũka Mwathani ũtũtongorie ũka Mwathani ũrũe mbara citũ ũka Mwathani Ngai ũtũmenyagĩrĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ citũ ũka Mwathani rĩu ũtũtongorie na ũtũrĩithie nĩ tondũ wĩ tha na wĩ hinya kanitha waku ũririkane na ndungata ciaku arĩa mahonokete Mwathani ũmatũrĩrie kĩonoko na matahonokete mahonoke Mwathani Ngai ũtũrĩithagie ũtũtongoragie ũtũmenyagĩrĩre ũtuonekanagĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe Mwathani nĩwe tũrehoka nĩwe tũretĩkia nĩwe twĩrĩgĩrĩire nĩwe tũtanyĩte Mwathani ona kiumia gĩkĩ mbere itũ Mwathani ũtwarane na ithuĩ mĩtũrĩre itũ ĩ moko-inĩ maku Ngai ĩtĩkĩra kũrũa mbara citũ ciothe ĩtĩkĩra gũtũmenyagĩrĩra ĩtĩkĩra gũtũrĩithagia ĩtĩkĩra Mwathani Ngai gũtũiguĩra tha ĩtĩkĩra Mwathani gũthiaga na ithuĩ ĩtĩkĩra Mwathani gũtũmenyerera ĩtĩkĩra tu Mwathani Ngai gũtũtongoria maũndũ-inĩ marĩ mothe rũa mbara citũ ciothe na magerio ĩtĩkĩra mũrĩithi mwega gũtũririkana ĩtĩkĩra Mwathani gũtũteithia maũndũ-inĩ marĩ mothe ĩtĩkĩra Mwathani Ngai thengio nĩ Inoro mĩaka 23 na makĩria ona ningĩ Mwathani Ngai mbara ciothe ũtũrũĩrĩre na magerio twĩ moko-inĩ maku Mwathani nĩtũgwetereire nĩtũkwĩrĩgĩrĩire nĩtũgũtanyĩte tũrĩithagie no tũgeragie Mwathani Ngai kũrĩa tũgũtoria na kũrĩa tũgũtobora na twathiĩ kũrĩra ũgatũnyita makũmbĩ moka na igũkanio Mwathani
ugatuma mwathani tugere iguru riamo. Mwathani etekera guthaithika gutoigwa gututhikiriria gutumenyera gutuonekanira guturathima na guturania na ithui ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Ngai Ithe na ria Mũriũ na ria Roho Mutheru twahoya ona ningi twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ndiroka gukwe kirathimo. Na Ngai ucio uruagirira andu ake arokuruirira na arokuririkana agie nawe na ikare nawe na athi nawe na kumenyagirire riu ningi ugiterukagire maguta-ini ma ng'ondu ukagwira uki utukagirwo kigeri ma ng'ondu ciaku no kiongithia ja urathimo andu makuona makona Jesu urathimo iguru ririwe murathime urathimo na twana tukanirio tuwira tuiretu urathimo oginya guciana iberekege waku na mwisho urotugio munyaka wa Jerusalem. Riu ndamuneana moko-ini ma Ngai aromurithia aromugitira aromuragira aromumenyerera atwarane na inyue na ikare na inyue na athiage na inyue na aturanagie na inyue kuri utuko kuri muthenya muturire-ini wanyu na muikarire-ini wanyu na mwikire-ini wanyu wa maundu mugithia na mugicoka Ngai ucio aturania na inyue na atwane na inyue na guoko wake gutura iguru rianyu riu ningi naguo thayo wa Ngai uria utangimenyeka uria utari uikaragie ngoro yaku na gwiciria gwaku nakuo nigetha umenye mwathani onake muru wake wa mumwe Jesu Kristo nakio kirathimo kia Ngai Ithe na kia Mũriũ na kia Roho Mutheru kigie nawe giikare nawe kuri muthenya kuri utuku hwaini rucini mahinda-ini mothe wi wira-ini wi bururi-ini kuria guothe urikoragwo nginya nja wa bururi kirathimo kiu ni giaku kirathimo kiu ni kia Inoro kirathimo kiu ni gitu riu o nginya tene na tene. Amen, amen, amen. Njitagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturi wa muiru na gutangire uguo ingire gukwira shalom shalom shalom. Ndakena ni guikarania nawe utinde wega no menyererwo no urithio ni mwathani muno makeria no horo wana kinya hau hatiri ndungi mwisho ni twarikia. Bye bye. God bless you all. Na nigetha ikihanda thaa inya ng'ang'a wa Njoroge ni ukorwo yuka mitambo-ini ya Inoro na nigetha akorwo agituthomera mohoro ma Inoro miaraho mohoro ma Inoro ma thaa inya na nigetha arikania namo ng'ang'a wa Njoroge tunyitanire na Simon Kamode ni akinya kuma Karatina ndirari kuria gugwitwo Kirinyaga. Okay, Kirinyaga. Ana kona toro nduri urathira ni kirayuka Kirinyaga. Turari birthday ya mutumia wiho na mwa riri aya ndakoire gitaranio ndakoire no gata gitaranio gakara akiririe miaka 90. Wow, happy birthday tuha turari kuna wakaridi tuha mamwa turagera haria dabi
turakiguru bisa hau turanywa gasoda wakunywa gasoda anywa gasoda amikeve hane amikeve aicoka turainuka no nĩ kwega mũno rĩu ũmũthĩ rĩ nĩ ndoka na ngĩrĩkia haha rĩ ndathiĩ gũthagathaga kũrĩa burudani nĩguo na Joy nĩ ekũhũrĩire nĩguo anjĩra njoka ndĩmwĩre mũkinye tene mwĩna ng'ang'a wa Njoroge kũrĩa burudani egũtwenda thaa cigana mũkinye by thaa 3 cia ũtukũ nĩ tene icio rĩu nĩ tene nĩ rĩu main artist arakinya rĩu au stage kĩndũ thaa 4 rĩu mũkinye tene na auga nĩ ũra perform rĩu nda perform kĩ ũkomenya we banga ũrĩa ũkwĩra andũ mwĩna ng'ang'a wa Njoroge kwĩna ndagĩka ciaku kũu kũrĩa burudani kwĩna ndagĩka ciaku 15 nĩ ndĩrabanga maũndũ mau mothe ũmenye ũrĩa ũkwĩra andũ ndungata ya Ngai mũturi wĩna ndagĩka 25 thank you program manager kwana tia my brother my cousin nĩ kwega my cousin rĩu ndaigua nĩwe program manager kũrĩa burudani kũrĩa burudani ndirabanga maũndũ na ndingĩrakwagĩire as a cousin atwaiga ndagĩka ciakwa nĩ cigana nĩ 15 cia reverend nĩ cigana nĩ 25 tondũ nĩ egũtiga rĩu nginya arathima andũ acio tũkinye thaa cigana kũringana na program manager inyuĩ harĩa mũgũkinya thaa 3 tondũ ĩgĩkinya thaa 3 na 15 nĩguo mũkwaria tondũ ici 15 cia igũrũ rĩ nĩ cia kũgio nĩ andũ kũu kũgeithio kũhũrwo selfie muoyo igũrũ tũcoke tũinũke thaa cigana tũkũmuohora tene nĩ ũndũ wa rũciũ muinũke kĩndũ thaa 7 nĩ ũraruta wĩra mwega by cousin ndaigua no wĩhokerwo mawĩra maingĩ manene na makwĩheka gĩtĩo rĩu Joy rĩ nĩ aratwĩciria wega twĩna reverend no kĩrĩa gwĩka rĩ mũtikamũgũithie aca tũtingĩmũgũithia nguaga atĩrĩrĩ twarĩkia haha nĩ tũkũmwetha twarĩkia gĩthomo ithaa rĩrĩ ithuĩ tũkwenda kũmuona kaberabere mũmuone berabere no nĩ tũkũmweterera ndagĩka icio nĩ tũgũka tũtingĩtĩra tũkwamba kũmuona kabere tũcire nĩ ũndũ wa logistics cia mĩũkĩre tũtingĩtĩra ndaro cia mũciĩ ticomo mwambia gũcira mũciĩ ũgĩtanaga kaci nĩ hau rĩrĩa ngwaria njuge atĩa ithe ti mũkĩarie ũkinye tene kũrĩa burudani rĩu burudani ĩkoragwo ha ĩko harĩa Juja Thika Road akuhĩ mũno na bara ndĩrĩ Kĩriga wahĩtũka ha wahĩtũka rĩu nĩũragũrĩra mũndũ rĩu ngũkwĩrĩra atĩ program manager Joy program manager waku ena gathĩna kidogo arĩkĩrĩria na mwĩrĩ nĩ akwambĩtie wega mũno ndũĩ harĩa ĩrĩ harĩa Juja wahĩtũka ha niĩ ndimenyanagia kĩrĩa burudani ndũgĩtũtarĩria wahĩtũka rĩrĩ ũtakinyĩte Juja Mall wahĩtũka Kenyatta Road ũthiĩ ndũgũkorwo ũkinyĩte Juja Mall hau mũtarĩria nĩ araigua nĩ aramenya kũndũ kũu mũno nĩonekaga mũndũ ebara yonekaga mũndũ ebara ĩkoyandĩkĩtwo na gĩbaũ kĩnene hau burudani ngũiguĩte to wagweta atĩ nĩkuo wacomoka rĩu nĩ kwendaga gũthererwo hau no wega karibu sana tũgũkĩte wega rĩu rĩni mũgĩtinde wega rĩu rebere ũgeithania na Ivasha mũno nĩguo thengio ngeithia andũ acio mũno mamene na makũhe minji thengio na waru nĩ nyingĩ kuma kũrĩa Kĩnangobu makũhe nĩguo tũgĩcemanie rũciũ nĩguo ũgĩe thabarĩ njega no mageithie mũno thengio asante sana gĩgĩtige na manager wa kũrĩa na mũtarĩria wa na mũtaramu wa harĩa ĩkoragwo Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburũka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro rũcinĩ
thainya cia rucini ngumenyithie mamwe ma maria turarumanirira namo ithaini riri. Aciari nĩ moritio gũtara ciana ciao nĩguo citikeingĩranie na maũndũ ma ndũgũ cia hũra ũmwe ũrĩa ũthiĩte na mbere kuongerereka na rĩtana rĩigĩtwo nĩ athuri a kĩama kũrĩa mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ. Ĩndĩ igongona rĩa gũtara mwana wa kahĩĩ na kairĩtu kuma gĩcũa-inĩ maroiga ciĩko nyingĩ ona cia nyanake kũhũthĩrwo ũru nĩ ateti ciongererekete nĩ ũndũ wa kwaga mataro. Francis Madi nĩ aratarĩria. Athuri aya arĩa magomanĩte hamwe na aciari a anake na airĩtu kuma kaunti cia gĩcũa-inĩ moigĩte bata aciari matare ciana ciao nĩguo kũrũnga mĩtugo yacio. Rĩtwa rĩakwa nĩ Gatonya wa Wambugu. Ũgwati ũrĩa mũnene tũrona thĩinĩ wa ciana ici citũ nĩ atĩ rũciũ rwa ciana ici nĩ tũrakinya handũ tũkarũaga, nĩ tondũ harĩa rĩu tũkinyanĩtie na bũrũri nĩ tũrona tũngĩaga kũrũnga mwana wa kahĩĩ na mwana wa kairĩtu hamwe nĩ rũrĩrĩ tũrakorwo rũkĩhuka. Na nĩtũroria mũno tũnyitanĩire hamwe na ũgitĩri wa matũũra o hamwe na kanitha tũhote kũrũnga ciana citũ o rĩu tene nĩguo tũhote kũgĩa na mĩtugo mĩega thĩinĩ wa ciana citũ harĩ rũrĩrĩ rwitũ. Nĩ njĩtagwo Mũiga wa Mbuthia, ndĩ mũtarani, ndĩ ta mũtungatĩri wa kanitha wa Anglikani. Mĩtugo ya ciana citũ hususani kana maũndũ marĩa megiĩ lesbianism kana homosexuality twĩna kanya ga kũmarũnga na kwarĩria ciana citũ kũrĩ o tene nĩguo imenye maũndũ marĩa mangĩũka moru nĩ ũndũ wa kũingĩra na mĩtugo ta ĩyo. Amwe na ũguo maroiga ngũĩ cia kĩmĩciĩ onacio nĩ icũngĩrĩirie mĩtugo ya ciana nyingĩ gũthũka. Nĩ tuonete haro nyingĩ cia mĩciĩ, tũkona ndigano na ndigano icio nĩ itũmĩte ciana ciage kũrererwo na njĩra njega. Athuri a kĩama na kanitha nĩ koragwo na mũrũgamo wa mĩciĩ ĩrũme, athuri mendane na atumia ao kana mũthuri ende mũtumia wake maikare hamwe, na no nginya andũ magĩbundithio ũhoro wa gũsolve haro cia mũciĩ kana maũndũ marĩa mokaga andũ rĩrĩa megũikarania hamwe. Tondũ maga kũninwo maũndũ macio rĩ, nĩ tuona ciana nĩ irora, ciana cikaga mwene na ciana ikaga no gũcirũnga. Makiuga thĩna ũyũ nĩguo ũcũngĩrĩirio na ciana nyingĩ gũcina mathukuru na kwaga gũthikĩrĩria kũrũ ao. Mũrona thikũ ici ciana cia airĩtu nĩ iranyitana igacinĩra ciana iria ingĩ cia airĩtu cukuru magatuĩka a gũkua. Nĩ twarĩria airĩtu aya o hamwe na anake aya nĩ ũndũ wa mĩtugo ĩrĩa ĩkoretwo kuo bũrũri-inĩ, tũkĩarĩrĩria mũno ũhũthĩri mũru wa mĩtambo ya ũkinyanĩria ĩrĩa ĩgũmĩire ciana ci. Baroiga ciana nyingĩ nĩ ciũrĩte na igatuĩka cia kũingĩrĩra mĩtugo ya ũrathoni nĩ ũndũ wa kwaga mataro hamwe na maũndũ moru marĩa cirathoma nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Niĩ no ndute rĩtana rĩakwa kwĩ mbeũ njĩthĩ, kũrĩ aciari na kũrĩ kanitha na athuri hamwe na atumia. Nĩ wega mũno gwakoragwo na mĩcemanio ya kwarĩria ciana, o kũmahũnjĩria nĩ kwega, no na gũikara nao na kũmathikĩrĩria na kũmarĩria nĩ ũndũ wa bata mũno. Nĩguo tũhote kũrũnga mwana ũrĩa tũgakorwo tũkĩhoka rũciũ nĩguo ũkarũgamĩrĩra rũrĩrĩ rwitũ. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Athuri a kĩama makoretwo makĩhũthĩra rũtha rwa mweri wa kanana kũrũmĩrĩria kĩrĩra kũrĩ anake arĩa mararũire mwaka mũthiru na oho kũharĩrĩria irua rĩa mũthia-inĩ wa mwaka. Mĩaki mĩingĩ ya athuri aya mathĩnjagĩra mwana wa kahĩĩ ndegwa na gũcoka kũmĩgayania kũringana na mĩaka yao na kũheo kĩrĩra na gũtarwo. Na kũrĩa mwena wa Gĩkũyũ kaunti-inĩ ya Kiambu mwena wa Kino, athuri aya nĩ matabanĩtie igongona rĩu magĩtarĩria bata wa kũrũmbũiya mwana wa kahĩĩ. Charles Gĩkũnga wa Kariũki nĩ aratarĩria. Ũtharo wa kerĩ mũtaratara-inĩ wa gĩthomo cukuru cia hingwo nĩguo arutwo maikĩrie, noguo athuri a ndundu ya Gĩkũyũ a kĩama macokanagĩrĩria ciana cia tũhĩĩ na anake arĩa merĩgĩte kũrua nĩguo kũmarũmĩrĩria kĩrĩra cia kũrĩra maũndũ marĩa matagĩrĩire na makorwo makĩengia thĩinĩ wa mĩtugo ĩtarĩ mĩega. Twĩkĩona mweke ũyũ nĩ mwega, tũmahe mataro nĩgetha matuĩke andũ arũngĩrĩru thĩinĩ wa society. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ, mũthuri wothe arehaga mwana wake wa kahĩĩ na tũrĩa tũngĩ tũikaraga hakuhĩ nake, magatukanio hamwe nĩguo arĩa maruĩte makarũmĩrĩrio kĩrĩra na arĩa matanyĩtwo kũrua makambĩrĩrio kĩrĩra. Tagwo Charles wa Kaba wa Kamanga, tũmatwaraga handũ hamwe Central makarĩrio nĩ athuri, makagaĩrwo ũũgĩ wa anake ũrĩa magayaragĩrwo tene na nĩ maracenjia tondũ rĩu nĩ maranjĩrĩria ona gũtuĩka responsible people. Na makĩria tũkageria gũthaitĩra rũrĩrĩ rwitũ twana tũrĩa tũtarahota kwĩmenya Gĩkũyũ na tũrĩa tũngĩenda gũcokia rũĩ mũkaro tũmenye maũndũ ma ũndũire witũ makageria gũcokia. Nĩ mũbango ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere nĩ ndundu ya athuri aya makĩenda kũhĩta mwana wa kahĩĩ na kũmũrira kuma kũingĩra maũndũ-inĩ mangĩtũma rũrĩrĩ rũhuke. Tũkona tũtingĩenda mwana ũcio wa kahĩĩ
agerere maria tugereire koguo tukageria kumuthara niguo riria onake akagimana agacoka gwika kaundu ta kau. Kuona athuri aya ni mararera mwana wa kahii marenda kugie mubango wa nyakinyua kana atumia onao guthaitira na kurera mwana wa kairitu. Itagwo Njuguna wa Warukira ora tungithondeka imwana njega atia hatari na iritu ega akuhikia wira ucio gikorwo wa buri tugithondeka semina ya mwaka uyu ungi tugathondeka semina ya imwana mwanya na simwana atuiretu mwanya tucoka tubarie meha anake na imwana iria iteithikite magikenera mubango uyu na kuga ni mombekite wega hakiri na meciria. Tukero uria tu maisha mahana tukero tuthome tukero bata wa mathomo na pia talanta wako ina talent no ka thaka mubira. Mubango uyu kuona ni uhimbiirio na aciari makona umithio wa irua ria hamwe riria ritwarithagio na mbere ni athuri riu marenda kunyitirirwo na guteithio niguo kirira gitikahuke tondu riu twi mweri wa kanana na irua riria mweri wa 11 uguo tureciria athuri acio ni meguikara thi mweri wa kenda nigetha macarie ritwa riria rikuheo rikariri handu-ini ha Inoro FM kuma kaunti-ini ya Kiambu. Njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Thaa inya irahitukia ndagika kenda ni kuhunduka na matuma mangi wona ciahanda thaa ithano. Njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Inoro. Inoro. Simon Kamonde, Teacher Beatrice, Josephat Masharia na John Praise Waweru magikombatia kĩrĩma-inĩ gĩa kũgoca na gũthathaiya wa theru. Tabarĩra nĩ Praise and Worship mitambo-inĩ ya Inoro FM. Muregakirwo ndarega dotige guthiururuka ugietha buroti. PIMC Global Consult Limited twina buroti cia 1/8 kuria Malindi na thogora mubashirire wa ciringi 249 cash kana urihe 50,000 deposit balance urihe kahora gutari na interest. Buroti cito cia kilomita 1 kuma Ramini hakuhi na beach thaka cia Cheshale na Mambrui Sand Dunes na title cia tayari we kodo ti kogene goko ginya thamaki ni mukumenya na maretwa araneria na PIMC Global Consult oro reu tukauga maridi agairwo ritoro kongoria thimu nayo 0140 999910. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Nitwara ithuothe munini na munene mwethe na mukuru twanirire tuinire Ngai nyimbo cia kumugoca na kumuthathaiya. Tabarĩra nĩ Praise and Worship mitambo-inĩ ya Inoro FM. Biashara yaku nĩ irabatara ukorwo wina muruna uramimenya wega na hau niho bengi ya Equity irokira makuheaga motungata matiganite megie mbeca niguo uhote gutheremia biashara yaku uria uratanya ikinyanire niguo utaukirwo motungata maria bengi ya Equity ikuhaririirie. Nyitanira na Inoro FM tukihagaria tukiracuria na hindi ya ngogoyo niguo uheo uhoro uyu na njira ithiranite. Nitwara ithuothe munini na munene mwethe na mukuru twanirire tuinire Ngai nyimbo cia kumugoca na kumuthathaiya. Tabarĩra nĩ Praise and Worship mitambo-inĩ ya Inoro FM. Wabateire maini uikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Muikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratunyita kugerera 96.1 FM. Inoro. Shesheni hakuhe nawe. Gutire kindu kirehagira mundu githina ta kuhuthira mbeca gutuma mbeca yani transaction fee. Urenda kuriha biru ciaku kuriha mama mboga mundu wa nduthi mundu wa nyama kana kuruta mbeca fegi wikire thimu-ini yaku. Airtel Money kana My Airtel app ni irakunyihiria macio mothe na ona ugacokerio 50% ya kiria urahuthira. Kumenya ici na ingi makiria nyitanira na ithu o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Sinimina kushow
o muthenya wa Jumatatu nginya Juma. Inoro FM. Thaikumia hoi-inĩ yakinya. Mutimui ena kiremba. Muramu wenyire riu na rasta. Akihikia Daina mwana wa Kenan. So ni mambia gucoka riu kwa mama we. Bas, jeshi ya kirera na mwago ekaingira mitambo-inĩ. Jona Waweri muna Karuibo Mukurino mambiriria dereti cia hwaini. Kiro no raihu ri ni utitaga the BMI. He muthuri wena nderu njeru wi ana mutha na heno ngi nake nderu ri cihakitwo hina yana mwaki na gutire ndi mwana agakuruka makiria ma magego meri ndungi cieherera o muthi kuri kwa ngwataniro ri ndori eguciara itari acongoragia gikundi kia rui enanjiri cia mendenga ngiugo nake ni mutondoru no ndaugire na ngoro kinyitanagire na Inoro hwaini tugicua Thaburi 47 inyuĩ iruka ciothe hũra ihe na mugagererie nĩ tondũ wa Ngai. Nĩ muthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 7 cia mĩaraho na niĩ Simon Kamonde na John Praise Waweru, Josephat Macharia ona Teacher Beatrice. Wa Ibrahimu nego gũciarwo kana Sara tuweke nyina wa Jitagwo Josephat Macharia. Tahura selfie na nietha ici turonana Ninyonetio kioneki gĩa kũrĩa ndore. Njĩtagwo Teacher Beatrice. Githĩngai wako koragwo na nĩigo ciothe ona ningĩ Jehova koragwo. Na njĩtagwo John Praise Waweru. Thĩinĩ wa Inoro FM tukĩmũgoca tukĩmũkumia ona tukĩmũcokeria ngatho tabarĩra-inĩ ya Praise and Worship. Kumuna ũgocira gũcokerera. Siria mamundo maliga mwe korora naku malirikanye gayo metenda tutiga manyalo kala gayo shonga ganaleka
onekae wariganire Israeli ugaikara muno komboine Babe goshigaya kondu maine gotumanu Udheri wake wa muriko karegeanya Mamyario kai Yayesho ugaganage Mamyario kaga Otorora nanagatera Takariganero Neshiranero iriatwelere Mamyario kaga Otorora ohenyo hini Mamyario kaga Kaivito Mamyario kaga Dagasherero Ireko shangai Augeteni nameni No are kuoya Nanguko wake kore inya Numa no yotuku Roshine no kore gyakemi Shiage gotwara Inya leo batie gokoro Namyario kaga Gayoshio ugaganage Namyario kaga Otorora nadagatera Takariganero Deshiranero iriatwelere Namyario kaga Otorora ohenyo hini Namyario kaga Gayoshio ugaganageka Namyario kaga Otorora nadagatera Takariganero Neshiranero iriatwelere Namyario kaga Otorora ohenyo hini Namyario kaga Gayoshio ugaganageka Namyario kaga Otorora nadagatera Takariganero Neshiranero iriatwelere Namyario kaga Otorora ohenyo hini rũrũ rwĩtagwo Ngai witũ nĩ arĩũkaga gũtũrora na ndagatĩra na ona ndakariganĩrwo nĩ ciĩranĩro iria ciothe akwĩrĩire we mũthikĩrĩria wa Inooro FM atĩ ona kũngĩkinya atĩ tuoneka wariganĩire ũkahana ta Isiraeli ũgatũũra mũno ũkombo-inĩ ona ũgaikara mũno werũ-inĩ ũgakora atĩ rĩu ndũrĩ na ũndũ ũngĩ ũkona Ngai witũ tariganĩirwo nĩwe ũririkane atĩ nĩ arĩũkaga gũtũrora ona ũngĩkona ta ikarĩte ona tũngĩgakĩrora ũguo twĩre ta ikarĩte mũno tumenyete ti itherũ Ngai witũ ndariganĩirwo nĩ ithuĩ nĩ arĩũkaga gũtũrora kairahingia ciĩranĩro iria twĩrĩire ona hĩndĩ ĩyo twĩ werũ-inĩ nĩ arĩũkaga gũtũrora ona hĩndĩ ĩrĩa yothe Isiraeli matũrĩte ũkombo-inĩ na werũ-inĩ ona matahingĩirio kĩĩranĩro kĩrĩa Ngai erĩire maithe mao atĩ nĩ akamakinyia Kaanani ona me werũ-inĩ ona makĩhũragwo na makĩrutithagio mawĩra marĩa mothe marutithagio maritũ na Ngai nĩ okaga kũmarora na agatigĩrĩra nĩ magĩa thayũ na nĩ magĩa na gĩkeno ona we mũthikĩrĩria we harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ ta kĩmenya Ngai witũ nĩ arĩũkaga gũkũrora ona ũngĩgakorwo wĩ werũ-inĩ ona wone hihi tariganĩirwo nĩwe ona ũngĩkona hihi tatarĩ na bata nawe ona ũngĩgathiĩ ũkinya handũ one kĩrĩma nĩ kĩnenehire mũno waremwo nĩ kwambata Asian mwathani witũ nĩ arĩũkaga gũkũrora Jusufu arĩirie mbarĩ ya Isiraeli yothe hĩndĩ ĩrĩa wothe maiyũrĩtwo nĩ kĩeha mona hihi ta makwĩrĩirie gũthira rĩrĩa monete hihi ta Ngai witũ ariganĩirwo nĩo rĩrĩa monete hihi ta mwathani atagoka akĩmera atĩ Ngai witũ nĩ arĩũkaga kũmũrora ona we wĩ hau ũrĩ werũ-inĩ ũcio wothe ũrĩ kana wĩ mũrimũ-inĩ kana wĩ thĩna-inĩ kana nĩ nyũmba ĩrahingwo kana nĩ mbiri ũremetwo nĩ kũrĩha kana nĩ ciana ũremetwo nĩ gũcokia thukuru kana nĩ atĩa gũikarĩte Ngai witũ nĩ arĩũkaga gũkũrora na ndakariganĩrwo nĩ ciĩranĩro iria ciothe akwĩrĩire maica-inĩ wa mahinda na mũico wa maũndũ mothe
maundu maito mothe ni makagira no matanagira Ngai ni ari ukaga guturora Golicoga ni gwira ni njitagwo Simon Kamonde guku gwitagwo kwa Inora FM muthe tariki 9 mweri wa kanana mwaka naguo ni wa 2026 Gwira beigwa be haria hagereire gwira twira mwena wa Facebook mwena wa TikTok mwena wa Instagram mwena ore wa X na YouTube na kwa twira mwena ucio Facebook twitagwo Inora FM Instagram ni Inora FM_official TikTok ni @Inora FM mwena wa X ni @Inora KE YouTube ni Inora FM na nitone na WhatsApp channel ito na Inora FM Wena na kwa korea kwa 22989 no tutomera ndomereri yaku nguhe twira uria uraigwa korea guothe uri twira tuthikiriria we mwana uriko ukwenda tukuthakira rwimbo ruriko toina rwimbo ruriko muthene live performance tondu twina praise and worship team Wewe matatoine ugithie kanitha wewe mucio hurukite oroguo we na wewe gitandaine gia thibitari we na wewe we handu oroguo horeire we na wewe nduthine yaku wewe wira-ini waku ringi ni uhingurire aria me bururi-ini wa mabururi-ini ma nanja aria me mwena wa Gulf aria me mwena wa Thungu kuria guothe uri kuria uratonyita we mwena uriku uratuthikiriria radio-ini we mwena wa live ya YouTube we mwena wa Facebook kuria guothe uratuthikiriria we ikarite ndakonyita ugani nie njitagwo Simon Kamonde na dire wika guku twina John Praise Waweru twina Josephat Macharia na twina one beautiful lady by the name Teacher Beatrice. Good morning John Praise Waweru. Good morning and how are you? I'm very fine. I'm happy to see you. I'm today. very happy to see you too. Ndakena nigukuona na ndagatha Ngai ni tondu wondu ucio. Wiki yaku irahana gatia? Wiki yakwa ikoretwo njega na no ngikoretwo o guku no ni nyimaga ni ngoretwo guku wiki yothe ni hurukaga o ira na ira riu ria kuhuruka niguo ngona mihango mingi niguo thiaga muno tondu hindi yo niguo hotaga guthie ka event ndirenda ni niguo hotaga guikara na family niguo ringi ngathie kanitha ndihotaga guthie ira dithiaga thiaga ino riu ni hindi ndi kanitha ni hindi riu ndi kanitha ni ndi kanitha by the way ni haha niho ndeithikania on Sunday Dekide mwire die kani nie nyendaga rimwe ni hoyagira muthikiriria aiguage uria njiguaga ni session ino ya praise and worship ni ndutaga hinya muingi muno ondwaraga wiki nyima na ngakorwo igikinya Wednesday ni ndirakorwo ndiraigua ndirerireria gukorwo praise and worship ini na nikio hoyagira muthikiriria hindi ciothe John Praise Waweru akoragwo agiteithika uria ndeithikaga na no na ngikaruga irio na wone we wari stiragutikenia don't expect any other person to enjoy the meal ungikorwo we ni ukagoka ukaruta wira ukaigua we nduri undu wa cenjia we mwene umenya ati undu wa cenjia muthikiriria ni uria ndeithikaga muthenya wa Sunday hoyaga Ngai muthikiriria kuria guothe angikorwo ari akorwo ni agunika uria ndagunika mundu gwitwo Josephat Macharia, how are you? I'm very fine. God has been good to me. Ni amenyerire na kanjika maundu mega ma utugi na mathayo. Kakigwa okumwambararia na kumutogeria na kuga ni munene. Na ni ati mwene message ri na message yenyewe ri ni makao maria nene gukira the messenger. Ati ndo tacokera ringi uria waheana message ri ti Jehova na message yenyewe ri ni makoro maria nene gukira riri gukira the messenger niguo ni kuga ithiwe ndumiriri ira tukuheana ya kuma na iguru ri ndumiriri yumete kuri Ngai ocio tatiagira mauthi niko tuga tumwambararie tuga ni kihoti ni ahota maundu mothe in other words ndagire kuga that it's all about God tikwiganithia ni kwambararia ritwa ria Jehova nikitoka rushini rwa muthi tuga ni agireire. Amen. Karibu sana Josephat. Asante. How are you, Teacher Beatrice? I'm fine. How are you? As amazing as usual.
Thank you. You too, you're amazing. Thank you. Kotha ukorwo kuri na andu matakwiraga thengio. No rucini ro umuthi kamondiri. Ndoka gukwira thank you very much. Ni undu uri unyitirire tabarire no. Thank you. Ni tutongoretie wega. Thank you. Jokerie team. Ni mutongoragia wega. Muno matamaka. Jokerie team ino. Gatho muno timu ya John Praise na Josephat iyo na ni ndicokerie gatho hau ni tondu ona Ngai ni amahotithĩtie gutwarithia tabarĩra ĩno wega jokerie the most special person. Yes. Gatho ari muthikiriria tondu korwo ti muthikiriria ri ni tungire haha aca tutingire haha koguo muthikiriria ri niwe our special guest na nikio turenda tumucokerie gatho muno ni undu wa kunyitanira na ithuĩ rũcinĩ rwa umuthi na tukamuhoya ati ona hĩndĩ ithuĩ tugukorwo tukirathimwo ri onake akorwo akirathimanirio hau na ithuĩ niguo na niguo Ngai onake amwambararie na aigue mahoya make. Thank you. Riu koguo tukianjia na nginya tukirikiriria ri akorwo haha na ithuĩ ndakamboeke ndaka don't touch that dial. Karibu sana. Ndakahutia kabuga gucenjia mitambo. So God bless you so much. Ni mwihariirie tuthie na mbere. Twihariirie. Thank you muno. Tukwenda guthie mbere ya Ngai. Na rwimbo rwa one of our senior brothers. Tutanahoya. Uthingu noreri uria ukoragwo naguo ingeweciria muno ni unyinainagia mikira ya maundu yakune ya mwanya utiganu wakwa nawe no tathi na iguru yori Ngai wa mwanya nikio ngwithureire Ngai ngecingĩgwetwo ona itiguaga ihoya rĩakwa no kũiganĩra harĩwe tũrĩa ngengehoragĩra nyendo-inĩ cia nyina yũrĩ Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwĩthurĩire Ngai ngecingĩgwetwo ona itiguaga ihoya rĩakwa no kũiganĩra harĩwe tũrĩa ngengehoragĩra nyendo-inĩ cia nyina kwenda kũhana tawe hĩndĩ ya umithio ona hĩndĩ ya wagio nĩkĩo Ngai wakwa nĩguo ingĩtingĩara ũnjianjiyũrie nĩguo tũtwaranage itarĩ no cuke yũrĩ Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwĩthurĩire Ngai ngĩcingĩgwetwo ona itiguaga ihoya rĩakwa no kũiganĩra harĩwe tũrĩa ngengehoragĩra nyendo-inĩ cia nyina yũrĩ Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwĩthurĩire Ngai ngĩcingĩgwetwo ona itiguaga ihoya rĩakwa no kũiganĩra harĩwe tũrĩa ngengehoragĩra nyendo-inĩ cia nyina angĩkorwo igai rĩa mawega makwa ningũkĩrĩgwatĩra hĩndĩ ĩno ndĩ thĩno ningũthũra waganu na maciaro maguo tondũ marigĩrĩrio nĩ ruo na thĩna yũrĩ Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwĩthurĩire Ngai ngĩcingĩgwetwo ona itiguaga ihoya rĩakwa no kũiganĩra harĩwe tũrĩa ngengehoragĩra nyendo-inĩ cia nyina yũrĩ Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwĩthurĩire Ngai ngĩcingĩgwetwo ona itiguaga
ihoya rĩakwa no kũiganĩra rĩwe tũrĩa ngĩoragĩra nyondo-inĩ cia nyina. Ngai kũrĩ ndĩnyonaga wanduga no tugi ngeciria ngũthĩnjĩre nyamũ ĩrĩa noru ngacoka ngataũkwo icio ticio irio ciaku kĩrĩa gĩkũinainagia nĩ ũthingu no tharu we ũrĩ Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwĩthurĩire Ngai ngĩcingĩgwetwo ona itiguaga ihoya rĩakwa no kũiganĩra rĩwe tũrĩa ngĩoragĩra nyondo-inĩ cia nyina. Ũrĩ Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwĩthurĩire Ngai ngĩcingĩgwetwo ona itiguaga ihoya rĩakwa no kũiganĩra rĩwe tũrĩa ngĩoragĩra nyondo-inĩ cia nyina. Ngai wa mwanya Ngai wa mwanya Ngai mwĩhokeku we ũrĩ Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwĩthurĩire Ngai ngĩcingĩgwetwo ona itiguaga ihoya rĩakwa no kũiganĩra rĩwe tũrĩa ngĩoragĩra nyondo-inĩ cia nyina. Noguo nĩguo twakũhoya Mwathani atĩ wĩtĩkĩre tu tũiganagĩre harĩ we o ta ũrĩa ngenge ĩhoragĩra nyondo-inĩ cia nyina, nĩ tondũ wĩ wa mwanya na nĩ tondũ Ngai witũ wĩ wa gwĩkĩrĩrwo mũno. Maũndũ marĩa mothe tũrĩkaga maũndũ-inĩ maitũ mothe reke tũgwĩkagĩre ho Mwathani wa ma, nĩ tondũ ũtarĩ ho Mwathani tũtirĩ ũndũ tũngĩhota kwĩĩkĩra. Gũtirĩ na Ngai ũngĩ tũngĩkũringithania nake, ona gũtirĩ ũndũ ona ũmwe tũngĩkũiganania naguo. Ũtonga ũrĩa ũngĩtũhe Mwathani tũtingĩkũringithania naguo, ona marĩtwa manene marĩa ũngĩtũhe Mwathani tũtingĩkũiganania namo. Ũthingu na ũtheru witũ Mwathani witũ harĩ we no kĩndũ hatarĩ, wĩ wa ma na wĩ wa gwĩkĩrĩrwo mũno. Gũtirĩ ũndũ tũngĩka Ngai witũ tũkũinainie, ona gũtirĩ hinya ona ũmwe wanenyenyia ũthingu waku. Ũthingu waku nĩ ũhunjĩte mũno ũkaihũra thĩ yothe, onaguo ũkaru waku ũkahutia kũ igũrũ matu-inĩ. Nĩwe ũĩ maũndũ marĩa mothe Ngai witũ ithuĩ matũgiaga, na nowe Mwathani witũ ũĩ kĩrĩa gĩtũthĩnagia na kĩrĩa gĩtwagithagia thayũ. Na tondũ wĩ wa ma Mwathani, na tondũ wĩ wa gwĩkĩrĩrwo mũno, ũtũrekeire mehia na mawaganu na mahĩtia, ĩtĩkĩra Ngai witũ gũtũhingĩria marĩa mothe tũgũkũhoya nĩ tondũ wĩ wa ma. Nĩ thengio nĩ tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa tũrĩga gĩikaro-inĩ gĩkĩ Mwathani mũthenya wa kiumia nĩ ũtũtongoretie na nĩ ũtũgĩte mbere. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria mũrĩithi mwega, nĩ tondũ ona gĩkorwo nĩ twagĩte maũndũ maingĩ nĩ ũtũhete mĩhũmũ ya muoyo. Amu ngari iria ihũthagĩrwo nocio tũkoretwo tũkĩhũthĩra na nĩ ihũthagĩrwo nĩ arĩa angĩ na makona mĩtino magathira. Ng'endo iria tũthiĩte Mwathani ithuĩ nĩ ũtũhonoketie Mwathani, no nĩ ithiagwo nĩ angĩ na magathira. Ithuĩ nĩ tũrwarĩte na tũkahona, na mĩrimũ ĩyo nĩyo ĩrwaragwo nĩ arĩa angĩ magakua Mwathani. Nĩ kũrĩ na mathĩna tuonete ũgatũhotanĩra, o mathĩna marĩa monagwo nĩ andũ angĩ makeruta mĩoyo. Nĩ thengio Ngai witũ nĩ tondũ ti ũcamba tũkoragwo naguo ngoro-inĩ citũ, atĩ nĩkĩo Ngai witũ tũtarĩ twakinyio nĩ mathĩna hau. Nĩwe tũroraga Mwathani witũ, amu o mũthenya maũndũ marĩa tũraigua na matũ maitũ, mohoro marĩa tũramũkĩra o mũthenya nĩ maronania ti itherũ ithuĩ nĩ tho tũiguĩrĩire, amu nĩ tũraguoyohio mũno nĩ maũndũ marĩa tũrona, mĩtino ya barabara, mĩrimũ, ona maũndũ mangĩ Ngai witũ mangĩinamia ngoro. No tondũ nĩ tũkoretwo wĩ mwena witũ, rĩtwa rĩaku rĩrocokerwo nĩ ngatho. Nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ nĩ watũrehe gĩikaro-inĩ gĩkĩ tũgĩe mbere mũthamaki mwega, tũtongorie maũndũ-inĩ marĩa mothe tũgwĩka. Reke ngoro iria cinamĩte cinamũke, reke arĩa matarĩ na hinya magĩe mũrĩithi mwega, reke arĩa marabatara thayũ maũgĩe, arĩa marenda gĩkeno mahe, nĩ tondũ wĩ wa ma na wĩ wa gwĩkĩrĩrwo mũno. Ndikũriganĩrwo nĩ ciana citũ iria cioimire bũrũri ũyũ cigĩthiĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, angĩ matungataga Arabu, angĩ me mabũrũri-inĩ ma thũngũ. Mwathani wa ma, ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũmarathimĩra kũu ũrĩa watũmire Isiraeli mathegeme bũrũri wa Misiri,
magatora-inĩ karĩa matũra getagwo Gosheni watũmire mwathani witũ matheremere kuo na ũgĩtũma ciana cia Isiraeli mwathani ciume kũu na ũtonga mũingĩ ũguo noguo ndahoera ariũ na arĩa ithe witũ arĩa moimire bũrũri-inĩ ũyũ magĩthiĩ mabũrũri-inĩ ma Arabu Ngai witũ amagitagĩra na ũmahonokagie naguo ũtonga ũrĩa ũtauma gwa thutha nĩ kĩeha irathimo ciaku iria itarĩ maithori iratũra imoimĩte thutha Ngai witũ magitagĩra mahonokagie amu matinamagĩra ngai iria ihoyagwo nĩ ndũrĩrĩ ona matinamagĩra ngai cia mĩhianano ta ũrĩa andũ a kũu mekaga mahoyaga rĩtwa rĩaku mainamagĩrĩra mbere yaku magĩgũthaithaga nacio ciana ciao na andũ arĩa matigire bũrũri-inĩ ũyũ magitagĩra no mamenyagĩrĩra mũrĩithi mwega Ngai witũ reke indo iria marathire gũcaria cirũmie moko namo maũndũ marĩa mokaga makahurunja indo mwathani wĩtĩkĩra kũmehereria mĩrimũ na mathire mwathani makũmĩra nĩ tondũ wĩ wa ma na wĩ wa gwĩkĩrĩrwo mũno ndũkanareke morwo nĩ andũ ao me bũrũri ũrĩa me mabũrũri-inĩ ma na njondo mangĩremwo nĩ gũka gũcakaya na andũ ao Ngai witũ tondũ nĩ tũiguĩte na tũkamũkĩra maũndũ ta macio nĩ mahanĩkaga nao andũ arĩa Ngai witũ monohanaga ndũkanareke mahutie mĩtũrĩre ya ciana citũ Ngai witũ magitagĩra nĩ tondũ matiumire bũrũri ũyũ nĩ tondũ wa ũrĩa maũthũire na tondũ matiumagarire nĩ tondũ wa ũrĩa mathũrĩte gũikarania na andũ ao no gũthiĩ mathire nĩgetha macarĩrie ciana ciao rũciũ rwega ona mĩtũrĩre yakwa magerie gũcenjia ũrĩa maũtigire ndagũthaitha we ũnjiguaga Ngai wa ma wĩtĩkĩra gũtheremia andũ aku marĩ bũrũri wa nanja nĩ tondũ nĩ ũnjiguaga na ithuĩ tũgĩikaro-inĩ gĩkĩ tũhũthĩre ta indo ciaku cia wĩra nĩgetha wathĩrĩrie kĩrathimo gũtũhetũkĩra nĩgetha gĩkinyĩra mũthikĩrĩria kũrĩa guothe angĩkorwo arĩ mwathani maũndũ marĩa mothe tũgwĩka nyĩmbo tũkũina wĩtĩkĩre cigũkinyĩra cia igongona rĩ muoyo cia gũkinyĩra twathĩrĩrie kĩrathimo gĩaku baba nĩ tondũ wĩ wa ma na wĩ wa gwĩkĩrĩrwo mũno tũririkanĩra ciana citũ mahinda maya cia mũciĩ ũcigitĩre mwathani na ũcihonokie amu nĩ kũrĩ na andũ mokĩte kũnoa ciana maroka magacinyita mĩgwate ingĩ cikanyitwo kĩa hinya awa witũ tangĩingĩrĩra mũtũrĩre-inĩ itũ tũtingĩhota kũmarera ũtarĩ ho ĩtĩkĩra mwathani witũ gũtũhe hinya ona ũgĩ wa kũmarera mwathani ũgitĩri waku tũhe mwathani arĩ we nĩ tondũ wĩ wa ma na wĩ wa gwĩkĩrĩrwo mũno na waciari aitũ mwathani wĩtĩkĩre kũmarathima na kĩrathimo gĩaku maũndũ marĩa mothe tũgwĩka reke tũmeke na njĩra ĩrĩa ĩngĩtũma ũgocwo nĩ tondũ wĩ wa ma kuma rĩu nginya kĩrĩkĩrĩro tũgĩa mbere we Ebeneza nĩ tondũ wĩ wa ma ndagũthaitha ũtũigue wega-inĩ waku na mũrũgwo Jesũ Kristo twahoya ona twacokie ngatho amen amen ina na ukene gatuire gatete negũkorwo mũthĩ nĩ ũririkanĩtwo nĩ ũgũtuo nyina wa ndũrĩrĩ nyingĩ nakĩo kĩeha gĩothe na thoni ikinye mũthia araramie hema ciaku ũtambũrũkie matama raia mĩhĩndo ya tama araramia hema ciaku ũtambũrũkie matama raia mĩhĩndo ya tama tondũ nĩ ũririkanĩtwo Inoro shesheni hakuwe nawe ina na ukene wetuire gatete negũkorwo mũthĩ nĩ ũririkanĩtwo nĩ ũgũtuo nyina wa ndũrĩrĩ nyingĩ nakĩo kĩeha gĩothe na thoni ithire araramia hema ciaku ũtambũrũkie matama raia mĩhĩndo ya tama tondũ nĩ ũririkanĩtwo araramia hema ciaku ũtambũrũkie matama raia mĩhĩndo ya tama tondũ nĩ ũririkanĩtwo wetigĩre kana ũigue thoni tondũ Jehova oiga ndagagũconora thoni na rũmena wanahĩtũkĩra
kũhũthio kũnene eni ndũkaririkana eni araramia hema ciaku ũtambũrũkie matama na hiyo mĩhĩndo ya tama tondũ nĩ ũririkana eni araramia hema ciaku ũtambũrũkie matama na hiyo mĩhĩndo ya tama tondũ nĩ ũririkanĩtwo we mũririkane nyamu cia thakame itiromaga moko na ndũrĩ wamenya kĩrĩa kĩhukagia thikĩrĩria uge wa Jehova Ngai atĩ kuma ũmũthĩ wararamie hema eni araramie hema ciaku ũtambũrũkie matama na hiyo mĩhĩndo ya tama tondũ nĩ ũririkanĩtwo araramia hema ciaku ũtambũrũkie matama na hiyo mĩhĩndo ya tama tondũ nĩ ũririkanĩtwo araramia hema ciaku ũtambũrũkie matama na hiyo mĩhĩndo ya tama tondũ nĩ ũririkanĩtwo araramia hema ciaku ũtambũrũkie matama na hiyo mĩhĩndo ya tama tondũ nĩ ũririkanĩtwo indo cia thakame indo cia thakame renda wĩire kĩugia indo cia thakame ciaku itũraga ihukaga no ndũmenyaga kĩrĩa gĩcirĩaga tondũ nĩ ũciheaga indo iria cibataraga no ititheremaga no ũceceragĩria kĩũndũ kĩngĩtũma cithereme ikaga tathikĩrĩria haha ndĩrenda wĩine gĩbungo kĩu John Praise andũ mamenye wararamia rĩu mũthikĩrĩria nyamu cia thakame itirũmaga moko na ndũrĩ wamenya kĩrĩa kĩhukagia thikĩrĩria uge wa Jehova Ngai atĩ kuma ũmũthĩ wararamie hema eni araramia hema ciaku ũtambũrũkie matama na hiyo mĩhĩndo ya tama tondũ nĩ ũririkanĩtwo eni araramia hema ciaku ũtambũrũkie matama na hiyo mĩhĩndo ya tama tondũ nĩ araramia hema ciaku ũtambũrũkie matama na hiyo mĩhĩndo ya tama tondũ nĩ ũririkanĩtwo ona kĩu kĩngĩ nĩ tũkũina John Praise kĩu gĩa kwaga gũconoka kana wĩtigĩre mũthikĩrĩria ndĩrenda wĩigue gĩbungo gĩkĩ thikĩrĩria haha menya wĩtigĩre igwe menya wĩtigĩre kana wĩigue thoni tondũ Jehova oiga ndagagũconora thoni na rũmena wanahĩtũkĩra kũhũthio kũnene ndũkaririkana eni araramia hema ciaku ũtambũrũkie matama na hiyo mĩhĩndo ya tama tondũ nĩ ũririkanĩtwo eni araramia hema ciaku ũtambũrũkie matama na hiyo mĩhĩndo ya tama tondũ nĩ ũririkanĩtwo wanaiga mawĩra mothe makahuka nakĩo kĩo gĩaku gĩgatuĩka tũhũ nĩ ũrĩrĩte mũno na ngoro ĩkainama araramia hema cia mawĩra nĩ ũririkanĩtwo wanaiga mawĩra mothe makahuka nakĩo kĩo gĩaku gĩgatuĩka tũhũ
Niorerete muno na ngoro ikainama araramia hema cia mawĩra nĩũririkanĩtwo eni araramia hema ciaku ũtambũrũkie matama rahia mĩhĩndo ya tamaĩ tondũ nĩũririkanĩtwo eni araramia hema ciaku ũtambũrũkie matama rahia mĩhĩndo ya tamaĩ tondũ nĩũririkanĩtwo gutire kindu kiruo kamode maniguo ta kuiga wira ukagwa okaiga ongi tondu thu hau niho cikoragwo cietereire gutire kindu kiuru ta kuina rwimbo rukaga kuigwe niguo tondu ukoragwo utumirite nginya mbeca niguo ukoragwo wikirite kio giaku giothe uguo ngai aroiga umuthi wararamie hema tondu ruu rungi uraina niruo rugukorwo message niruo rugukorwo oi wanaiga mawera wanaiga mawe oi ma kiu ni kiranyita andu aingi John Praise kiu muthikiriria ni John kirakohutia reke ndoina giki wanaiga mawera mothe makahuka nakio kio giaku gigatuika tuhu niuririte muno na ngoro ikainama araramia hema cia mawĩra nĩũririkanĩtwo wanaiga mawĩra mothe makahuka nakĩo kĩo gĩaku gĩgatuĩka tũhũ nĩũrĩrĩte mũno na ngoro ĩkainama araramia hema cia mawĩra nĩũririkanĩtwo araramia hema ciaku ũtambũrũkie matama ahio mĩhĩndo ya tamaĩ tondũ nĩũririkanĩtwo araramia hema ciaku ũtambũrũkie matama ahio mĩhĩndo ya tamaĩ tondũ nĩũririkanĩtwo araramia hema ciaku ũtambũrũkie matama rahia mĩhĩndo ya tamaĩ tondũ nĩũririkanĩtwo nyamũ cia thakame itirũmaga moko na ndũrĩ wamenya kĩrĩa kĩhukagia thikĩrĩria uge wa Jehova Ngai atĩ kuma ũmũthĩ wararamie hema araramia hema ciaku ũtambũrũkie matama mĩhĩndo ya tamaĩ tondũ nĩũririkanĩtwo araramia hema ciaku ũtambũrũkie matama rahia mĩhĩndo ya tamaĩ tondũ nĩũririkanĩtwo hena mũndũ ũrauga tũcokere gĩbungo kĩu kĩa mũico kirauga ati anaiga mawira no korwo hau niho kinyite muthikiriria no korwo hau niho ri thaa ici ati gutire kindu urageria gigathie na mbere gutire ndu urageria gigakwe faida I want you to listen today that Jehova Ngai arauga atiri ati wararamie hema ni tondu wararamie hema cia mawira maku ni tondu riu ni uririkanitwo amen wanaiga mawira mothe makahuka nakĩo kĩo gĩaku gĩgatuĩka tũhũ nĩũrĩrĩte mũno na ngoro ĩkainama araramia hema cia mawĩra nĩũririkanĩtwo araramia hema ciaku ũtambũrũkie matama rahia mĩhĩndo ya tamaĩ tondũ nĩũririkanĩtwo araramia hema ciaku ũtambũrũkie matama rahia mĩhĩndo ya tamaĩ tondũ nĩũririkanĩtwo araramia hema ciaku ũtambũrũkie matama rahia mĩhĩndo ya tamaĩ tondũ nĩũririkanĩtwo
Binotana.
mede ona mede niwe gayota hotago ore ona kanare we gayota hotago mede ona mede niwe gayota hotago ore ona kanare we gayota hotago mede ona mede. Wow, nega yota hotagwo ati arutire Israeli Misiri na ndahotirwo ori na kana ona tene maundu ma tie kuhutwo riu wega wake ni ati hinya uri ari naguo hindi ria thio mbaku nginya muthi nduri wanyihanyia ona hanini ni ngai utahotagwo ori ona kana ungika mathabu ma mahinya maria mari Misiri mandu mahinya ma ngai ingi kuri guothe athia nginya kuhurana na ngai cia Dagoni na ni tene na reke ngwire ni hena muthuri uranjirire atiri hinya wa ngai ni munene na ndabataraga kunywa energy drink ngai wako ngai moti maheni ugiona ndo asaboto ni Joseph jeni orama na batara kunywa kaena hinya wake wa ati hinya wake nduthiraga no ona we mwenyewe ungiciria to rathire ri ndeciragia ati anywa kaena kana anywe uji power na bataraga kiria uthikereria ni thaa ithano cia rucine amenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Thaa ithano cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrarũmanĩrĩra namo ithaa-inĩ rĩrĩ. Barabara ya Mwea gũthiĩ Mbũ nginyagia kũrĩa Meru nĩ ĩtanyĩtwo kwararamio nĩguo gũteithia kũnyihia mĩtino mĩingĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mĩako ya barabara kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri ũrĩa nowe mũmbunge wa Ndia George Kariuki na mũrunawe wa Mwea Mĩrĩ Maingĩ nĩo mahianĩte ndũmĩrĩri ĩno. Maingĩ oigĩte thirikari ya President William Ruto nĩ ĩhĩtũkĩtie mũbango wa araramia wa barabara ĩyo ĩrĩa ĩkoragwo na mĩhang'o mĩingĩ na KGK eranĩire barabara ciothe iria ikwamĩte gĩcigo-inĩ gĩa kĩrĩma-inĩ nĩ cikũrĩka, akiuga cirahũthĩra mũigana wa makĩria ma nuthu tiririoni ĩrĩa marĩtie kũrũmĩrĩra mũtino ũrĩa wahanĩkire mwena wa Mũrubara kũrĩa Mwea na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ 10. kuma makutano kuthio uguo ubitukiire Mbũ gukinyo Isiolo very soon nigukorwo igikirwo dual carriage na nigukoragwo gukirwo nginya ĩrĩa thiete ya Marua ĩrĩa thiete ya Nyeri yagirirwo nigukorwo yumite makutano igerere Ngurubani ithie igicoka ikidivertwo ni arĩa madivertire no Ngai nĩ mũnene finally nitukugia na dual carriage kuma makutano ithiete nginya Isiolo ibitukiire Ngurubani barabara ya makutano guka nginya Embu niratuika dual nigutuika barabara igĩrĩ iyo githe tiguo guthie Singapore na nĩ mũĩ kũrĩa nĩ niĩ ndũgamagĩrĩra maũndũ ma barabara. President arauga barabara citũ ciothe iria ciĩ Mwea Musibi wa Gĩcũgũ iria ciĩ kũrĩa Central na iria ciĩ Ndia ciothe ithiĩ na mbere na gwako na kũndũ kũingĩ ũngĩrora nĩ irathiĩ na mbere na gwako. Ndundu ya athuri ya kĩama nĩ yanjĩtie gwĩka meharĩrĩria ma irua rĩa mwana wa kahĩĩ rĩa mwaka ũyũ kũrĩa mwena wa Kĩamũmbi kũu nĩ Kĩambu. Ndundu ya athuri nĩ ĩgĩte na gĩikaro na aciari nĩguo kũmatarĩria maũndũ marĩa mabataire kũhingia mbere ya imwana ciao. Inyuĩte Rwenji, mwandĩki witũ Amos Werũ wa Mwangi
ari na uhoro yo makeria. Irua ria mwana wa kahiri koragwo riri irungu ria bata muturire-ini na ari njira ya gutigirira aria mararuithiria ciana ciao kuri athuri a kiama ni makinya mothe nikio gitumite athuri aramati thingira mwana wa Kiamumbi kugia na gikaro na aciari aria makamatorera ciana ciao ta uria munagatho Karanja wa Kabiro aratariria. Na ithuĩ twita athuri ni twendaga tukameta tugeta aciari katene tondu irua rikoragwo ri a process ti an event nigetha tuhote kuiguana na aciari tumere makinya maria mabatie gukinyukia mbere ya matana turehera ihĩ ciao turuithie. Aciari amakunditio kirira ni king'ara na munagatho kuma ndundu-ini ino niguo gutigirira ati ciana ciao ni ciakorwo na ihinda ihuthu. Na nyambe njuge ona kiria gitumaga tukorwo ithuĩ twi aramatia thingiga twendete irua riri ni feedback iria tuheagwo ni aciari na tukona ati ona ciana icio imwe ciacio ciathie macukuru-ini tariri tukoretwo twina mathina macukuru-ini tukaigua ciana iria ikoragwo ikigeria kugiririria wanangiki wa indo icio kana mawaganu maria me cukuru-ini mo. Aciari aria mekinyitie kumathakirira makiuga ni maiganĩire ciana ciao ciri moko-ini ma athuri aramati thingira amu gũkũ ni mareheranio na maundu ma ndawa na njohi ũkĩringithania na irua ria mĩciĩ-ini. Njĩtagwo Muthoni Karo Muthoni wa Kĩbanya na ndĩ Mũnjiro wa Mbare ya Kabũĩ na gwitũ nĩ Nyĩrĩ. Tutaciari ni turamaka nĩ tondũ kaingĩ mũno ni ũrakora ciana nĩ ithire cianyitana na maundu matari mega ũgakora kwĩna ũhoro wa gũkorwo atĩ anake aya tondũ manyitana na anake angĩ matarĩ na rĩngĩ na kĩrĩra maheo irĩra itarĩ njega ũhoro wa drugs. Aria managereria ciana ciao moko-ini ma athuri aramati thingira makiuga atĩ matingĩrira mukĩrĩra kĩrĩa ciana ciao ciheagwo nĩ gĩa bata mũgarũ na ikundi ingĩ iria cikoretwo cikĩhe anake kĩrĩra kĩũru na kĩogomo. Njĩtagwo Mũrĩithi wa Kĩama ndĩ Mũnjirũ wa Mbare ya Kabũĩ. Niĩ nderetwo nĩ aramati niĩ mwenyewe na ithuĩ athuri aramati tũrĩ a kanitha ithuĩ tiga nĩ Gĩkũyũ kĩrĩa tũrũmagĩrĩra gĩtarĩ na morũrũ macio woria niĩ ndirĩ ndaigua ũndũ ũrahinyĩrĩria ndĩ Mũkristiano gũkũ kwa aramati. Ceceni ya kwĩna Inooro FM kuma Kiamumbi kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thaa ithano irahĩtũkia ndagĩka ithathatũ nĩ kũhũndũka na matamo mangĩ wona ciahanda thaa thita. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ukai tugoce na tuthathaie Ngai. Tabarĩra nĩ Praise and Worship tuge telefoni Simon Kamonde wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Ngai witũ nĩ akĩire andũ ake maũndũ ma magegania. Nitumugoce na tumuthathaie. Tabarĩra nĩ Praise and Worship mitambo-inĩ ya Inooro FM. Mũrĩmi wa mũcere kũrĩa Mwea Kĩrĩnyaga na matũũra marĩa marigicĩirie rĩu nĩ ihinda rĩa kuongerera magetha maku. Handa mũcere waku na Yara Microp Plus Planting nĩguo mũcere waku ũgĩe na mĩri mĩega ona mũcere wĩtirie mĩrimũ na warĩkia kũmera ũhuhĩrĩrie bataraitha ya Yara Vita Crop Boost Foliar Fertilizer nĩguo mũcere waku ũihũrie wega na ningĩ no ũcoke ũrĩkĩrĩrie na Yara Microp Plus Top Dressing nĩguo ũgethe mũcere wa gĩkĩro. Ndũkabahatishe kĩmera gĩaku rĩngĩ rĩu gũra indo cia ũrĩmi kuma kwa Yara na ndũkerira. Indo cia Yara ironekana kũrĩ distributors arĩa mahĩtũkĩtio ta Mazao na Afya, New Downtown, Arahuka Agencies, Sagana Farm Care na stockists angĩ othe a Yara kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Hũrĩra Faith kũgerera 0718925309 ningĩ no ũhũre namba ĩtarĩ marĩhi 0800720517 wamũkĩre mataro ma ũrĩmi. Farm with Yara, harvest more.
muremi wa ng'ombe hihi ni unogete ni gutogererwo ni ngo makara ona kana hathara ya kugura gas riu kihonia ni kioneku home biogas riu ni megukotithia wigire na gas yaku iria irahuthira gicoro kia ng'ombe na iraruga makiria ma mathaa matano o muthenya na oho system yao igakuhe organic fertilizer iria irongerera maciaro ma urimi waku na igakunyihiria thogora wa fertilizer thogora wao ni mubashirire pio na makiria ma arimi 10,000 guku bururi-ini marahuthira home biogas ndugatigwo na thutha mete na iyo moke magutaririe hatari marehi thimo ne 0797878909 ndaiga 0797878909 home biogas let your cows cook for you and feed your farm. Ni wagorire mugunda na kantafu kuma phase 2 nginyagia phase 15 na nduri wagira title riu mena ndeto njega mena ofa ya thikũ 30 nginyagia tariki 31 mweri uyu wa kanana marehi ma title riu ni magoithĩtio kuma ciringi 40,000 nginya ciringi 30,000 title cia broti cia KBC handu ha kuriha 130 urariha 100 isinya handu ha kuriha 253 ni 220 kausiani handu ha kuriha 100 urari ha 70,000 ithanga handu ha 250 ni 200 embakasi kuota eka handu ha 200 ni 170 na kwa kantafu phase 1 urari ha 200 handu ha 250 oho twena migunda mieru ya kantafu phase 18 haria kantafu center na ni 350 handu ha 450 thimo ni 0711 589 533. Nitwara ukei ithuothe munini na munene mwethe na mukuru twanirire twainire Ngai nyimbo cia kumugoca na kumuthathaiya tabarira ni praise and worship mitambo-ini ya Inoro FM. Thaburi 47 inyuĩ iruka ciothe hũra ihe na mugagererie nĩ tondũ wa Ngai. Nĩ muthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 7 cia mĩaraho na niĩ Simon Kamonde na John Praise Waweru Josephat Macharia ona Teacher Beatrice wa Ibrahimu nego gũciarwo kana Sara tuweke nyina wa njĩtagwo Josephat Macharia tahura selfie na niĩ thaa ici turonana nĩnyonetio kĩoneki gĩa kũrĩa ndona njĩtagwo Teacher Beatrice githĩ Ngai wako koragwo na nĩigo ciothe ona ningĩ Jehova koragwo na niĩ njĩtagwo John Praise Waweru thĩinĩ wa Inoro FM tũkĩmũgoca tũkĩmũkumia ona tũkĩmũcokeria ngatho tabarĩra-inĩ ya Praise and Worship kumona ũgocira gũcokerera nina nĩ twacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na praise and worship session nĩ tondũ rĩrĩ nĩ ithaa rĩa kerĩ mũthikĩrĩria ndĩrakuona Jose Maina Vini atana kuona wakiri wa Murera Ciana na ndĩrakuona mũratonge witũ gwĩtwo David Kamau Esther Karajari gwa Cairo John Shike gwa Mamake Taraji Rachel Jenga from Iraq Baghdad na mũndũ gwĩtwo Olivia Kevasa na ndĩramuona mũno mũinjilisti official Mwasha na ndĩrakuona Minaini Joseph na ndĩrakuona no tũtanacoka kũrĩa kwa praise and worship ndĩrenda nyambe ngũthikĩrĩria wĩthikĩrĩrie horo hawe ha mwega mũthũ nĩ tondũ ona twarĩa cia kĩroho ona maũndũ ma gũkũ mũhuro wa riũa no tũramabatara ngũguthũkie kũrĩa gwa PIMC Global Consult Limited nĩ tondũ mena mĩgũnda mĩega nĩgetha kũrĩa guothe ũngĩbatara gũkorwo ũkĩigithia wĩna mbeca ciaku na nĩ ũrarigwo kũrĩa ũngĩigithia kwa kwĩhokeka na kũndũ ũngĩigithia mbeca ciaku wega nĩgetha wĩgĩre ng'ũndũ nĩgetha wĩgĩre handũ ũngĩkorwo nĩ wa invest no wĩyakĩre kĩndũ ngũguthũkie kũrĩa mwena wa Malindi kũrĩa mena broti njega eithanĩka harĩa mwena wa Gongoni Malindi na marakwenderia na thogora wa ciringi 249 only na ngĩkorwo hihi nĩ ũrona hihi no ũremwo nĩ gũcirĩha ci hamwe marakwenderia maramba gũkwĩra ũrute deposit ya ciringi 50,000 na balance no ũrĩhe o kahora na gũtirĩ interest ona kĩ marakuongerera atĩ tondũ nĩ warĩha o kahora ũndũ ũrĩa wa bata nĩ atĩ Nondo ũrĩa ũratũma ũkorwo nĩ ũkwenda broti ici na njĩra nene mũno nĩ tondũ no ciĩ harĩa kilomita o ĩmwe tu kuma main road na cikuhanĩrĩirie mũno na Cheshire Beach na harĩa hegwĩtwo Mabruis Sand Dunes ta kĩmenye rĩu ũndũ ũrĩa ũrabatara o gwĩka no kũigithia gũkũ kwa PIMC Global Consult Limited nĩ tondũ kũigithia na tĩri ti gũte mũthikĩrĩria wa Inoro FM ũkĩmenya atĩ wega no wake holiday homes no wake handũ
andu mangĩũka kũhurũka nyũmba cia kũrara Airbnbs na maũndũ mangĩ maingĩ na bado no ũgũre nĩ tondũ waigithia na mũgũnda ona no ũgũre na wĩikare oro ũguo nĩ tondũ rũcio rũngĩ nĩ ũgakorwo matuko maria megũka mũgũnda ũcio nĩ ũgakorwo wongereire value na njĩra nene mũno. Mahũrĩre namba yao nĩ 0140 999910 jokera rĩngĩ namba 0140 999910. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Ukimenye rĩu hau nĩ hega nigetha ukorwo wi handu onawe ati no wĩigithie na no ukorwo ati no uinvest tandu aria angĩ. Shesheni hakuhĩ nawe nĩ tondũ wa mũndũ ũrĩa wokoro rĩu ndĩrenda gũgũcokia kũu gwa PIMC Global Consult Limited arĩa marakwenderia either neka broti kũrĩa mwena wa Maridi na cikuhanĩrĩirie na bara nĩ just 1 kilometer kuma main road. Ukimenya atĩrĩrĩ either neka marakwenderia na thogora wa ciringi 249 all 149,000 haria gogoni Maridi. No kimenya ati urabatara ati o kuriha mbeca icio na angĩkorwo hihi nĩ ũkũrora wone rĩngĩ mbeca icio ndũngĩhota gũcirĩha ciĩ hamwe no ũrĩhe deposit ya ciringi 50,000 no kimenya ati ici ingĩ nĩ ũgwĩtĩkĩrio ũrĩhe na installment na ndũretio interest ona kĩ ate tondu no ariha o kahora. Broti ici ciĩ kilomita 1 kuma main road na cikuhanĩrĩirie na Cheshire Beach na haria na famous Mambrui Sand Dunes. No kemenya ati no wake holiday homes, no wake Airbnb, no wake holiday cottages na maũndũ marĩa mangĩ na no invest in tondu to a future. Ũgũre ũreke mũgũnda ũcio wĩikare hau nĩ tondu no ũkuongerera value na njĩra ya na ihenya mũno. Ta kemenya atĩrĩrĩ ũrĩa ũrabatara gwĩka no kũhũra namba ĩno 0140 999910 0140 999910. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Mushi watu ginotana ndiu ni twacokereria turi othe muthikiriria na nyambe ngomenyithia ati ni urageithio muno ni mundu gwitwo John Wape, mundu gwitwo Marceline, Mr Kim, Kev Shiko na kiarajira ndimugeithie sana na mundu gwitwo wa Karedo wa ndeithio na kiarajira ndimugeithie sana na Red Wine na kiarajira emitambo-ini sana na muratonge witwo gwitwo Tokyo niyo kure mwena wa USA na munene witwo gwitwo muratonge wako gwitwo Martin wa Magitalisa na kirajira mitambo-ini sana ajira me kuria matiumaga mitambo-ini umuthira jira aratuthikiriria agithie kanitha-ini. Good morning Magitals. Mundu gwitwo Rosemary wa Jiro na kirajira mugeithie Mary Cyrus na ageithika sana. Panuel wa Inaina arajira mugeithie sana. Mundu gwitwo Joseph Mwash aka Kagi Salimia my mom wa Jogona akiwa Kahariro Kigumo Muranga. Mundu gwitwo mwari wa Murare ona kiarajira mitambo-ini sana. John Prince wa weru kigeithia ndwere tucoke rwimbo-ini. My dad mitambo-ini Eri by the way James wa weru ashege kuma kuria Juja Farm ragwa mitambo-ini na geithirio jeshi othe ya nduthi ya Juja Farm. My dad etagwo John Kinyozi kuma haria Juja Farm Center town onake arauga geithio na ma customers ake othe na mundu gwitwo Olivia Kefas onake ndamuona mwena uyu wakwa PMM kuma kuria muci wa Indaho na mundu gwitwo Ben wa Tega kuma kuria Slough Slough. Thank you so much. Na mundu gwitwo Karoshi onawe ni ndakuona urauga we tuned we kuria mwena wa Nyeri. Yes. Thank you so much. Just Fatuma Mashari tugeithiria ndwere kuma kuria mwena wa Matangiri Kimbo ikurukite uguo kuri muthuri etagwo Koine Patrick wa Ihonero Bushari anajira ndimugeithire brother yake Boniface mwena wa Nyaururu na nigonete mundu gwitwo Ngatha ya Kirinyaga atugeithia ndengere hale mwena wa Pijia Josephat Mashari kwa Ibrahimu ni pite tu na watu kama wawili ndona mundu reto Joroge Daniel Jimmy Kirohe Agnes Waweru Charles Kafukafu Dona Matt Lewis Steve Amoro Sarah Kajay na no mukugeithitio ni
muthuri wa kuma kuria Kibirigui Michael Njogu wa Kibirigui. Yes, wa Kibirigui. Teacher Beatrice tugeithiria andu eri tabura andu eri kana tatu nigetha tucokere wimbo-ini. Mugithio muno ni mundu gwitwo Baba Njao nora wa my Facebook page njona Masi Jim na gosoka gona Jmo gasoka gona Ruth Karae mwatha Bobo na Kenya mugeithia mosoka mo request rwimbo mweru wa Philip Kimani ni mundu gwitwo Kamau Akarugo rauga niendete nyimbo ciake kabisa na Steve Wamolo araiga ako pamoja nanyi. Thank you so much. Roge Kaimenyi Mechanic Rogers Wanyama mundu gwitwo Mamlion Bab Ani hata nakuona Mamlion hata nakuona sana Rachel Jega from Iraq Baghdad mundu gwitwo mwatha Bobo wa Makoboki mundu gwitwo Waweru wa iria ona kendra munego ko gatha ya Kirenyaga muratonge witwo gwitwo Jonte ona mundu gwitwo Kim Kabia Meti ucio ni mwena wa Facebook arajira mugeithie sana na ajira mitambo-ini sana Olivia Kevas arajira following ona ke arajira akodani sana mwena wa 2989 araiga mwaneki thoita wa muigana kirajira theinie muno Sunset wa Matara kama neshiko ucio ni ku mwena kama ucio reto shiko mwena wa kama araiga athakiro rumwe wa Jane Muthoni Mwangi Kenyatta wa Kiambogo Githiferi araiga mitambo-ini sana thayo wa Jehova Shalom Isa Mukurino wa Marquet ona kirajira kodani sana nitogothi na mbere tukimutamburaga athikiriria aitu aria me mwena wa YouTube na nyenguka kumurora nigetha ona inye muigwe mwena uyu sana Shian ona kirajira mitambo-ini sana Steve Degwa onake araiga ako tuned sana Rosemary Wajiro araiga takirwa rwimbo mwero wa Magimso mainite hamwe na Sami K nitokorora an muhotani onake arajira ndimugeithia sana mamake hata na kuona sana Kamakis Dani mudogo ito Timo Genji ego araiga kodani sana mudogo ito George Bogwa wanasema wako tuned turudi kwa wimbo Ndiporo inari Retirio ni muthuri etagwo Jason Kenywa ni muini mwenzetu rajiri ni arathima ni rwimbo wa Esther Konkara muno. Thank you, twende sana Shesheni hakuwe nawe. Nithomaga maandiko kagegio ni Jehova ndona maundu ekaga okuma kiambiriria gateonana wake kuri maundu mothe maria menenehagia gukira umenyo wake undu ucio ni muthu muno he Ngai witu kania ngoro kuinama urekererie Ngai undu ucio ni muthu muno he Ngai witu Ngai aneka manene undu ucio ni muthu undu ucio ni muthu muno he Ngai witu kania ngoro kuinama urekererie Ngai undu ucio ni muthu muno he Ngai witu Ngai aneka manene undu ucio ni muthu athamaki wa kere tatu 18 Buto ya Isiraeli merekeire mbara-ini Ngai yake mahe ona tekuria mbura kimaninira nyota na kimahotanira undu ucio ni muthu muno he Ngai witu kania ngoro kuinama urekererie Ngai undu ucio ni muthu muno he Ngai witu
Ngai aneka manene ũndũ ũcio nĩ mũhũthũ ũndũ ũcio nĩ mũhũthũ mũno he Ngai witũ kania ngoro kũinama ũrekererie Ngai ũndũ ũcio nĩ mũhũthũ mũno he Ngai witũ Ngai aneka manene ũndũ ũcio nĩ mũhũthũ Isaya kerathera ndungata ya Jehova nĩũndũ mũnyinyi mũno Ngai gũkũhũthĩra ũhonokie Jakubu na rũciaro rwake tu ngagũtua ũtheri mũingĩ ũhonokie thĩ yothe ũndũ ũcio nĩ mũhũthũ mũno he Ngai witũ kania ngoro kũinama ũrekererie Ngai ũndũ ũcio nĩ mũhũthũ mũno he Ngai witũ Ngai aneka manene ũndũ ũcio nĩ mũhũthũ ũndũ ũcio nĩ mũhũthũ mũno he Ngai witũ kania ngoro kũinama ũrekererie Ngai ũndũ ũcio nĩ mũhũthũ mũno he Ngai witũ Ngai aneka manene ũndũ ũcio nĩ mũhũthũ Nĩoiragia mbura ona gũtarĩ matu nowe mũtemi njĩra gatagatĩ ka iria nĩ maũndũ marĩkũ ũtangĩmwĩhokera macio matũremaga harĩ we nĩ mahũthũ ũndũ ũcio nĩ mũhũthũ mũno he Ngai witũ kania ngoro kũinama ũrekererie Ngai ũndũ ũcio nĩ mũhũthũ mũno he Ngai witũ Ngai aneka manene ũndũ ũcio nĩ mũhũthũ ũndũ ũcio nĩ mũhũthũ mũno he Ngai witũ kania ngoro kũinama ũrekererie Ngai ũndũ ũcio nĩ mũhũthũ mũno he Ngai witũ Ngai aneka manene ũndũ ũcio nĩ mũhũthũ Ngai nĩoiragia mbura ona gũtarĩ matu nowe mũtemi njĩra gatagatĩ ka iria nĩ maũndũ marĩkũ ũtangĩmwĩhokera macio matũremaga harĩ we nĩ mahũthũ ũndũ ũcio nĩ mũhũthũ mũno he Ngai witũ kania ngoro kũinama ũrekererie Ngai ũndũ ũcio nĩ mũhũthũ mũno he Ngai witũ Ngai aneka manene ũndũ ũcio nĩ mũhũthũ ũndũ ũcio nĩ mũhũthũ mũno he Ngai witũ kania ngoro kũinama ũrekererie Ngai ũndũ ũcio nĩ mũhũthũ mũno he Ngai witũ Ngai aneka manene ũndũ ũcio nĩ mũhũthũ
Erishatirwo nĩ mũtumia warĩ wadigwa hena maithori endaga gũtahwo nĩ mũndũ ũmwe wakombeire mũthuri we thirĩ woi ndarĩ kĩndũ angĩamũheire nĩgetha hote kũrĩha thirĩ tondũ ciana ciake itiarĩ wĩra nake mũthuri wake nĩakuĩte. Elisha mũtumia kĩrĩrĩra Elisha nake Elisha gĩta mwathani Jehova kĩmũrĩhĩra thirĩ. Elisha mũtumia kĩrĩrĩra Elisha nake Elisha gĩta mwathani Jehova kĩmũrĩhĩra thirĩ. Take it from the top. From the top. Tukiria theke tondu kabogua gatire sawa na kabogua thikiriria we hari ori hoere bogua yana nini ngiri 5 bogua dio yana gata kwa besa gukono wakarite gwicire ni cira muthukia agweta maita mana mothe ithaa rimwe agweta maita mana ndio mucaira we hari ori ukokeririkana bogua thaithanirirai mwana uyu ndari sawa ndagika 30 ciuma nĩ mũkugĩte arore kana mbeca cina ũthiũ wa andũ. Haya twende ndagika gũthikĩrĩria Erishatirwo nĩ mũtumia warĩ wadigwa hena maithori endaga gũtahwo nĩ mũndũ ũmwe wakombeire mũthuri we thirĩ woi ndarĩ kĩndũ angĩamũheire ahote kũrĩha thirĩ nakĩo tondũ ciana ciake itiarĩ wĩra nake mũthuri wake nĩakuĩte. Elisha mũtumia kĩrĩrĩra Elisha nake Elisha gĩta mwathani Jehova kĩmũrĩhĩra thirĩ. Elisha mũtumia kĩrĩrĩra Elisha nake Elisha gĩta mwathani Jehova kĩmũrĩhĩra thirĩ. Elisha kĩũria mũtumia ũrĩa nĩkĩ enake ndiarĩhe thirĩ. Elisha kĩmwĩra no tũguta tũnini twarĩ ndigithũ-inĩ ĩmwe. Elisha kĩũria mũtumia ũrĩa nĩkĩ enake ndiarĩhe thirĩ. Elisha kĩmwĩra no tũguta tũnini twarĩ ndigithũ-inĩ ĩmwe. Elisha mũtumia kĩrĩrĩra Elisha nake Elisha gĩta mwathani Jehova kĩmũrĩhĩra thirĩ. Elisha mũtumia kĩrĩrĩra Elisha nake Elisha gĩta mwathani Jehova kĩmũrĩhĩra thirĩ. Jehova roria nĩkĩ wĩnakĩo nĩgetha kũringithanie maita akuongerere na kũihũrĩrĩrie wendi ũrĩhe thirĩ no kũmbanĩre. Kambuni ya mbere ya maguta yarĩ kwa mũtumia wa ndigwa thutha wa kwĩhokera mwathani tũguta tũguona twĩtũ. Jehova roria nĩkĩ wĩnakĩo nĩgetha kũringithanie maita akuongerere na kũihũrĩrĩrie wendi ũrĩhe thirĩ no kũmbanĩre. Kambuni ya mbere ya maguta yarĩ kwa mũtumia wa ndigwa thutha wa kwĩhokera mwathani tũguta tũguona twĩ tũnini. Elisha mũtumia kĩrĩrĩra Elisha nake Elisha gĩta mwathani Jehova kĩmũrĩhĩra thirĩ. Elisha mũtumia kĩrĩrĩra Elisha nake Elisha gĩta mwathani Jehova kĩmũrĩhĩra thirĩ.
come on just in case mundu akuria atiriri kambuni ya mbere ya magutari yariko mutumia ule watahagwo na nginya ciana ciake nicio ciarĩ cikuo nigetha irehe thirĩ ati kambuni ya mbere ya maguta ndiarĩ bidiko kambuni ya mbere ya maguta ndiarĩ kasuku karatiri ndiarĩ na kũu guothe yariko mutumia ule ciana ciake ciatahagwo irehe thirĩ exactly ima hau nĩ ũkũina rĩngĩ kambuni ya mbere ya maguta arĩkuo mutumia wa ndigwa thutha wa kwĩhokera mwathani tũguta tũguona twĩ tũnini kambuni ya mbere ya maguta yarĩkuo mutumia wa ndigwa thutha wa kwĩhokera mwathani tũguta tũguona twĩ tũnini Elisha mutumia kĩrĩrĩra Elisha nake Elisha gĩta mwathani Jehova kĩmũrĩhĩra thirĩ Elisha mutumia kĩrĩrĩra Elisha nake Elisha gĩta mwathani Jehova kĩmũrĩhĩra thirĩ atiriri kamonde kugu kiwi na kio kinini kugu kiwi na kio kinini ungihokera Ngai ungimwihokera no atume utuike kiganda wakio utuike no wonjorithagia maundu macio mo we niwe MD igwe imagine ugwe kire tweka no kwihokera mwathani maundu maria twekaga na tukona ta tukuneana cithire na tukona ta tukwihokera mwathani age gutucokeria uvaroria nĩkĩ wĩnakĩo nĩgetha kĩringithanie maita akuongerere na kũihũrĩrĩrie wendio thirĩ thirĩ no kombanĩre Jehova-roria nĩkĩ wĩnakĩo nĩgetha kĩhũrithanie maita akuongerere na kũihũrĩrĩrie wendio rĩhe thirĩ no kombanĩre Elisha mutumia kĩrĩrĩra Elisha nake Elisha gĩta mwathani Jehova kĩmũrĩhĩra thirĩ Elisha mutumia kĩrĩrĩra Elisha nake Elisha gĩta mwathani Jehova kĩmũrĩhĩra thirĩ Elisha tirwo nĩ mutumia warĩ wa ndigwa hena maithori wendaga gũtahwo nĩ mũndũ ũmwe wakombeire mũthuri we thirĩ woi ndarĩ kĩndũ angĩamũheire ahote kũrĩha thirĩ nakĩo tondũ ciana ciake itiarĩ wĩra nake mũthuri wake nĩ akuĩte Elisha mutumia kĩrĩrĩra Elisha nake Elisha gĩta mwathani Jehova kĩmũrĩhĩra thirĩ Elisha mutumia kĩrĩrĩra Elisha nake Elisha gĩta mwathani Jehova kĩmũrĩhĩra thirĩ Nona nginya kiheo kiu giaku niguo ma nona nginya kiheo kiu giaku kiomemerekia nona ũngĩkĩhokera Ngai no eke maũndũ manene ma oye no acenjie nginya rĩtwa rĩa itũra rĩa kwanyu ma woi kũhetũkĩra no kwaga kũmwĩhokera tũrĩa maguo no kwaga kũmũnengera maũndũ maitũ woi koguo kĩu wĩna kĩo mũthikĩrĩria wĩhokere Ngai wĩhokere Ngai akũhingũrĩre mĩrango taigua Jehova-roria nĩkĩ wĩnakĩo nĩgetha kĩhũrithanie maita akuongerere na kũihũrĩrĩrie wendio rĩhe thirĩ no kombanĩre Jehova-roria nĩkĩ wĩnakĩo nĩgetha kĩhũrithanie maita akuongerere no kũihũrĩrĩrie wendio thirĩ no kombanĩre Elisha mutumia kĩrĩrĩra Elisha nake Elisha gĩta mwathani Jehova kĩmũrĩhĩra thirĩ Elisha mutumia kĩrĩrĩra Elisha nake Elisha gĩta mwathani Jehova kĩmũrĩhĩra thirĩ tanaingĩra kĩgoco-inĩ rĩ Muciĩ gwatu Ginotana harĩ ka video ndĩracemanirie nako ndisaputaga andũ mararia ũru no kũrĩ mũndũ ũroigaga atĩrĩrĩ nyina atindaga kĩbarũa hakinya nĩ kũrĩhwo rĩ
akaheo mwimbo wa mbembe ati ithuĩ tũtikĩrĩ gĩthĩi mũtiake moya mbembe to ithuĩ twĩ gĩthĩi ciana ciake ciarĩ gĩthĩi nĩ tũranyua video kazi mami witũ atumia arĩa andũ arĩa maya mami witũ gĩbarũa ati harĩ andũ ndũranũmĩire mwaki kwĩna andũ ndũrandĩrĩire mwaki kwĩna andũ ndũrandĩrĩire mwaki arĩa maya mami gĩbarũa makamũrĩha na mĩkĩmbo ya mbembe mũtiake mũrĩhaga nao to ciana ciake nĩ gĩthĩi na kũiga rĩrĩ na tikwaga magaga mbeca cia kũmũrĩha tikwaga cia kande yo yarĩ sure nĩ marĩ na mbia Ngai ati umuthi tutingiciria tutingiciria mundu wa thĩ no akũrore ũguo ĩ mundu wa thĩ no akũrore ũguo ĩ kamonde akunyarare one we ona tibia ingĩgũteithia no bebe tondu ciana ciaku rĩ bia nĩ ikomũthũkia bia nĩ ikomũthũkia Kadeo nĩ kwende ĩrorwo andũ monago bia nĩ ikomathũkia ndũkĩnengerwo mbeca nĩ ũkoragwo ũkoroka wĩra imagine nĩguo aruta wĩra mũingĩ gwĩciria wega rĩ ciana igathĩ muthuri ũcio rĩ amarekere githĩ tiguo kaba amarekere ningĩ mwĩra amarekere vairwo mbembe ciana igathĩ tugeragĩra mwaki na maĩ maingĩ tũtingĩthira tũgatukania we nĩwe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa Ngai nowe mwĩhoko ũtanathira nĩkĩo tugeragĩra mwaki na maĩ maingĩ tũtingĩthira tũgatukania kĩrĩgĩrĩro gĩakwa Ngai nowe mwĩhoko ũtanathira nĩkĩo tugeragĩra mwaki na maĩ maingĩ tũtingĩthira tũgatukania we nĩwe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa Ngai nowe mwĩhoko ũtanathira nĩkĩo tugeragĩra mwaki na maĩ maingĩ tũtingĩthira tũgatukania Wenewe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa Ngai nowe mwĩhoko ũtanathira nĩkĩo tugeragĩra mwaki na maĩ maingĩ tũtingĩthira
tugatukania wendewe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa Ngai nowe mwĩhoko ũtagathira nĩkĩo tũgeragĩra mwaki na maĩ maingĩ tũtingĩthira tugatukania Tugeragĩra mwaki na maĩ maingĩ tũtingĩthira tũgatukania wendewe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa Ngai nowe mwĩhoko ũtagathira nĩkĩo tũgeragĩra mwaki na maĩ maingĩ tũtingĩthira tũgatukania kĩrĩgĩrĩro gĩakwa Ngai nowe mwĩhoko ũtagathira nĩkĩo tũgeragĩra mwaki na maĩ maingĩ tũtingĩthira tũgatukania wendewe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa Ngai nowe mwĩhoko ũtagathira nĩkĩo tũgeragĩra mwaki na maĩ maingĩ tũtingĩthira tũgatukania Ngai monana na mũtugi wa Isiraeli yore Ngai yore hinya na ndotagwo nĩũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega nĩkĩo ndaitĩka gũkũmia na gũkũgoca Ngai monene na mũtugi wa Isiraeli yore Ngai yore hinya na ndotagwo nĩũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega nĩkĩo ndaitĩka gũkũmia na gũkũgoca nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai ndũinainagio nĩ maũndũ kano kaguoyogio nĩmo tĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndehere nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai ndũinainagio nĩ maũndũ kano kaguoyogio nĩmo tĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndehere ũtheri wahiri Isiraeli mwĩhoko me werũ-inĩ tambura ũkĩrehe ũhoro makuĩire nyama we nĩwe ayayũrĩoninagĩra ndũng'aragu wahiri Isiraeli mwĩhoko me werũ-inĩ ĩrĩa wamũrire mĩgate tambura
kanoka guoyo gionimo twikanagiria tumaine yoka kundehere utheri nitũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai ndũinainagio nĩ maũndũ kanoka guoyo gionimo twikanagiria tumaine yoka kundehere Bushi watu binotana. Ninjui ati we no njike maundu mega na manene gukira mara ninjoe na manene gukira mara nigikuhoya ninge makirite maringe utagwiciria ninjui ati we no njike maundu mega na manene gukira mara ninjoe na manene gukira mara nigikuhoya ninge makirite maringe utagwiciria nitũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai ndũinainagio nĩ maũndũ kanoka guoyo gionimo twĩkanagĩria tumaine gĩũka kũndehere ũtheri nĩtũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai ndũinainagio nĩ maũndũ kanoka guoyo gionimo twĩkanagĩria tumaine gĩũka kũndehere ũtheri Shesheni hakuwe nawe. kuhonokania nĩ gwaku we Mwathani na wĩriragĩria mũndũ wothe akũmenye agũtaũkwo na menye mĩthiĩre yaku na ũnene waku na hinya waku Ngai nyũmbĩra ngoro ya gũgwĩtigĩra Mwathani rĩrĩ nĩ ihoya ndahoya ndĩ mbere yaku nĩguo hotage gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi waku Mwathani nyũmbĩra ngoro ya gũgwĩtigĩra Mwathani rĩrĩ nĩ ihoya ndahoya ndĩ mbere yaku nĩguo hotage gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi waku Mwathani Bushi watu binotana. itangĩrĩ na roho waku mũtheru ingĩhota gũkũmenya Mwathi wakwa ndeithia kwĩnyihia na gũtũũra ndĩ mũthingu nĩguo roho wakwa atũũre thĩinĩ wakwa nyũmbĩra ngoro ya gũgwĩtigĩra Mwathani rĩrĩ nĩ ihoya ndahoya ndĩ mbere yaku nĩguo hotage gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi waku Mwathani nyũmbĩra ngoro ya gũgwĩtigĩra Mwathani rĩrĩ nĩ ihoya ndahoya ndĩ mbere yaku nĩguo hotage gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi waku Mwathani Shesheni hakuwe nawe. Ngai akwaga gwĩtigĩra maũndũ ma thĩ no
ngoro yangu gwĩtigĩra Mwathani rĩrĩ nĩ ihoya ndahoya ndĩ mbere yaku nĩguo hotage gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi waku Mwathani nyũmbĩra ngoro yangu gwĩtigĩra Mwathani rĩrĩ nĩ ihoya ndahoya ndĩ mbere yaku nĩguo hotage gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi waku Mwathani nyũmbĩra ngoro yangu gwĩtigĩra Mwathani rĩrĩ nĩ ihoya ndahoya ndĩ mbere yaku nĩguo hotage gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi waku Mwathani nakuona sana mdogo wetu Jeni Nyambura na ndakuona atiwa Jesus atawena kuona sana na mratoge mdogo wetu Shio Nganga tena kuona tidani ona Dani ndakuona Anita tena kuona Shiko Kemani mama na wazima man steady wetu ya hamwe represented mdogo wetu Afrika Mau God bless you Ruth Wangoi wenda sana. Umesema unawaona? Ninawaona sana. You can see them. I can see them. Sawa. Ninawasi. Matigire matugikane gwatohuke makeriganero ati twari beu teri watunugerera tugikunuka na matire metekia te twe beu beu ya gaide umaga beu ya gaide hoga beu ya gaide shina ngone beu ya gaieto yeni beu ya gaide yeah beu ya gaide hoga beu ya gaide shina ngone beu ya gaieto ragiono gai matodikane gotohuke makeriganero ati twari beu teri watunugerera tugikunuka no matire metekia te twe beu beu ya gaide umaga hey beu ya gaide homaga beu ya gaide shinagone beu ya gaide toragiono enio beu ya gaide umaga beu ya gaide homaga beu ya gaide shinagone beu ya gaide toragiono gai Tiraga koro e horere na omodene uira varusho magerio maige hagera koro e kirererie ikigenio na igerie te hota gwetiria beo ya gaide umaga beo ya gaide hohaga beo ya gaide shina gonde beo ya gaide toragio no enio beo ya gaide umaga beo ya gaide hohaga beo ya gaide shina gonde beo ya gaide toragio no gai toragio no gai Aneguo. yeah hohaga Beo ya gaide
toragio no enio beo ya gaide umaga beo ya gaide hoaga beo ya gaide shinagone heo beo ya gaide toragio no gai toragio no gai no gai uroraga beo yake na no muciarire no ariganirwo ni mwana wake maneguo no ngai ndangiri na mwithambe muciari no ariganirwo ni mwana wake no ngai ndangiriganirwo niwe mundu mumeneku akamwendera mbeu yake akamimenyerera mbeu ya ngai ndeumaga mbeu ya ngai ndihohaga mbeu ya ngai ndĩcinagwo nĩ heho mbeu ya ngai ĩtũragio nĩ henio mbeu ya ngai ndĩumaga mbeu ya ngai ndĩhohaga mbeu ya ngai ndĩcinagwo nĩ heho mbeu ya ngai ĩtũragio no ngai mũciari no ariganĩrwo nĩ mwana wake no ngai ndangĩriganĩrwo nĩwe mũndũ mũmeneku akamwĩendera mbeu yake akamĩmenyerera mbeu ya ngai ndĩumaga mbeu ya ngai ndĩhohaga mbeu ya ngai ndĩcinagwo nĩ heho mbeu ya ngai ĩtũragio no ngai ithuĩ mbeu yake niwe ũrĩtũmenyagĩrĩra niwe ũrĩtũrĩithagia na ndĩcinagwo nĩ heho na ndĩcinagwo nĩ riũa ndĩhohaga no ũhũrwo nĩ mahiga na ndũrahoha no wikanĩrio no wikagĩrio ciugo no ndũrahoha ũrĩ o hau nĩ mbeu o yothe ĩngĩcinwo nĩ heho ndĩkũraga ĩtuĩkaga stunted growth nĩ tũbebe tũrĩa ona tũigana ona twĩna mĩthuka biũ tũgĩũka na Josephat rũcinĩ rĩ tũkoragio ũhoro wa andũ arĩa maikagĩrio mahiga na matirahoha andũ arĩa me ministry-inĩ rĩ ahũrirwo ii no ndarahoha athinĩkanirio ĩ arambata kwambata no ndarahoha icio nĩcio mbeu nĩ tondũ nake ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ witũ rĩ nĩ mũnene Jehova e thĩinĩ witũ na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ mũnene gũkĩra mahinya marĩa mothe tũrũaga namo nĩkĩo tũhotanaga because he in us is greater than the one in the world. He in us is greater than the one in the world. He in us. Ati ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ rĩ nĩ mũnene gũkĩra ũrĩa ũrĩ thĩ. Yes. Mũthikĩrĩria nĩ thaa thita cia mĩaraho. Twambe twamũkĩre maya nĩ tũracokereria nĩ ũndũ wa ithaa rĩa mũico. Angĩkorwo ndũrĩ ũragunĩka mandũgetĩkĩre ithaa rĩrĩ rĩngĩ wage gũteithĩka. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mogene motare. Thaa thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrarũmanĩrĩra namo. Ngwatanĩro ya hunjia ndini ya Gĩithĩramu bũrũri-inĩ nĩ ĩkomithĩtie nĩnĩmbĩ cia mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrekererio nĩ atongoria a kĩũteti bũrũri-inĩ matongoretio nĩ mwandĩki mũnene wa hunjia Sheikh Athman Masood. Ahunjia acio morĩtie ateti maigĩrĩrĩke na njĩra kuonera tũnua twa Waithĩgĩ. Morĩtie a Kenya matigetĩkĩre kũmenithanio nĩ gĩthurano kĩrĩa kĩhanĩkaga mũthenya ũmwe tu na kũmatiga makĩnyamarĩka ateti maingĩra iturwa-inĩ. Hamwe na ũguo nĩ morĩtie mũingĩ wa Naikuru gũthingatithia thayũ rĩrĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua atanyĩtwo gũcera kaunti
kaunti-inĩ ya kiumia gĩkĩ. Tũraingĩra Robert Wamaina arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam. Mũciĩ wa Naikuru nĩ kwa hujia ya dini ya Ithĩramu bũrũri-inĩ matonganĩte na kũhũthĩra mweke ũyũ kĩũmbe kugĩrĩria ũteti wa mbũkĩrĩra ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. Sheikh Adhman Masoud akiuga ũteti wa gũikanĩria nĩnĩmbĩ cia mĩario nĩ ũteti ũgwati ũngĩrikia bũrũri ũgwati-inĩ wa mbara cia kĩndũrĩrĩ. Kumekuwa na ndimi telezi, watu wanatukana wengine, wanawapatia wengine majina mbalimbali. Mulisikia kuna jamii fulani iliitwa fisi, hiyo tunakemea, na aliyesema aliyetamka matamshi hayo atoke kimasomaso aombe msamaha kwa matamshi hayo. Vile vile tuliona mbunge kasema wengine ni kunguni. Hatuwezi kuishi kama taifa namna hiyo. Tafadhalini tunaomba hayo maneno makali na kuwabandika wengine majina hayo yakome kabisa kakavinywa. Kuna tume iliundwa hapa inaitwa NCIC. Kwa kweli tume hiyo ni kama iko usingizini, ni kama wamekuwa compromised. Atongoria ya dini ya Ithĩramu makĩũria mũingĩ kwĩhoga kũhũthĩka nĩ ateti nĩ ũndũ wa ithurano cia mũthenya ũmwe na iria maugĩte nĩ cia gũtuithania itonga iria icokaga gũikara thĩ thutha wa kũhota na kũhotwo ithurano-inĩ na ikagayana mawĩra ma wabici mategwĩcũrania mũingĩ ũrĩa macakithanirie. Sheikh Mugambo El Hassan ni ũmwe wa hujia dini-inĩ ĩno. Sisi wito wetu kama maimamu amani, tunalia na amani, kwa sababu amani ikikosekana hakuna maisha katika hii nchi, na hii nchi itaungua vibaya amani ikosekana. Tunaomba Kenya mzima, maimamu na wasiokuwa maimamu, wadumishe amani. Amani ni kitu muhimu. Mizozano haitojenga na hatutaki nchi yetu ivunjike. Kwa vijana wote wadumishe amani, kwa sababu cheche zinaanzia na vijana. Vijana wakishakula moto kabisa mavurutano yanaingia. Kulingana na mwaria wao niwe Sheikh Ali Kariuki augĩte marĩa atongoria dini-inĩ ya Ithĩramu matiganĩire na mwathanĩre wa thirikari ya Kenya Kwanza kumana na ciĩko cia ũnyitani wa kĩahinya. Njũragano cia mũingĩ irakuruhanio na maabitha a borithi ũndũ ũmwe na kwĩhĩrĩria gwa ciĩko cia ungumania, kũrĩa rĩu maugĩte na kayo kamwe marĩ thutha wa kĩama kĩa DCP rungu rwa mũtongoria wake Rigathi wa Gachagua. Tunashangaa tukiona kwamba opposition inaanza kutengana kwa njia moja ama nyingine. Kila mmoja anataka kuona yeye yuko juu ya mwingine, lakini ni vizuri waheshimiane, na hasa tungesema wamheshimu Rigathi Gachagua, kwa sababu tukisema ukweli he has the numbers, na kama yuko na numbers kwa nini usimheshimu? Lazima umheshimu. Sisi tutatembea na yeye na tutamuunga mkono. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Aciari nĩ morĩtio gũtara ciana ciao nĩguo citikeingĩranie na maũndũ ma ndũgũ cia hũra ũmwe ũrĩa kana mũtugo ũrĩa ũthiĩte na mbere na kuongerereka nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ athuri a kĩama kũrĩa mwena wa Mombatha hĩndĩ igongona rĩa gũtara mwana wa kahĩĩ na kairĩtu kuma kũrĩa gĩcũa-inĩ. Maraiga ciĩko nyingĩ ona cia nyanake kũhũthĩrwo ũru nĩ ateti ciongererekete nĩ ũndũ wa ciana kwaga motaro ta ũrĩa mwandĩki witũ Francis Madi aratumenyithia. Athuri aya arĩa magomanĩte hamwe na aciari a anake na airĩtu kuma kaunti cia gĩcũa-inĩ moigĩte bata aciari matare ciana ciao nĩguo kũrũnga mĩtugo yacio. Rĩtwa rĩakwa nĩ Gatonya wa Wambũgũ. Ũgwati ũrĩa mũnene tũrona thĩinĩ wa ciana ici citũ nĩ atĩ rũciũ rwa ciana ici nĩ tũrakinya handũ tũkarũaga, nĩ tondũ harĩa rĩu tũkinyanĩtie na bũrũri nĩ tũrona tũngĩaga kũrũnga mwana wa kahĩĩ na mwana wa kairĩtu hamwe nĩ rũrĩrĩ tũrakorwo rũkĩhuka, na nĩtũroria mũno tũnyitanĩire hamwe na ũgitĩri wa matũũra o hamwe na kanitha tũhote kũrũnga ciana citũ o rĩu tene nĩguo tũhote kũgĩa na mĩtugo mĩega thĩinĩ wa ciana citũ harĩ rũrĩrĩ rwitũ. Nĩ njĩtagwo Mũiga wa Mbuthia, ndĩ mũtarani, ndĩ ta mũtungatĩri wa kanitha wa Anglikani. Mĩtugo ya ciana citũ hususani kana maũndũ marĩa megiĩ lesbianism kana homosexuality twĩna kanya ga kũmarũnga na kwarĩria ciana citũ kũrĩ o tene nĩguo imenye maũndũ marĩa mangĩũka moru nĩ ũndũ wa kũingĩra na mĩtugo ta ĩyo. Amwe na ũguo maroiga ngũĩ cia kĩmĩciĩ onacio nĩ icũngĩrĩirie mĩtugo ya ciana nyingĩ gũthũka. Nĩ tuonete haro nyingĩ cia mĩciĩ, tũkona ndigano na ndigano icio nĩ itũmĩte ciana ciage kũrererwo na njĩra njega. Athuri a kĩama na kanitha nĩ koragwo na mũrũgamo wa mĩciĩ ĩrũme, athuri mendane na atumia ao kana mũthuri ende mũtumia wake maikare hamwe, na no nginya andũ magĩbundithio ũhoro wa gũsolve haro cia mũciĩ kana maũndũ marĩa mokaga andũ rĩrĩa megũikarania hamwe. Tondũ maga kũninwo maũndũ macio rĩ, nĩ tuona ciana nĩ irora, ciana cikaga mwene na ciana ikaga nũ gũcirũnga. Makiuga thĩna ũyũ nĩguo ũcũngĩrĩirio na ciana nyingĩ gũcina mathukuru na kwaga gũthikĩrĩria kũrũ wao. Nĩ mũrona thikũ ici ciana cia airĩtu nĩ iranyitana igacinĩra ciana iria ingĩ cia airĩtu cukuru
magatuika agukua nitwarĩria airĩtu yao hamwe na anake aya nĩ ũndũ wa mĩtugo ĩrĩa ĩkoretwo kuo bũrũri-inĩ tũkĩarĩrĩria mũno ũhũthĩri mũru wa mĩtambo ya ũkinyanĩria ĩrĩa ĩgũmĩire ciana citũ. Aroiga ciana nyingĩ nĩ ciũrĩte na igatuĩka cia kũingĩrĩra mĩtugo ya ũrathoni nĩ ũndũ wa kwaga mataro hamwe na maũndũ moru marĩa cirathoma nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Niĩ no ndute rĩtana rĩakwa kwĩ mbeũ njĩthĩ, kũrĩ aciari na kũrĩ kanitha na athuri hamwe na atumia. Nĩ wega mũno gwakoragwo na mĩcemanio ya kwarĩria ciana, o kũmahũnjĩria nĩ kwega, no na gũikara nao na kũmathikĩrĩria na kũmarĩria nĩ ũndũ wa bata mũno. Nĩguo tũhote kũrũnga mwana ũrĩa tũgakorwo tũkĩhoka rũciũ nĩwe ũkarũgamĩrĩra rũrĩrĩ rwitũ. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Muregakirwo ndarega tũtige gũthiũrũrũka ũgĩetha buroti. PIMC Global Consult Limited twĩna buroti cia 1/8 kũrĩa Malindi na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 249,000 cash, kana ũrĩhe 50,000 deposit, balance ũrĩhe kahora gũtarĩ na interest. Buroti citũ ciĩ kilomita 1 kuma Ramini hakuhĩ na beach thaka cia Cheshire na Mambrui Sand Dunes, na title ciĩ tayari. We kũndũ ti kũngĩ nĩ gũkũ nginya thamaki nĩ mũkũmenya na marĩtwa. Aranĩria na PIMC Global Consult oro rĩu ndũkauge Malindi yagairwo nĩ toro. Kong'oria thimũ nayo 0140 99 99 10. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Nitwara ukei ithuothe munini na munene mwethe na mukuru twanĩrĩre tũinĩre Ngai nyĩmbo cia kũmũgoca na kũmũthathaiya. Tabarĩra nĩ Praise and Worship mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Biacara yaku nĩ ĩrabatara ũkorwo wĩna mũruna ũramĩmenya wega, na hau nĩho bengi ya Equity ĩrokĩra. Makũheaga motungata matiganĩte megiĩ mbeca nĩguo ũhote gũtheremia biacara yaku ũrĩa ũratanya ĩkinyanĩre. Nĩguo ũtaũkĩrwo motungata marĩa bengi ya Equity ĩkũharĩrĩirie, nyitanĩra na Inoro FM tũkĩhagaria tũkĩracũria na hĩndĩ ya ngogoyo nĩguo ũheo ũhoro ũyũ na njĩra ĩthiranĩte. Nĩ kwandĩke atĩ twarega kũmũinĩra mahiga nĩ makamũinĩra. Kĩoe ndarama na inanda iria ng'ambi wega tũmũgoce na tũmũthathaiye. Tabarĩra nĩ Praise and Worship mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Thaburi 47 inyuĩ iruka ciothe hũra ihe na mugagĩrĩrie nĩ tondũ wa Ngai. Nĩ mũthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 7 cia mĩaraho, na niĩ Simon Kamonde na John Praise wa Werũ, Josephat Macharia ona Teacher Beatrice. Wa Ibrahimu nĩguo gũciarwo kana Sara tuĩke nyina wa njĩtagwo Josephat Macharia. Tahura selfie na niĩ thaa ici tũronana nĩnyonetio kĩoneki gĩa kũrĩa ndore. Njĩtagwo Teacher Beatrice. Githĩ Ngai wako ũkoragwo na nĩigo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo. Na niĩ njĩtagwo John Praise wa Werũ. Thĩinĩ wa Inoro FM tũkĩmũgoca tũkĩmũkumia ona tũkĩmũcokeria ngatho. Tabarĩra-inĩ ya Praise and Worship kumuna ũgocira gũcokerera. Nĩ itanya rĩa o mũndũ kwĩgaciria watu ginotana. Ni rĩu nĩ twacokereria Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Na nĩ ndĩrakuona John Raymond, ona nĩ ndĩrakuona sana Rosemary Wanjiru, ona nĩ ndĩrakuona mũratonge witũ gwĩtwo Olivia Kebacera Njĩro, nake ndarĩ arathenga mĩtambo-inĩ nĩ tondũ nĩ erirwo nĩ Teacher Beatrice akindĩrie.
erirwo matikaume mitambo-ini angĩkorwo nĩ ũrabatara akina Njoroge Kaimenyi mechanic mwena wa Thika, mũndũ ũgwĩtwo Shikobethi, mũratonge witũ ũgwĩtwo Bunda wa Maĩ, Joseph Kenothia, Olivia Kevasi ndĩrakuona MC Kaparosinia, mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo John T. John, Pauline Wageci, mwari wa Gĩcũkio na ndĩrakuona Gĩthua Koina wa Kamacharia, Prince Kenti Silencer, Monica Evans Favor ariga ngeithie jeshi yothe ya Ngai, General Kama, mũndũ ũgwĩtwo Basil Thorn onake aranjĩra ucio nake ekwenda kweherio guko. He mũndũ ũngĩ ũretwo mamake Jaden onake aranjĩra ako ndani sana ya mitambo. DJ Morris araiga atĩ mitambo-inĩ sana kuma mwena ũrĩa wa Kitengera, na anasema niwasalimie sana. Sparkles Johnny, Rosemary say hi tukenyua, and DJ Katao Ngai witũ amũrathime sana. Nĩtwacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere titabiti cigeithia mũndũ ũmwe kana erĩ. Yeah? No eruiru. Atedo? Akorunda. Lakini akoruiru. Wewe hujui. Akoluilu. Lunda. Lunda. Kuna Lunda iko Loilu. Lunda kuna Loilu. Kitu ya maana ni kwamba akorunda. Bora akoluilu. Akoluilu. Anaitwa Charles JB. Anasema ageithirio baria ya Thamu. Me kuria Karatu Githunguri. Mageithirio andũ othe a Catholic ya Karatu, Karatu Catholic Church. Basi kama mugeithio ni Aizongesh, araiga show iko fiti sana, fikisha pole kwa familia Kamondo Irura. Aliachwa na wife yake Gishofi Njoro, salimia Peter Kanini na Juguna Waite. Pole sana kwa adeshenio mamugeithia mweno ucio. Na Ken Kenny anasema show imebamba. Niguo kuna andũ maroria bagi ni ya nini kamera kiko bagi yo kuma ria mwambiririe kurĩria matire maramenya ni yaki ni teo mundu roria bagi yo maratira mukiuria ni yaki ri ego kuma rira mwambiririe kuria bagi ni ya nini, bagi ni ya nani, bagi ni ya nini, ni sinwo ni sinwo andũ ni kĩgĩthĩinie no kona nĩ rĩribuka nyamũ nĩ teo no kona nĩ rĩrehe gĩthĩna gũkũ gutiri ndonge andũ Kenya mareciria no bagi. Bagi ni ya nini? Bagi ni ya nini? Bagi yo nĩ teo nĩ mũtũgire rĩu o wathiĩ na mũndũ wathiĩ he mũndũ bagi ni ya nini, bagi ni ya nani, bagi ni ya nani, bagi yo nĩ teo nĩ sinwo bagi yo rĩu nĩ tũimithire ona andũ matiraruta wĩra gutiri kĩndũ kĩrarũgama mũhuko tondũ o wokĩra bagi ni ya nini Raji bagi ni ya nani, handũ hanginya mũndũ akugeithia mũracamania na mũndũ akuria bagi ni ya nini, bagi yo nĩ sinwo nĩ tũgire rĩu ona aciari aitũ nĩ mararigwo nĩ kĩ bagi agĩkondere na mwene ningĩ ũracire koĩ na kĩndũ kĩega mwene ndangiumĩrĩte mwene nĩ angiugĩte yo nĩ bagi yakwa nĩ sinwo kanete yo na ĩna nenengerwo mũndũ ũmwe tukiuge ni ya John tuga ni ya John dikwenda nesinwo bagi yo nĩtweherere hiyo bagi yenye haijulikani ni ya nini nesinwo nĩtweherere Kenya twina maũndũ maingĩ ma gwĩka mwakinengera ithie karibukire gwaku ndikumĩenda kana hakĩgĩa na mũndũ ũkũhingũra arore ni yaũ okohe na gĩbandĩ bagi iangaliwo ni ya nani nĩ rorwo hau thĩinĩ hage ũrĩa wĩ nayo rĩ nĩ tũrorere no koĩ na document hau tumenye ni yaũ twakũmenya mwene yaga kumenyeka ĩcinwo tweherere twĩcirie ũndũ ũngĩ o mũthenya bagi ni yaũ o mũthenya bagi ni yaũ ichomwe ituondoke twĩcirie ũndũ ũngĩ ona andũ matira invest andũ matuĩkĩte wĩra ona ũkũria bagi ni yaũ bagi ni yaũ bagi ni yake bagi ni ichomwe ituondoke twĩcirie ũndũ ũngĩ nginya tũtiraina tondũ gũkũ andũ nginya message ni bagi ni ya nini, bagi ni ya nani, bagi ni ya nini, ichomwe nĩ tweherere kana yenderio mũndũ ũmwe o kiria inakio ko ina thahabu ateitheke gokorwo ina bomu eriboke no riu gwitura hate bagi yonirwo yarĩkũ bagi yo kwanja mũramĩkorire ku inau netigwo hau irari ona iya tondu ona mutire muratwira bagi yo ithika road kana ina gũkũ Kieni rĩu ũratoria rĩngĩ twĩ Nairobi na no ko bagi ina Ikuru niĩ ndĩ gũkũ Nairobi ũranjũria ũhoro wa bagi ina Ikuru kĩ we ureciria mwene angĩmĩbatara ndangĩmĩoya nĩ amĩoya mwene nĩ amĩoya okorwo ndĩronekera mwene rĩ icinwo tweherere icomwe ni twĩcirie ũndũ ũngĩ karĩ ũhoro wa bagi yo hĩndĩ
Bagi ya nini? Bagi ya nini? Bagi ya nani? Ndaigo kumwira atiriri. Relax. Mwene bagi. Guys, just relax. Kariwe mwene. Oyo kariwe mwene. Sasa niko naona mwa. Bagi ni yako. Tumeshika moto. Tumejaa ngoli. Bagi ni toherere ni tumejaa ngoli. Bagi ni horo wa economy ya Kenya. Ni horo wa bagi. Ndu murenda ndeto kinyire anene aitu. Horo wa bagi. Ulikora munja sade roria bagi ni ya nani? Ukona yaka ni roria bagi ni ya. Imagine ginyaira uhiki wa uria. Wa Sharini. Moragie bagi ni yao. Bagi ni yao. Amunene ni araugire. Kanane yake. Moragie uhiki ni bagi ni ya nini? Kanane yake. Kanane ya Sharini. Kanane ya Sharini. Irare ya nguo cia guthie kuria Tanzania. Guthie Tanzania. Kanane ironire mwene. Ni aguthi Tanzania bagi. Ngwendaga riri kwihoya rimbo rwa rwaku ri rukinyire mundu egwitwo Bwana Ng'ang'a mwana uria ungi wa news urenda kuga rwikio bagi-ini ndamugithie mena producer witũ Isabella rimbo rĩu rwaku ri ndamakinyire kuri mundu ekuragia kana nĩ rwimbo rungi twagire Nigetha rimbo rwaku nona ke mundu ucio ngumwira atiriri ngumwira atiriri mundu ucio ni njui ni araigua na ni aranyona maundu matirabatara approval of men matirabatara kuhitukio ni andu ni ati maundu mahitukio na iguru ri goko ni majone kuritia atiriri rutingithakirwo YouTube karo baroko ni rukinyi guthako goko rwikio bagi-ini Inagaga ndi mbere yaku Mwathani ni tondu na rĩrĩa andũ manjũkĩrĩra ona makanyitana moko manine ndũrĩ wetĩkĩra kũnyitanĩra nao ĩhi nĩ mũĩ Ngai ũrĩa hoyaga na rĩkorũmwa mũmenye ũrĩa ndĩmũĩ ũyũ nĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ wendo na ndanyitanagĩra na arĩa mathũire ĩhi nĩ mũĩ Ngai ũrĩa hoyaga na rĩkorũmwa mũmenye ũrĩa ndĩmũĩ ũyũ nĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ wendo na ndanyitanagĩra na arĩa mathũire Kamonde original rĩu nĩ atĩa Ngai atangĩka angĩkorwo nĩ rwakwa rũrathakwo gũkũ Kamonde right performance Nĩrĩga kũnuma hĩndĩ ndahĩtĩtie na kĩnumithanagia na Ngai wakwa na makĩnyarara maithori ndanaita ona mandiga matũtigire nawe ĩhi nĩ mũĩ Ngai ũrĩa hoyaga na rĩkorwo no mũmenye ũrĩa ndĩmũĩ ũyũ nĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ wendo na ndanyitanagĩra na arĩa mathũire ĩhi nĩ mũĩ Ngai ũrĩa hoyaga na rĩkorwo no mũmenye ũrĩa ndĩmũĩ ũyũ nĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ wendo na ndanyitanagĩra na arĩa mathũire hĩndĩ ciothe bagi reke tũine na thikĩrĩria gĩkĩ kĩrĩa kĩngenagia nawe Mwathani kĩndũ kĩrĩa kĩngenagia nawe Baba nĩ tondũ ona rĩrĩa andũ manjũkĩrĩra ona makanyitana moko manine ndũrĩ wetĩkĩra kũnyitanĩra nao ĩhi nĩ mũĩ Ngai ũrĩa hoyaga na rĩkorwo no mũmenye ũrĩa ndĩmũĩ ũyũ nĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ wendo na ndanyitanagĩra na arĩa mathũire ĩhi nĩ mũĩ Ngai ũrĩa hoyaga na rĩkorwo no mũmenye ũrĩa ndĩmũĩ ũyũ nĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ wendo na ndanyitanagĩra na arĩa mathũire nerĩgĩte kũnuma hĩndĩ ndahĩtĩtie makĩnumithanagia na Ngai wakwa na makĩnyarara maithori marĩa ndanaita no na mandiga matũtigire na Ngai wakwa ndaigwe hau
igakunuma hĩndĩ ndahĩtĩtie makĩnumithanagia na Ngai wakwa na makĩnyarara maithori ndanaita ona matiga matũtigire nawe Ĩhi nĩ mũĩ Ngai ũrĩa oyaga na rĩkorwo mwamũmenya ũrĩa ndĩmũĩ ũyũ nĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ wendo na ndanyitanagĩra na arĩa mathũire Ĩhi nĩ mũĩ Ngai ũrĩa oyaga na rĩkorwo mwamũmenya ũrĩa ndĩmũĩ ũyũ nĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ wendo na ndanyitanagĩra na arĩa mathũire Nyitanagĩra na arĩa mathũire. Hata ndangĩnyitanĩra na andũ arĩa magũthũire. Hashirikiani nao. Hawezi kabisa. Ndakongo no emotions. Ina tondũ ndirĩ ndĩrakũnogia baba ũngĩkona ta ngũriganĩrwo nĩwe ndagũthaitha njokagia gwaku na wendo tondũ kaba indo ithire tũtigwo nawe Ĩhi nĩ mũĩ Ngai ũrĩa oyaga rĩkorwo mwamũmenya ũrĩa ndĩmũĩ ũyũ nĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ wendo na ndanyitanagĩra na arĩa mathũire Ĩhi nĩ mũĩ Ngai ũrĩa oyaga na rĩkorwo mwamũmenya ũrĩa ndĩmũĩ ũyũ nĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ wendo na ndanyitanagĩra na arĩa mathũire Oka Ngai ũtataragwo. Aba tataragwo. Ndathianagia na mũingĩ. Atĩ tondũ andũ nĩo aingĩ marũa nawe kamwena ũcio. Aca ndanyitanagĩra nao. Gĩkĩ nĩkĩo kĩngenagia. Tondũ ndirĩ ndĩrakũnogia baba ũngĩkona ta ngũriganĩrwo nĩwe ndagũthaitha njokagia gwaku na wendo tondũ kaba indo ithire tũtigwo nawe Ĩhi nĩ mũĩ Ngai ũrĩa oyaga na rĩkorwo mwamũmenya ũrĩa ndĩmũĩ ũyũ nĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ wendo na ndanyitanagĩra na arĩa mathũire Ĩhi nĩ mũĩ Ngai ũrĩa oyaga na rĩkorwo mwamũmenya ũrĩa ndĩmũĩ ũyũ nĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ wendo na ndanyitanagĩra na arĩa mathũire Ĩhi nĩ mũĩ Ngai ũrĩa oyaga na rĩkorwo mwamũmenya ũrĩa ndĩmũĩ ũyũ nĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ wendo na ndanyitanagĩra na arĩa mathũire Uhana kuga atĩrĩrĩ atĩ tondũ nĩ hĩndĩ roinwo rĩa mbere kaĩ ndarĩ warĩ Kwani wewe ni nani? Kwani mimi ni nani? Kwani mimi ni nani? Saa hii imeibwa. Ati na mkauga ndingeina. Kaitare wale. Kwani wewe ufanya nini? Kwani mimi udu? Kwani mimi hudu? Wewe udu. Mara iwe tare yai. Ado wake ine rũti rwaku. Atiriri. Nĩtũrĩkiria rwakwa. Ekwendaga kũina. Nĩtũrĩkiria rwakwa. Twacenjia ngia. Enyinagĩra kũtoinĩ mũkinye mũiguaga. Reke tũrĩkio wega. Tareke arĩkio wega nĩgetha ndagatigwo na heno. Enyinagĩra ki ĩrĩkũ toinĩ mũkinye mũiguaga. No niĩ ndiũĩ. Saimo. Ũmũthĩ uma bi. Saimo ĩndĩ mweri. Ĩndĩ mweri kamwana kanini biũ rĩ. Ndaguthirwo nĩ kahĩĩ. Gatarĩ kahote. Mbara ĩkĩgire nĩ itakaguthĩte. Ndũĩ rwĩmbo rũu. Ndaigua wacenjia ĩ. Ndona mũkamode witũ rĩ. Nĩ ũndũ wa kũgiwo nĩ mbagi rĩ. Tũgwĩciria nginya rĩu nĩ rwauga no rwakwa. Taina chorus tũrĩkie. Ĩĩ nĩ mũĩ Ngai ũrĩa oyaga na
korwo mwamumenyo ria ndimuwe uyu ni Ngai wiyuritwo ni wendo na ndanyitanagira na aria mathuire ehi ni muĩ Ngai uria hoyaga na rikorwo mwamumenyo ria ndimuwe uyu ni Ngai wiyuritwo ni wendo na ndanyitanagira na aria mathuire ndetekera twariki kuonagira iti ugari rwande kenda rigi Alex waja mipishori gaitheka sana na mundu wakwetwo wakarende gwendaidi Rĩu ndigwĩtaga mũrũi wa mbara tondũ ndĩna wĩira wa ũrĩa ũrũaga thũ cia muoyo wakwa irabangĩte kũhukia ũra ndũĩrĩra tondũ we ndũcenjagia nĩ wega Mwathani tondũ we ndũcenjagia arata macenjia we Ngai ndũcenjagia mbara yaneneha we Ngai ndũcenjagia ũrĩa ũtacenjagia nĩwe ngũtũũrĩra nĩ wega Mwathani tondũ we ndũcenjagia arata macenjia we Ngai ndũcenjagia mbara yaneneha we Ngai ndũcenjagia ũrĩa ũtacenjagia nĩwe ngũtũũrĩra ndakinyĩte handũ ngoro ĩkorwo nĩ hinya ũrĩa thũ ciakwa ciokĩte na hinya mũingĩ ciathekagĩrĩra cikũiga ndingĩtoria nowe nĩ wokire na ũkĩndũĩrĩra nĩ wega Mwathani tondũ we ndũcenjagia arata macenjia we Ngai ndũcenjagia mbara yaneneha we Ngai ndũcenjagia ũrĩa ũtacenjagia nĩwe ngũtũũrĩra nĩ wega Mwathani tondũ we ndũcenjagia arata macenjia we Ngai ndũcenjagia mbara yaneneha we Ngai ndũcenjagia ũrĩa ũtacenjagia nĩwe ngũtũũrĩra Ota Jefitha nĩtwarĩ na kĩrĩko atĩ ingĩgathiĩ mbara-inĩ ona hotane kĩrĩa gĩkandũnga ngiuma mbara-inĩ ĩyo nĩngakũrutĩra ta igongona rĩa ngatho nĩ wega Mwathani tondũ we ndũcenjagia arata macenjia we Ngai ndũcenjagia mbara yaneneha we Ngai ndũcenjagia ũrĩa ũtacenjagia nĩwe ngũtũũrĩra nĩ wega Mwathani tondũ we ndũcenjagia arata macenjia we Ngai ndũcenjagia mbara yaneneha we Ngai ndũcenjagia ũrĩa ũtacenjagia nĩwe ngũtũũrĩra Ota Jefitha nĩtwarĩ na kĩrĩko atĩ ingĩgathiĩ mbara-inĩ ona hotane kĩrĩa gĩkandũnga ngiuma mbara-inĩ ĩyo nĩngakũrutĩra ta igongona rĩa ngatho nĩ wega Mwathani tondũ we ndũcenjagia arata macenjia we Ngai ndũcenjagia mbara yaneneha we Ngai ndũcenjagia ũrĩa ũtacenjagia nĩwe ngũtũũrĩra nĩ wega Mwathani tondũ we ndũcenjagia arata macenjia we Ngai ndũcenjagia mbara yaneneha we Ngai ndũcenjagia ũrĩa ũtacenjagia nĩwe ngũtũũrĩra haha tũrĩtiho tũthiaga haha tũrĩtiho ithuĩ twambĩtie nĩ gũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga haha tũrĩtiho
tuthiaga aturĩtio ithuĩ twambĩtie nĩ gũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga maya nĩ marurume maya nĩ marurume mairathimo mbura hakuhĩ maya nĩ marurume maya nĩ marurume mairathimo mbura hakuhĩ Thĩna mũingĩ ruo na maithori tũtigaciona rĩngĩ andũ a Ngai nĩ gũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga thĩna mũingĩ ruo na maithori tũtigaciona rĩngĩ andũ a Ngai nĩ gũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga maya nĩ marurume maya no marurume mairathimo mbura hakuhĩ marurume maya no marurume mairathimo mbura hakuhĩ O mũthenya ikereka rĩerũhĩa thĩna ndũtũraga ndũrĩmĩri nĩ gũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga marurume maya no marurume mairathimo mbura hakuhĩ maya nĩ marurume maya no marurume mairathimo mbura hakuhĩ Hagũrĩti ho gakorwo rũciũ nĩ ũgũthamio riri ũcio twarwo ngĩ nĩ gũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga Hagũrĩti ho gakorwo rũciũ nĩ ũgũthamio riri ũcio twarwo ngĩ nĩ gũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga maya nĩ marurume maya no marurume mairathimo mbura hakuhĩ maya nĩ marurume maya no marurume mairathimo mbura maya no marurume mairathimo mbura hakuhĩ maya nĩ marurume maya no marurume mairathimo mbura hakuhĩ Jothererie thũmbĩ yakonjero ena riri mũige tora tũmũ mamecũthereirie makiuma thĩ na ũhotani ndĩthiaga ndĩ-thĩinĩ wa ngahoyaga ndĩ-thĩinĩ wa ngakenaga ndĩ-thĩinĩ wa tondũ nĩwe mũtongoria ndĩthiaga ndĩ-thĩinĩ wa roho ngahoyaga ndĩ-thĩinĩ wa roho ngakenaga ndĩ-thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa ma rũkinyĩre mbare ya Kamata andũ othe a Karatu na mbare ya Kamũre kũrĩa Thĩro karibuni sana Israeli maremera Ngai mehereirio itu na gĩtuge
keremo nego dierogendo todo matiare na kionereria deviaga deveine waroga hoyaga deveine waroga kenaga deveine waroga todo neve motogoria deviaga deveine waroga hoyaga deveine waroga kenaga deveine waroga todo neve motogoria wama modera na kono TV ne Negwa kuga kanjura nenganerio mwanake hayo kanjura nenganerio mwanake hayo ade boringari Twanora tumunya kenire nagekeno areveine waro akiraide neda shokyaga nekogore ya jera ya mateviaga edeveine waro hega hoyaga deveine waro kakanaga deveine waro todo neve motogoria deviaga deveine waroga hoyaga deveine waroga kenaga deveine waro todo neve motogoria wama Engineer Makadam Sinyaga Yesafi Mudo wetu John Modoga wake ya Maderi Magedumu Yesoka inawaka Masharia Get Jugush arajera mwana wa ukwaroroga bagine yake. Asante sana. Nishinwa. Hey darere nego joderia tamasheita iria shemodani ikeroa nama vaitamero makero itige hoteka teviaga deveine waroga deveine waroga kenaga deveine waroga todo neve motogoria deviaga deveine waroga hoyaga deveine waroga kenaga deveine waroga todo neve motogoria wama Shesheni hakuwe nawe. Odhikeraria nenda cia mwisho Loka wewe ati kipindi ni chon Lola salama nani Aigwere Bushi watu binotana. Jackie Muhambo arajira kumugaidhia sana. Jackie Muhambo anasema nimsalimie sana pamoja na shosho yake na mama anaitwa mama wa moyo. Salimikeni sana Jackie Muhambo. Jehova mwathani kumokambiriria dole watiganeria ndugata ciaku umagitagira no tani mwingi umona ugashira gucokerera indere ndugata ciaku cimagara utamburukitie moko iguru riao umona ugashira gucokerera indere ndugata ciaku cimagara utamburukitie moko iguru riao umona ugashira gucokerera riu nimenyete uria wi hinya mwingi etagwo Jehova munene wa ita aria witongoreirie matihotagwo umona ugashira gucokerera indere ndugata ciaku cimagara utamburukitie moko iguru riao umona ugashira
gucokerera kumona ugoshiro gucokerera indire ndungata ciaku cioimagara utamburukitie moko iguru riao kumona ugoshiro gucokerera. Mwagi wa Promise Butchery kuma kore Juja Farm, thank you very much ni tondu wa gututhikiriria. God bless you sir. Yeah. Menderia nyama biu. Paulo na Sila maikio korokoro wamahingũrĩire mĩrango ya njera mũrakeria kĩruta rũywe ũrage kumona ũgociro gũcokerera kumona ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgociro gũcokerera kumona ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgociro gũcokerera. Petro na Johana makora kĩonje kĩa mahoya thendi na matiarĩ nacio Petro agĩkĩra ũkĩra wĩtware kumona ũgociro gũcokerera kumona ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgociro gũcokerera kumona ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgociro gũcokerera. Mwathani nĩwe riumagarĩro rĩakwa ona ihũndũkĩro we Mwathani ndeithagia kũmenya ũrĩa wĩ hinya mũingĩ kumona ũgociro gũcokerera kumona ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgociro gũcokerera. Wow, nice one. Thank nice. you. Thank you so much. Tuina Na musuri. nimutatuaraga wega. One thing I love about you people is that you sing with passion. Mutina tari wira. Muinaga tari utungata. Nimurutaga wira mwega. Katari Jehova. Ile Mwathani. Yes. Ngai atongoretie maundu mothe ni magagira. Na pineapple toira na passion. Thina ikamoda uga sitina tari. Egua. Riu ri muthikiriria ni thaa thita na ndagika 45 na 5 tobe tumenye mamwe ma maria tuhariririo ni mundu gwitwo Ng'ang'a wa Njoroge my cousin akirikiriria toka na ndagika ta 5 toine rwimbo rumwe kana tukorwo tukinyita ndegetha tucoke tunyite Governor 048 ogeni oke tutirithie nginya thaa thinacara cia hwaini no thaa ici ni thaa thita na ndagika 46. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Right. Maya nĩ gatagatĩ-inĩ ka marĩa metha itũ ya mohoro ĩrathiĩ na mbere gũkũharĩrĩria na nĩ ũkũigua atĩ IEBC gũkereka ciringi birioni 6.1 ta mbeca iria mũteti ũramatha gĩturwa kĩa president abataire kũhũthĩra na kampeini ahunjia ndini ya Gĩithĩramu kũrĩa Naikuru kũrĩa mũingĩ wa kaunti ya ũthingatithie thayũ rĩrĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua atanyĩtwo mwena ũcio na mbunge ya mwaho wa thirikari kũrĩa Kĩrĩnyaga maraiga barabara ya Mwea Embu gũthiĩ kũrĩa Meru nĩ ĩkwararamio nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana wega. Kazini ya Kamonde nĩ aroka thaa 7.
macio na mamwe ma maria tukuhariririe metha-ini itu ya mohoro wareherwo ni Cooperative Bank. Kuri we urabatara mbeca cia kugura mugunda, kuriha school fees, gwaka nyumba, ona kana wewe na mwaka urathie na mbere, riu bengi ya Cooperative ni kurumbuitie amuru urabatara payslip yaku ya mieri 3 nginyagia mieri 6, uheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no uhote gukinyaniria merirĩria ma ngoro yaku. Angikorwo urihagwo mushara waku kugerera bengi ya Cooperative no ihurie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera ruhonge o ruothe rwa Cooperative Bank ruria rwi hakuhi nawe, ona kana uhure 0703027000 kana waranirie nao kugerera WhatsApp 0736690101 utaririo uria ungihuria ngombo yaku no kinyanirie iroto ciaku. Cooperative Bank ni ka payslip tu. Ni twacokereria ni guthie tuthiite muno munene ndakuona mundu ndi mwena wa Facebook watching from the kama kongeni ucietagwo one Irene Keimethika mundu gwitwo Pastor Muna wa Esther ona kendra kuona John Murare mundu gwitwo Murani Joha wa Johi Diana Eriki Jogona Paul Kamau othe mwena wa Facebook manager metundi sana Joseph Karaja ona endra kuona sana Martha Joro ona kuona sana Kennedy Maina, Francis Mwagi, inyuothe mwena wa Facebook. God bless you so much. Na nidake na muno nikomuona ndirenda Josephat geithia ndwere nigetha na ni ngirora andu aria me mwena wa YouTube. Oh sorry. Ndakuheteria. Ni ungiandakaria. Nda kurekera. Ngutengera hale mwena wa Facebook Josephat Masharia kwa Ibrahimu. Ngiri mundu reto Tashgad. Kirika Wagas, Joyce Kim, Gona Mureto, Pastor Muna wa Esther. Nikwenda kugeithia my wife etago Jacqueline. Ageithia my dad etago Peter Mushiri, my mom Grace Wangoi na brothers yako ciothe. Ona aikari othe ake amuruga kirogoya na kirinyaga yothe. Mamukire ngeithi ciakwa. Kwiragwo home is always the best. Yes. Ningenaga kuni kudambiririo ini wakwa. Guga wabarikiwe sana ona muthikiri wothe haria hothe yari. Yes mundu gwitwo ndimona wa Facebook wa YouTube Esther Karaja wa Ruiru gwa Kairo mundu gwitwo na kwina andu ingi muno YouTube twina andu 233 Paul Kemathi Samuel Mugo Kare Babe atana kuana Suzy Digital mundu gwitwo Jane Nyawera Daniel Kiarie mundu gwitwo Joseph Waiga wa Ichigo Anno Gari onaendra kuona Dan Pato Mso Winfred Anwaji Koruben Karaoke Monica taena kuona Stephen Shege John wa Kireaine ona mudogo ito Jace Johnson ataena kuona sana mudogo ito Edwin Nganga Lucy Nganga Joe Modia Rogers Wanyama na doige aigemego koruse Nganga inyuothe ni ndamona Piuzi Joro Geturo mudogo ito Catherine Kagua onaenda kuona Ben Bishina inyuothe muigwe mutaburito sana nito mwendete githua koina wa Kamacharia muratata na kuona Astro Njuguna inyuothe muigwe mutaburito sana mudogo ito Josephat geithia ndweri ni John ni gugeithia mundu umwe arugamirire acio giothe hena my cousin wetagwo Tanie etagwo John Mwangi wa Wajiru akoragwo kure mwena wa Thika kuaga na tuktuk kana andu ingi mamwe Gizmo ageithike muno na today ninamtambua sana he's a man of greatness. Yes. Wow, thank you so much. Adwaria all the mathikagiriria Inoro FM aratakwo the nama fans aria mendete nyimbo ciakwa ona inyo mukira igeithi ciakwa na mukirathimo muno kuri umuthe murainako ona no nyende ucokerie Milka Gatho uria wari na birthday last Sunday. Oh yes yari Milka now ketucokerie Milka and Mark Gatho ni matuheire platform last Sunday na tuki entertain the guest and we ministered there ni andu metigirite Ngai muno koguo rathimo muno Mark and Milka Milka atanaga 40 years and she was looking, I'm telling you, she was young dahanaga tena nitonire uria birthday she was 23 turning 40 nitonire birthday ya 40 uria ciikagwo you adora ma 40 years
no uyu na matuite no umuthi ningi ariganirwo ni birthday ya one of my nephews yes ka mwana ka my brother gwito Ethan to Aviel umuthi ni birthday yake tukumwinira ni tukumwinira na ndukariganirwo riri kugo umuthi ni 3rd anniversary ya Anwar Lawrence kanithari ni hindi riu marakinyia 3 years tugukinya na ndajitite ndakwitete umuthi kwina igongona inene muno kure kwa Anwar Lawrence mwena wa Kayole na tuma haha niho tugutuka haya tucoke riri o hau tukinyie ndumiriri cia macakaya kwi family ya Karangu ni tondu wa gutigwo ni muru wa nyina uria witagwo Kagema Ngai athie na mbere na kumiriria family yo ni rumagio muno ni andu online makiuga ndeto nyingi but gikuo ni gikuo no na gikunyita ona thu yaku no gikuo niguo koguo na tukiuge bari kana family yo ya Karangu wa Muraya we are remembering you so much in prayers Ngai athie na mbere na gukimumiriria niguo yes thank you so much Teacher Beatrice ni wageithia andu eri reke ndimageithie nigetha na ukimageithia uheane namba ya nigetha mundu mufatara badi nigetha akoro makimukinyira no on my Facebook page ndirona mundu gwitwo Njoroge Mburu eguku Halinga na Dickson Njage na mundu gwitwo Wanjiru Maina ekundu kuria gwitwo Turuturu na Joel Jehia na Gitungi Msafi MC othe ni matuthikirie na mauga atiriri ati show yo muthi ni ya marathima muno na ni makena muno ni uria mwaruta wira mwega na mbere mungihura mungikumukienda bandi ya Inoro Band ni 0723 335686 0723 335686 hiyo ni namba ya Teacher Beatrice. Thank you so much. God bless you so much. Remember our birthday ni ndo shubina birthday nigetha ithu tukorwo tukiyumagarira. This is to August babies. Including governor. Governor to go inira birthday ginya August yethire. Ginya August yethire. Ndagitwira nire. Ni agatwira yahetuka tukitiga riu. Yahetuka ri. Yahetuka niguo agatwira nigetha tutige kuina. No tukwambirira na Aviel. Etiguo? Aviel. Aviel, eh? Yes. All right. Happy birthday to you.